Mwĩroreri, twĩ haha na nĩ tuoka ũmũthĩ. Nĩ njũĩ nĩ ũrona ti ũrĩa tũikaraga kawaida, nĩ ũhoro wa practicals mũthenya wa ũmũthĩ. Metha ĩno twĩ nayo, it's our learning table. Mũmĩtaga atĩa thibitarĩ su? Couch. Couch, ye nĩ njigua ciĩ marĩtwa. Ndaiguire gĩtanda kĩa ICU gĩtiĩtagwo ũmwe na kĩa HDU na gĩtiĩtagwo ũmwe na kĩa wodi, so nĩ wega ndiendaga ithako rĩa tabarĩra ĩno tondũ no mũhaka ũkorwo very factual. Hati harĩa ũngĩhĩngĩca andũ ti ta ha siasa. Siasa ona no ũhĩngĩce kaũndũ gatarĩ ho, but now here nĩ factual. So twĩna coach itũ haha, twĩna Ngatia, oh, Ngatia wa nyina. Ngatia, Ngatia kwanyu nĩ Timao. Eh? Timao, Laikipia. Timao kai nĩ wa gwitũ Laikipia. Jesu nĩ wa Timao gwitũ Laikipia. So na kũu nĩ kuarĩ nyina Ngati. Ũmũthĩ twĩna mwana waku na tũrenda atuĩke practicals cia gũkorwo atĩrĩrĩ, amputation kana kũrengwo kũgũrũ. Yes, nĩ kũrĩ amputation, ndiũĩ kana nginya guoko tũkũmĩtwo amputation. No, No, nayo amputation. Amputation tate tu nĩ arengwo kũgũrũ handũ ũguo, na amputation ĩkĩkaga handũ irũngo-inĩ, tiguo? At least tũtikĩrĩgĩrĩrwo mũno. So twĩna Ngatia, nĩ egũcoka tũcainĩre consent kana form, tondũ nĩ kũririkana gũthoma maũndũ megiĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ. Mũndũ no acoke na hau thutha, Ngatia ende mirioni 50, atwĩre rĩu nĩ ihinda rĩa kũndĩha tũtware kwĩ wakiri. Koguo nĩ egũtũcainĩra consent ya watho kuonania atĩ nĩ atũhete rũtha tũkorwo tũgĩthoma nake. Twĩna Susan Jane, nĩ physiotherapist, egũkorwo agĩtũthomithia hĩ ta rĩngĩ amputation, mũndũ egũbatara kũ rehabilitate atĩa. Mwĩna mũndũ nĩ arengirwo kũgũrũ kwa diabetes, maybe nĩ arengirwo kũgũrũ, ta rĩngĩ nĩ atihio nĩ kĩndũ na e mũciĩ, tondũ nĩ oka nĩarekererio thibitarĩ, mũgũbatara kũmũtwarithia atĩa na mbere? Susan, karibu. Asante. Tũgeithie. Thank you mũno, Wambui. Thank you nĩ kanya gaka nĩgetha tũhote kwarĩria ũhoro wa amputation. No ona tũtananjia, nĩ ngwenda gwĩthia mami witũ, nĩendete gĩbindi gĩkĩ mũno. Mena arata ake. Reke ngwĩte arata ake erĩ. Magwĩte. Ũmwe etagwo nyina Ruthu na ũmwe etagwo nyina Karanja. Mendete gĩbindi gĩkĩ gĩaku na nĩ meroragĩra mũno. Thank you, ona ndĩ mũkenu gũkorwo haha twarĩrie ũhoro wa amputation. Ĩĩ. Good, good. Na nĩ mageithĩke harĩa marĩ na arata othe matwendete, kana nĩ mũhotaga gũtũkinyĩra kana mũtihotaga gũtũkinyĩra. Rĩu rĩ, what is amputation? Twambie hau. Thank you mũno. Amputation nĩyo twĩtaga gũtinio. Ĩĩ, gũtinio, no tuge nĩ gũtinio kũgũrũ kana gũtinio guoko. Ĩĩ, gũtinio gĩcunjĩ kĩa mwĩrĩ waku, mũno mũno ĩkoragwo guoko kana kũgũrũ. Haya, nĩ itũmi irĩkũ ingĩcũngĩrĩria mũndũ akorwo nĩ ararengwo kũgũrũ na nĩ ararengwo guoko? Kwĩna, nĩ gũkoragwo na itũmi nyingĩ iria cingĩtũma mũndũ atinio kũgũrũ, icunjĩ rĩa kũgũrũ kana guoko. Mũno mũno tuge nĩ accident, ta rĩngĩ nĩ mũndũ e ngari-inĩ, ngari ĩyo nĩ yagĩa accident. Yagĩa accident, cuma cia ngari cigeka atĩa? Cikahihinya kũgũrũ, nake ndagĩtarĩ wake akona atĩrĩrĩ, tuge nĩ ndagĩtarĩ wa mahĩndĩ kana general surgeon, akona kũgũrũ gũkũ ĩ gũtirĩ ũrĩa angĩhota kũgũrigita, koguo agwĩka atĩa? Nĩ gũgũtinia. Gĩtũmi kĩngĩ gĩa gũtũma gũkorwo na amputation twĩtaga diabetes. Diabetes ĩ nĩ ĩkoragwo na complication ĩmwe, na complication ĩmwe nĩ rĩrĩ, gũtũma thakame ndĩgacere wega. Mũno mũno thakame yagaga gũcera wega magũrũ-inĩ na moko, nĩ complication ya diabetes. Koguo thakame yaga gũcera wega magũrũ-inĩ kana moko ĩ, ũgakora kũu thĩ kũgũrũ-inĩ nĩ kwanjia gwĩka atĩa? Gũbutha, tondũ thakame ndĩracera we Wega. wega. Ndagĩtarĩ nake akona atĩrĩrĩ, nĩgetha ateithie mũrwaru ũyũ, kĩrĩa gwĩka nĩ kũrenga kũgũrũ kũu kana kũrenga guoko kũu. Ĩĩ, kĩu nĩ gĩtũmi kĩngĩ. Kĩmwe. Kana gũtihio na ta rĩngĩ gũcera gwa thakame yaku, nĩ ũndũ ta rĩngĩ nĩ ũnyuaga thigara kana ũkanyua njohi, gũcera gwa thakame yaku ti wega ũguo. Ndĩracera ũrĩa gũbatiĩ. Ndĩracera ũrĩa gũbataire. Ũgakora ndagĩtarĩ arona atĩrĩrĩ, ũrĩa gĩgũteithia nĩ gwĩka atĩa? Gũtinia kũgũrũ. No ningĩ ti mũico wa maica wa mbũri. Aca. Aca, ti mũico wa maica. Ĩĩ. Nĩ ndanona andũ mena gangrene kana mena mahira, kana sepsis ũguo, kĩndũ tu infection, mũndũ agathiĩ na hau agathecwo nĩ kamũcumarĩ. Nĩkĩo tũmwĩraga nginya nja mũige gwĩ gũtheru. Kwĩ kũndũ ũceraga ũkaigua na ndũrenda gũikara. Nĩ ma. Rĩmwe na mwĩroreri, ndũkoragia ageni nĩkĩ matendete gũikara gwaku, tondũ compound ti theru. Eh, kĩcu cuku kĩarĩkirie maguta iyo kana mĩaka mũthiru kĩrĩ o nja, mĩcumarĩ yarĩkirie gwaka 1992 ĩrĩ o nja. So rĩu ta rĩngĩ wakora mũcumarĩ nĩ mũgutu, nĩ mũgutu, nĩ mũgutu. So wena gutu, good. Thank you. Na mũndũ ũngĩ wa gwitũ Laikipia, ngwĩciria ũmũthĩ Laikipia is inatawala hapa. So nĩ mũgutu nĩguo Lydia njĩra. Wĩ mũgutu rĩ, nĩ watheca mũndũ ndana case ĩyo nĩ kwĩyonera germs ikaingĩra thĩinĩ na ndahiũhire gũthecwo tetanus. As we speak, actually erona ndarengeirwo iru gwathire arengwo kwa mbere, arĩa mamũrengire magĩkorwo matina estimate wega, arengetwo nginya kĩero-inĩ. Hau, ĩĩ, ĩĩ. Na Ona infection ĩtũmaga rĩrĩ mũndũ agatinio kũgũrũ. Ĩĩ, mũno mũno akorwo ta rĩngĩ nĩ wagĩire infection ĩyo na ndwanyuire ndawa immediately kana ndwathire thibitarĩ, ũgakorwo rĩu infection ĩyo nĩ ĩthiĩte mũno, ndagĩtarĩ akona o wega nĩ gũtinia. Kĩu nĩ gĩtũmi kĩngĩ kĩngĩtũma ũtinio kũgũrũ kana guoko. Na nĩ mwĩraga andũ ũhoro wa ũtheru, tondũ andũ no mecirie ũhoro wa ũtheru hatirĩ handũ ũrokĩra na amputation. Nĩ tũmeraga tondũ wa mbũi nĩ gũkora mũrwaru nĩ atinio kũgũrũ, nĩ ainũka mũciĩ, thutha wa wiki 2 kana 3 nĩ acoka. Nĩ acoka nĩkĩ? Ena infection. Kĩronda kĩu kĩa amputation kĩragĩire infection, ta rĩngĩ arathire mũciĩ ndanamenyerera gĩko, ndanarora kĩronda wega, kĩronda kĩraingĩra gĩko, infection ĩrambata. Ona compound-inĩ. Ĩ, ona compound-inĩ ũgakora mũrwaru ũyũ nĩ eka atĩa? Nĩ acoka rĩngĩ. Ona kwĩmenyera kũrora kĩronda kĩu, kũrĩa araikara, gĩtanda gĩake, akorwo kĩronda ti gĩtheru, nĩ arathiĩ thibitarĩ gũthambio kĩronda, maũndũ ta macio wa mbui. Ona nginya mũno compound harĩa nja, akorwo nĩ maplastic ũtarahũthĩra, thikũ ici nĩ marendio second hand, ona no wone mbeca na maplastic mau wĩigĩte nja, wendia ũgũre cukari. Akorwo nĩ macuma, nĩ nyonaga malimali makĩgĩra macuma. Niĩ ndĩ mũira tondũ ndĩrakwĩra ũndũ njĩkaga, ũgakora nĩ wona mbeca cia mũtu hau. So other than kũiga maindo ũtarabatara mũciĩ, decluttering, ona twĩragwo nĩ psychologist haha, o ũrĩa wĩna maũndũ maingĩ nginya mũciĩ ũkore tũindo tũtarahũthĩka, noguo meciria maku matarĩ functioning well. So rĩu rĩ, tũkwambĩrĩria practicals o thaa ici. So Hatirĩ na mũrwaru nĩ thĩna. athiĩ nĩ arengwo kũgũrũ, hena gĩtũmi kĩngĩ tũga ũhoro wa sepsis, infection, Mĩtino, mahira, accidents. Number five. Na diabetes. Diabetic foot, bacteria. Hena handũ bacteria ĩngĩũkĩra? Bacteria rĩu nĩyo ĩrehaga infection. Infection. Okay, good. Rĩu ĩ, tũtue hita rĩngĩ amputations iria muonaga nyingĩ mũno nĩ kũrĩ athuri, ciana, atumia? Mũno mũno ĩkoragwo athuri na atumia. Anake nĩ mĩtino mũno mũno, nĩ anake nĩ mĩtino. Hakinya nĩ athuri nĩ ũndũ wa diabetes, hakinya nĩ atumia nĩ ũndũ wa diabetes. Akorwo nĩ ciana ĩ, infection, wakora mwana nĩ atihirio, ena kĩronda, ndararora wega, ndaranyua ndawa kana ndathire thibitarĩ, infection ĩkaingĩra, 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 ndagĩtarĩ akona o gũteithia mwana ũyũ nĩ gũtinia. Ĩĩ, no mũno mũno ĩkoragwo athuri na atumia, na nĩ ũndũ wa diabetes, kwaga kũrora cukari waku wega. Okay, haya, rĩu mũrwaru tuge su ndagĩtarĩ orthopedic surgeons nĩmo marengaga magũrũ, nĩ arĩkia gwĩka amputation, nĩ akũrehera mũrwaru wondi kana gũtigĩra oro hau arĩ? Twambĩrĩrie the very first day, wĩkaga atĩa tũtanainũka nginya mũciĩ? Tũtanainũka nginya mũciĩ, thangio mũno wa mbui. Reke nyanjie na Ngatia. Nĩguo. Tuge Ngatia nĩ mwanake wa mĩaka 20. Kĩuge mau na igana. Haya, ena 28. Ena 28. Nĩ ũgũkora Ngatia e gĩtanda-inĩ gĩkĩ na nĩ ũgũkora mũthee e harĩa, mũkũrũ e harĩa. Ngatia nĩ mwanake mũnini, ena maono kana nĩ ararora harĩa mbere, na tuge ta rĩngĩ nĩ mũtino ũratũmire kũgũrũ gwake gwĩke atĩa? Gũtinio. Arabu ndagĩtarĩ akamwĩra atĩrĩrĩ, nĩndĩratinirie kũgũrũ gwaku ĩ, no rĩu mũndũ ũrĩa ũgũgũteithia gũtembea ĩ na gũgũkithia mazoezi nĩ physiotherapist, nĩ agũka. Ngatia nĩ mwanake mũnini mũno, ararĩ na maono kana ararĩ na nĩ aronete mbere. Karia. Karia. No hĩndĩ andĩkwo kwa Inoro. Ĩĩ, nĩ wona na nĩ atinio kũgũrũ. Ũyũ imagine gĩcagi gĩothe nĩkĩũĩ nĩ hĩndĩ arandĩkirwo kwa Inoro. Mũno mũno mũno, Wambui, nĩguo Ngatia wĩ nake na ũyũ ndĩraririe ũhoro nyonete thibitarĩ-inĩ. Ũima. Ngatia wa mbere, niĩ ta physiotherapist ndathiĩ kũmuona, ndakwenda kũnyona, arigwo ũroka gwĩka atĩa. Nĩ wanyita? Ndakũhe andũ erĩ, hena Ngatia na hena mũthee mũkũrũ harĩa. Ngatia nĩ mwanake mũnini, koguo Ngatia rĩ, ndakwenda ũhoro wakwa tondũ ena meciria maingĩ mũno. Ũyũ nĩ mũndũ mũnini ararĩ na maono, nĩ aronaga mbere, nĩ wanyita? Na mũtũrĩre wake nĩ wahwana ta wacenjia. Tugaga twĩrutaga wĩra twĩ andũ aingĩ nĩgetha Ngatia akahota kũinũka mũciĩ ewe e wega. Koguo ĩ, tũkaga tũgeka atĩa? Tũgetha mũndũ wĩtagwo psychologist. Psychologist nĩ mena bata mũno tondũ nĩ mateithagĩrĩria mũno mũno. Ngatia akahota rĩu gwĩtĩkĩra Ũrĩa kwahanĩka na akahota kwanjia gũcenjia. Wandirikania topic tũrahandle na Dr. Wangu, na nĩ ndĩronire andũ makĩandĩka ũhoro wa pain agereire. Maybe akĩgĩa ta ira nĩ hararĩ na case, tũkĩaria na Dr. Ngatia Wangu, nĩ hararĩ na mũndũ ũraugire safire spinal injury, na kuma hau rĩrĩa aikarĩire wheelchair akĩmena so na mũrimũ wake wa meciria umanire na ruo rũngĩ. So I can only imagine nĩ atinio kũgũrũ oro ũguo ũrauga, koguo ena ruo rũngĩ rwa ngoro apart from rwa gũtinio. Apart from rwa gũtinio. Koguo tugaga tũrutaga wĩra twĩ hamwe nĩgetha psychologist ũyũ ĩ agoka akamwarĩria, akamũteithĩrĩria gũcenjia tondũ nĩ Kwĩĩtĩkĩra. Kwĩĩtĩkĩra, tondũ already kwĩna kĩ, kwĩna ũgarũrũku-inĩ mwĩrĩ-inĩ wake. Wambui, niĩ ndĩ nĩ ndutĩte thibitarĩ mĩaka mĩingĩ, na kwĩna anake anini mũno nĩ ũgũkora mekorete mĩtino-inĩ, ũkamwĩra nĩ ndoka twĩke physiotherapy, agakũruma kana agakwĩra niĩ ndikwenda ũhoro waku. Koguo tugaga tũrutaga wĩra twĩ hamwe. Psychologist oka arĩria Ngatia, Ngatia rĩu erĩndĩ gwĩtĩkĩra physiotherapist, rĩu nĩ mũthenya wa mbere. Na nĩma nĩ ũkũmaelewa. Ti hahũthũ. Ti hahũthũ. Mwanake mũnini ũrarĩ na maũndũ manene, ta rĩngĩ erirĩirie nĩ arenda kũhikia kana ena ciana, nĩwe ũrethaga mũtu. Ũcoke ũmũrege tondũ nĩ arega ĩno. Nĩwona? Hekanda wandirikania kwa Dr. Shiki Mwangi, hekanda etagwo David. David, nakorwo nĩ ũratwĩrorera, tumekusalimia. Agacoka Ngai akamũhe mwanake ũngĩ, nĩ tũkwaria ũguo thĩinĩ wa gĩcunjĩ kĩa mũico. We nĩ arengirwo nginya haha nĩ accident ũguo ũrauga, so nĩ arĩ stamina ya na rũgongo, nĩ ahotaga kwĩyũmia. Then mwanake ũcio ake akamuoya akamũigĩra wheelchair kana harĩa hangĩ arabatara. No ndĩrakwĩra the positive attitude David akoragwo nayo, na arengirwo magũrũ me merĩ. By the way, no wandirikania. But anyway. Rĩu ĩ Ngatia, rĩu nĩ tuoka nĩ mũthenya wa mbere. Rĩu tuge Ngatia rĩ nĩ atinĩtio, kwĩna kũndũ kũingĩ kũrĩa tuge nĩ kũgũrũ, kwĩna kũndũ kũingĩ kũrĩa mũndũ atinagio kũgũrũ. No atinio twara, no atinio joint ĩno, no atinio thĩ wa iru, no atinio igũrũ wa iru, no atinio nginya hip, hip ĩrutwo, kana ona hip yarutwo ĩ haha tũmĩtaga pelvis igatinanio maita macio maita merĩ. Atĩa? Koguo kwĩna gũtinio tofauti tofauti. Rĩu Nginya guoko? Nginya guoko. Na nĩ tũgũthiĩ ho ĩ? Ĩĩ, nĩ tũgũthiĩ ho. Rĩu hakinya nĩ ha kũgũrũ ĩ, reke tuge Ngatia witũ rĩ atinĩtio thĩ wa iru. Nĩyo tũwĩtaga below knee amputation. Mũthenya wa mbere ndakora Ngatia ũũ, ndakora Ngatia ũũ thibitarĩ-inĩ, Ngatia nĩ akũnjĩra atĩrĩrĩ, "Ndagĩtarĩ, ndĩratinirio kũgũrũ ĩ, no ndĩraigua twara twakwa tũgĩthakathaka. Ndiranyitanithia nĩkĩ kĩrahanĩka, tondũ rĩrĩ kũgũrũ gwakwa already nĩ kũrenge, No no twara. nĩ ndĩraigua twara tũgĩthaka, ndĩraigua ngĩthakia kĩ, ngĩthakia kũgũrũ." Tũmĩtaga phantom pain. Akiri rĩ ndĩrĩ ĩramenya atĩrĩrĩ kũgũrũ nĩ gwĩkĩte atĩa. Gũthire. Nĩ gũthire. Rĩu ĩ kwĩna ũrĩa tũtũmaga gũteithia hakiri ĩmenye atĩrĩrĩ kũgũrũ gũthirĩire haha, nĩyo twĩtaga desensitization. Rĩu Ngatia witũ rĩ, tondũ nĩ atũheire rũtha ĩ, nĩ rĩu nĩ tũgũtũma kũgũrũ gwake kũhanĩke nĩ ta gwĩkĩte atĩa. Kũrengete. Haya, nĩ tũkũrengete. Noguo akũnja rĩu nĩgetha twambĩrĩrie kazi kamili. Nĩ tũgũka thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa kerĩ nĩgetha tũkĩambĩrĩrie kamũira Ngatia witũ akũnje mũbuto, na nĩgetha tũkuonie ũrĩa amputation ĩkoragwo ĩhana. Tũgũka thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa kerĩ. So ndiĩ kana hihi tanakĩ wanakorwo na mũrwaru wanyu anarengwo kũgũrũ, akarengwo guoko, kana akagererwo wothe, nĩ ta rĩngĩ nĩ mũrigagwo mũkũmwarĩria atĩa, mũkũmũikaria atĩa, mũkũmwĩka atĩa. Tũthome nawe thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa kerĩ, ndũgathiĩ haraya. Muthenya wa gatatũ tariki 24 wa kenda mwaka ũyũ, kwambĩrĩria thaa 2:30 nginya thaa 3 cia rũcinĩ, nyitanĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe thĩinĩ wa Inoro rũcinĩ, makĩnyita ũgeni Terry Maina kuma Dhahabuland Limited ndereti-inĩ ya wendia wa mĩgũnda. Ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya. Mimi nasema ugali ya Lea haikuangi complicated. Ukienda kwa duka tu, ukienda kwa super tu. Kwa afya bora ya jamii, unga poa ni Lea tu. Guys, hamwezi ni wait? Bei ya Lea Premium, si Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. Nĩ wendete kũrũmbũiya maũndũ ma njiarwa iria igoka thutha-inĩ. Ta imagine ũthondekeirwo mũtambo wa gũtuga njorua citũ iria igitagĩra mĩtitũ itũ kumana na gũthũkangio nĩ ũndũ wa rũciũ rwega. Na nĩkĩo tũthondekete ACT, ĩrĩa nĩyo African Champion of Trees Awards, iria nĩ ngũga cia Kenya Forest Service na Blue Focus Africa Initiative. Ciĩna kategori 8, ahotani 34 na mũhotani ũmwe ũrĩa ũgitĩire mĩtitũ itũ na njĩra nene gũkũ Kenya. Nĩ gũkehotanĩrwo ciringi mirioni 5 iria nĩ cia gũteithĩrĩria harĩ mũbango wa kũhanda mĩtĩ kũrĩa ũkwenda, documentary ya mũhotani na iheo iria itarathũkia rĩera. Wĩyandĩkithia no ũrathiĩ na mbere nginyagia tarĩki 30 mweri wa 9 mwaka ũyũ. Cerera www.actawards.org. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndiyo imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Kiuga tũikare ũguo na ngĩtĩĩa matua marĩa watuire na ngĩtigĩrĩra atĩ niĩ nĩ ndacaini marũa ma ndigano. Nĩkĩ kĩngĩ ũrenda Anupama? Nĩkĩ kĩngĩ we ũrenda njĩke? Buy Smarter Bundle today. Dial *544# or use my Airtel app. Na bado tuna grow. Asanteni wa Kenya. Twacoka gĩcunjĩ gĩkĩ nĩ gĩa kerĩ na tũrĩ na Susan Njane, she is a physiotherapist. Twĩna Ngatia kuma Timau Laikipia, nyina Ngatia kana gaku mũthĩ nĩ gatũheire rũtha mathĩ kuo Timau. Mwenye ngagera hau kũnyua cai na nĩ ngamwĩra ũrĩa rĩmwe gũkũ kwa Inoro tũgũkunyangaga nĩ tondũ no nĩ arĩ mĩtugo mĩega mathĩ mũndũ ndakakũmakie. So Ngatia nĩwe ũtũheire rũtha nĩgetha tũhote gũthoma nake na tũrathoma ũhoro wĩgiĩ kĩ amputation kana mũndũ ũrengetwo kũgũrũ. Ngatia ndarengetwo nĩ example tũrahũthĩra na nĩtugire nĩ egũtũcainĩra consent kana rũtha rwa kĩwatho tũrĩa tũbataranĩtie na ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩgetha kuonania nĩ atũhe rũtha. Susan aratũtwarithia makinya-inĩ ma ũrĩa mũndũ wĩkĩtwo amputation arabatara kũrorwo na kũmenyererwo. Tuendelee. Thank you mũno Wambui. Ririkana hau mbere ngwĩrire atĩrĩrĩ, mũndũ arengwo kũgũrũ ĩ ti mũico wa maica. Rĩu ĩ twendaga mũrwaru ũyũ ĩ agacokerera harĩa arĩ atanarengwo kũgũrũ. Ririkana hau tũkwarĩtie ũhoro wa kũigua karuo magũrũ ta mareka atĩa marathaka. Rĩu akorwo nĩ araigua magũrũ ta marathaka ĩ twĩkaga kĩndũ twĩtaga desensitization. Tũkera Ngatia Ngatia oya guoko gwaku rehe kũu kũngĩ nyita haha hau harengetwo ĩ ageka atĩa akanyita. Mũno mũno nĩ maiguaga ruo no ningĩ tũkamera meyũmĩrĩrie tondũ ũguo nĩguo mararirikania hakiri atĩrĩrĩ kũgũrũ nĩ gwĩkĩte atĩa nĩ kũrengetwo nĩgetha ndakanjie kũigua twara ta tũreka atĩa tũrathaka. Koguo tũmwĩraga o mũthenya o mũthenya o mũthenya o mũthenya ĩka atĩa nyita nyita hau nĩgetha ũteithie gwĩka atĩa gũteithia hakiri kũririkana kũgũrũ kũrĩa kũthirĩire. Wa kerĩ kwĩna kĩndũ twĩtaga stamp wrapping. Ririkana haha rĩu ena kĩronda. Thutha wa mĩeri 3 kana mĩeri 6 ĩ Ngatia nĩ agũthiĩ gwetha kũgũrũ kĩndũ twĩtaga prosthesis. Magũrũ maya mathondekagwo tondũ ririkana tugire atĩa tugire atĩrĩrĩ Ngatia tũrenda acokerere mũtũrĩre wake wa kawaida. Koguo thutha wa mĩeri 3 kana mĩeri 6 kũringana na kĩronda ũrĩa kĩrahona ĩ Ngatia nĩ agũthiĩ gwetha kĩ kũgũrũ gwa gwĩkĩra nĩgetha ahote gwĩkĩra kũgũrũ kũu hena ũrĩa haha habataire gũkorwo shape tũmĩtaga shape. Nĩ ũrĩaga ice cream Wambui? Ti mũno tondũ ndiendete cukari. Oh, no ningĩ nĩ ũĩ ice cream ũrĩa ĩhanaga. Kwĩna kanyamũ twĩtaga ice cone. Ĩhanaga atĩa? Ĩhanaga ũũ. Haha thĩ ĩgakorwo ĩnyihĩrĩire, arabu ĩgathiĩ ĩkĩararamaga. Rĩu haha ĩ twendaga hagakorwo shape ĩyo, cone ĩyo, nĩguo kũgũrũ gũkũ wĩ wa gũthondeka woka ĩ ũkaingĩra ũguo ha o rĩmwe, nĩgetha mũrwaru ũyũ akahota gũthiĩ wega. Rĩu ĩ twanjagia kuoha kĩronda gĩkĩ immediately kana o rĩrĩa auma surgery, nĩgetha kũgĩe na shape ĩyo tũmĩtaga cone, nĩgetha rĩrĩ thutha wa mĩeri 3 kana 6 ĩ oya kũgũrũ kũu ĩ ahote gũgwĩkĩra wega hatarĩ na thĩna wowothe. Koguo tũmĩtaga stump wrapping, na kwĩna ũrĩa mũndũ abataire kuoha kĩronda kĩu, kĩronda kĩu. Rĩu nĩ tũkuoha kĩronda kĩu, nĩ ngũkuonia. Wa mbere tũka make sure kana tukahakikisha atĩ kĩronda kĩu nĩ gĩkave wega. Koguo tũgwĩka atĩa? Tũgũkava kĩronda kĩu wega biũ. Kwanza tukahakikisha nĩ gĩkave, nĩtwakĩoha wega, na nĩ ndĩrona nĩtwakĩoha wega. Rĩu stump wrapping ĩno ĩ tũtũmagĩra kĩndũ twĩtaga figure of eight, number 8, nĩ wanyita, nĩgetha tũgĩe na shape ĩrĩa itũ. Haya, koguo ngũka haha ngathe, nĩ wona hau, ngoka haha ngagatha, ngagarũrũka ũguo, ngoka ũguo, ngoka haha ngagatha, ngoka haha ngagatha, ngamĩthiũrũrũkia ũguo, na ndiũĩ kana nĩ ũrona ga shape. Nĩguo. Nĩ ũrona Nĩ ga ka namba shape. 8. Ĩĩ, ka namba 8 ũguo ũguo ũguo. Akorwo bandage ĩno itũ nĩ nini, ngongerera Kuongerera ĩngĩ. Twĩna ĩngĩ. Haya, akorwo nĩ yanyiha ĩ tũgwĩka atĩa? No kuongerera, ndirĩ na thĩna. Ngoka ngagatha, ngamĩthiũrũrũkia, ngamĩthiũrũrũkia. Nĩ ndagatha hau na nĩ ndagatha hau. Ndĩrona ga shape gaitũ ga cone nĩ karoka. Ririkana shape itũ nĩ ĩrĩkũ? Ya cone. Oh, cone, Ĩĩ, yes. cone, and no tũragĩa shape number 8. Rĩu ũguo nĩguo tuohaga kĩronda kĩu. Nĩ kĩndũ gĩa kerĩ. Kĩndũ gĩa gatatũ nĩ mazoezi, tondũ wa rĩrĩ ngatia nĩ tũrenda rĩrĩ athiĩ ahike, athiĩ wĩra, nĩ wanyita? Koguo ĩ marũngo- Ahikanie. Ahikanie. We ũũ ndakahike, ndũkagerie ngatia ũmenye kĩgeria kanini ũguo. Kwanja nĩ ũkũhe namba ya bathe kuo, nowe ngũcoka kũhũrĩra nĩgetha wahĩtia bathe ngakũhũrĩra thimũ. So aya, aha, su nĩ tuoha. Aya, nĩ twarĩkia kuoha marũngo make, tuge nĩ hip joint, na haha ĩ kũringana na harĩa atinĩtio, nĩ tũrenda mathonge ũrĩa mabataire kana mamove ũrĩa mabataire. Koguo mũrwaru ũyũ nĩ abataire gũthongithia kana gwĩka exercise nĩgetha kũmenyerera joint icio. Wambui, joint citũ nĩ bani mũno, waga gũcithongithia nĩ cikũrega gũthonga. Nĩkĩo twĩragwo keep your joints moving. Okay. Nĩguo. Waga gũcithongithia nĩ cikũrega gũthongia, nĩ cikũrega, nĩ cikũnyitana. Cianyitana nĩ cikũrega gũthonga. Ningĩ ririkana nĩ arenda kĩ, nĩ arekĩra kũgũrũ. Koguo ĩ nĩgetha kũgũrũ kũu kũhote kũmũtwara wega ĩ no mũhaka joint cikorwo cigĩka atĩa? Cigĩthonga wega. Koguo nĩ twĩkaga mazoezi kũhakikisha kana kũmenya kũhakikisha atĩrĩrĩ atĩ joint ciake nĩ cira move. Na nĩ ngũkuonia ngatia tu. Rĩu tuge nĩ twarĩkia kuoha, nĩ tũkũruta. Ririkana tugire nĩ example, koguo nĩ tũkũruta. Nĩ nguonia ngatia mazoezi marĩa arekaga nĩgetha kũhakikisha atĩ marũngo nĩ mareka atĩa? Nĩ marathonga. Nĩ marathonga. Haya, ngatia, no ũkome. Haya, wa mbere mazoezi raithi mũno, raithi mũno, Wambui. Ngera ngatia atĩrĩrĩ, ngatia, kũnja kũgũrũ gũkũ. Nĩ wakũnja, rĩu tũkwanjia na hip joint. Nĩ tũrenda kũthongithia hip joint. Ngwĩra ngatia eke atĩa? Oya kũgũrũ igũrũ, ngatia. Hai, thongia thĩ, oya rĩngĩ, thongia thĩ, oya rĩngĩ, thongia thĩ, maita 30. Kũgũrũ kũu harĩa kuma hau ũnyitĩte su watinĩrio kana kwĩkĩtwo amputation nĩ kũrĩhotaga kũ nerves no cikinyĩte ho and the readings kana signal cia Gĩkũyũ, Jesu tũteithagia kuma na Gĩkũyũ ti thako. So signal cia nerves kana nerves kũririkania handũ harĩa no tũbatiĩ gũthonga nĩ cigũkinya nginya hau? Wega biũ. The amputated center. Wega biũ. Okay. Mwega biũ, nĩ cigũkinya na mũrwaru ũyũ nĩ agũkorwo na ũhoti wa kuoya igũrũ nĩ agũkorwo na ũhoti wa kuoya kũgũrũ igũrũ na gũcokia thĩ. Koguo nerves ci sawa biũ. Ririkana no kũgũrũ kũrengetwo, koguo thakame nĩ ĩracera ũrĩa bataire, nerves no ciraruta wĩra ũrĩa cibataire. Koguo mũrwaru ũyũ ena ũhoti wa gwĩka mazoezi macio. Koguo arĩkia ũguo, tũrenda hip joint yetu, hip joint itũ ĩthonge ũrĩa bataire, tondũ ririkana tũtirenda ĩke atĩa, ĩnyitane. Koguo twarĩkia ũguo, tũkamwĩra ngatia twara kũgũrũ hau na hau, hau na hau, hau na hau. Weka ũguo ĩ, hip joint itũ nĩ kĩreka nĩ gũthonga, ĩrathonga, nĩ gũthonga ĩrathonga. Twarĩkia hau ĩ, na mazoezi maingĩ mũno, maingĩ mũno marĩa ũngĩka hip joint-inĩ. Twarĩkia hau ĩ, tũgoka kĩ, ririkana tugire mũrwaru witũ atinĩtio kũ thĩ wa iru. Koguo ĩ, tũrenda ona iru rĩake rĩke atĩa, rĩthonge. Koguo tũkwĩra ngatia witũ eke atĩa, kũnja iru ngatia. Tambũrũkia, kũnja iru rĩngĩ, tambũrũkia, kũnja iru rĩngĩ, tambũrũkia. Na nĩũrona mũrwaru ũcio nĩ agwĩka atĩa, nĩ akũhota gwĩka mazoezi. Ningĩ twendaga mũrwaru agekĩra mazoezi. Koguo ngwĩra nĩ ngũmũbundithia. Ndarĩkia kũmũbundithia ĩ, ngera ngatia wĩrutĩre mazoezi macio. Ndakĩambĩrĩrie, twambĩrĩrie na maita 30. One, then two, Two, three, four, four, five, six, seven, seven, inyanya, 8, 9, 10. Akahurũka, akahurũka, tondũ tũtikwenda kũmũnogia. Ningĩ ena ruo, ririkana nĩ atinĩtio. Koguo tũtikwenda kũnogia mũrwaru witũ. Tũkũmwĩra thiĩ 10, hurũka, thiĩ 10. Ndĩna kĩũria. Ahurũke. Ah, ekwambĩrĩria ta rĩu ndonire practical ngwĩciria nĩ wega mwĩroreri njĩtĩkĩre tu hũthagĩra example ya mami, tondũ nĩ kĩndũ ndĩronire na ndĩratwarana na thabarĩ, and it was immediately after her surgery, 6 hours, ndonire physiotherapist okĩte. Hey, nginya ngĩmera ka jamani, mũtirĩ tha, nĩ mũkũnjũragĩra mami witũ. So like how long, kana nĩ immediately after mathaa maigana, tondũ ĩyo yarĩ ya iru no ti amputation, nĩ cuma ĩno rĩ, mũkwambĩrĩria mazoezi after kahinda kaigana? Mũthenya ũyũ ũngĩ. Tũrekaga mũrwaru akahurũka nĩ ũndũ wa ruo. Ningĩ wambũire ke ngwĩre kĩndũ kĩmwe na physiotherapy, mũiguĩra mũrwaru tha, na ti kũmũiguĩra tha tondũ nĩ tũkoragwo na tha nyingĩ mũno, nĩ tũkoragwo na reke mũrwaru witũ ahurũke, tũmũhe thikũ 2, thikũ 3 ahurũke, nĩgetha twanjie mazoezi. Ũgĩciria nĩ ũreka mũrwaru ũcio wega, ti wega ũramwĩka, tondũ nĩgetha mũrwaru ũyũ ahote kũhona wega na ahote kũhona haraka, wega na haraka, physiotherapy yendagwo ĩkanjia immediately. Na nĩkĩo rĩu wonire mũrwaru ũcio physiotherapy okire thutha wa mathaa 6, tondũ nĩgetha mũrwaru ũcio ahote kũhona haraka, physiotherapy yanjagia kĩ yendaga ĩbataire kwanjia immediately mũrwaru ũyũ umaga theatre. No ithuĩ mũno mũno twendaga gũka mũthenya ũyũ ũngĩ, nĩgetha at least ũkahe mũrwaru ihinda rĩa kũhurũka. Tondũ tũrenda mũrwaru ũyũ ahote gwĩka atĩa, gũcoka. Ririkana joint citũ waga gũciĩkithia mazoezi ciĩkaga atĩa, cinyitana, nĩ cinyitanaga. Mũrwaru ũyũ watiga aikare thikũ 1, thikũ 2, thikũ ya gatatũ, ũkiuga nĩ gũka thikũ ya kana, kũnyitanĩre. Nĩ kũnyitanire, mũrwaru akauga mbu, andũ makarigwo nĩkĩ ũreka. Ĩĩ, koguo twendaga gũka mũthenya ũyũ ũngĩ, nĩgetha mũrwaru witũ akahota kũhona haraka. Rĩu nĩ ahurũkire we witũ ngatia, twende kazi. One, two, two, three, four, four, five, five, six, six, seven, eight, nine and 10. 10. Aya, ndĩna kĩũria su kamwĩra tũthiĩ break nĩgetha tũke gĩcunjĩ gĩa gatatũ. Okay, fine, githĩ ndakĩrengirwo ke njũke haha nĩgetha tuge ĩno ya ngatĩ tũradeal nayo kuma hip? Ĩĩ, kuma hip, atinĩtio thĩ wa iru. Atinĩtio thĩ wa iru kuma haha, koguo nĩ tũgũka twambatĩte, but the pelvic area haha nĩ kũhota gũ coordinate kenyite mwena ũyũ nĩgetha mwĩrorerio nĩ pelvic area ndĩrauga haha nĩ kũhota gũ coordinate nĩ ndĩra yes. Ngũnyitĩte biũ. Nĩ kũremwo, nĩ kũremwo, tondũ tuge atĩrĩrĩ, ngatetageria kũnja kũgũrũ gũkũ ta wĩyoe njohero igũrũ. Nĩ ũrona Ngatia nĩ arahota. Rĩu akorwo kũgũrũ gũkũ nĩ gũtinĩtio ĩ, arabu wĩre Ngatia sawa, coka thĩ, wĩre Ngatia agerie kuoya njohero igũrũ ĩ, nĩ akũhota, no nĩ akũgeria mũno, nĩ akũruta wĩra mũingĩ gũkĩra rĩrĩa ena magũrũ merĩ. Ĩĩ, ndiũĩ kana nĩ Na ndagũcokeria. Nĩ gũkaga coincidence ũgakora nĩ kũrĩ mũndũ warengwo magũrũ merĩ. Wega biũ. Ĩyo maita nayo. Maingĩ mũno mũno mũno, akorwo rĩu kũringana na Kenya ĩ, kwĩna kũndũ twĩtaga orthopedic technology. Acio nĩo mateithagia andũ gũthondeka iratũ ici artificial, tũciĩtaga prosthesis. No mahote gũgũthondekera magũrũ merĩ, nĩ wanyita? No ningĩ rĩrĩ, no mũhaka ũkorwo na hinya mũingĩ mũno Na nĩ weka wega, wa but kwĩyoya na kwĩnyitĩrĩra. Na mwĩroreri, angĩkorwo hihi ta rĩngĩ no wende gũthondekerwo magũrũ macio, ti kũmũgathĩrĩria, but Mũrĩithi agĩire kesi nĩ accident agĩire, ngwĩciria nĩ ũmwe. Mũrĩithi is very popular Nyĩrĩ. Athondekagĩra andũ magũrũ macio, akagũthondekera magũrũ ma club feet. Koguo in case ũngĩthiĩ page itũ kana ũtũrie kana ũrĩa mũtũkinyagĩra, ndiũĩ kũrĩa eroreri marutaga namba citũ, nĩ tũgũgũteithia nĩgetha mũndũ ũcio ateithĩke. To rĩmwe mũndũ ena mbeca ndoĩ gwa gũthondekerwo, ũyũ ũngĩ nĩ arenda gũthondekerwo, ndarĩ na expert mwega. So ndaririkana Mũrĩithi wa Nyĩrĩ, na Mũrĩithi nĩ ũtũtete mũno, no nĩ ũtwĩroragĩra ũgeithĩke. Yes. Koguo akorwo nĩ atinĩtio ĩ, akorwo ena hinya mũingĩ wa gũkũ igũrũ ĩ, no athondekerwo prosthesis ĩyo. Akorwo ndarĩ na hinya ĩ, tũmũheaga wheelchair nĩgetha akahota kuma haha agathiĩ haha hangĩ. Ĩĩ, koguo tũroraga mũrwaru ũrĩa ahuana. Ningĩ mũrwaru tuge wa mĩaka 70 ĩ, ndũngĩthiĩ kũmũthondekera magũrũ macio ũmwĩre, kana mũrwaru wa mĩaka 80 kana 90, hinya amenya nĩgetha ũhote gũtũmĩra prosthesis icio, especially cia magũrũ merĩ, no mũhaka ũkorwo na hinya mũingĩ mũno. Koguo ĩ, tũroraga no no ũkore mũrwaru wa 70 years kana 80 na no ahote gwĩka atĩa, gũtũmĩra. Koguo kĩndũ gĩa bata tũroraga hinya wa mũrwaru. Na ririkana tugaga atĩrĩrĩ, tũrutaga wĩra twĩ hamwe. Wakwa nĩ kũmũteithia gwĩka mazoezi, kũmũbundithia mazoezi, kũmũteithĩrĩria gũtembea. Hakinya nĩ ha magũrũ ĩ, ngathiĩ ngetha mũrĩithi ũcio wauga, ngamwĩra, "Mũrĩithi, ndĩna mũrwaru nĩ ũyũ, muoye mũteithie gũthondeka magũrũ macio." And also Kijabi, they had such a cure. Kijabi Cure also nĩ cure. ĩkaga ũguo. Ĩĩ. We nĩ wega na nĩ mekaga wega. Rĩmwe ona thirikari gũ consider atĩ maũndũ mamwe marekwo ti kũgathĩrĩria. Rĩu rĩ, twĩ haha kĩanda, nĩ tũke mũndũ arengwo igũrũ rĩa iru. Akorwo nĩ mũndũ ũrengetwo igũrũ wa iru, akorwo nĩ mazoezi nĩ the same. Tofauti kana ũtiganu nĩ atĩ ndarĩ na iru, nĩ wanyita? No hip joint tũrenda ĩthonge ũrĩa ĩrabatara gũthonga. Kĩndũ kĩngĩ, Wambui, ndiganĩirwo kuga nĩ nyama kana muscles. Wĩra witũ ũngĩ nĩ gũtũma muscles cigĩe na hinya. Nĩ kana nĩ arenda gũthiĩ gwĩkĩra kũgũrũ kũu, na kũgũrũ kũu nĩ gũkoragwo kũritũ, gũkoragwo kũritũ biũ. Koguo nĩgetha kũgũrũ gũkũ kũhote gũkua kũgũrũ kũu ĩ, no mũhaka eke mazoezi. Nĩgetha eka mazoezi macio ĩ, nyama ici kana muscles ici cikagĩa hinya, nĩgetha ekĩra kũgũrũ kũu ĩ, ũkahota gwĩka atĩa, kũmũkua, akahota gũtembea. Kũgũrũ gũkũ kũngĩ gũtinĩtio ĩ, tũtigũtigaga, Wambui. Mũno mũno tũroraga gũkũ, tũkariganĩrwo nĩkĩ nĩ kũrĩkũ, nĩ gũkũ. No mũrwaru ũyũ atananjia gwĩkĩra gũkũ kũngĩ, ririkana hinya wothe ũrathiĩ kũ gũkũ kũngĩ. Atanekĩra kũgũrũ gũkũ gwa gũthondeka ĩ, hinya wothe ũrathiĩ kũ gũkũ na mĩtĩ. Koguo kũgũrũ gũkũ kũngĩ gũtarĩ gũtinie, onakuo nĩ twĩkaga mazoezi. Na twĩkaga mazoezi nĩkĩ? Nĩgetha gũkagĩa na hinya, ũkahota gũkua ngatia kuma handũ haha nginya haha, akahota gũtembea, akahota gũthiĩ kanitha, akahota gũthiĩ gũkorana na arata ake, akahota gũthiĩ maũndũ make. Okay, so ta nĩ tũ assume hihi ta rĩngĩ arengeirwo harĩa njohero. Akorwo nĩ arengeirwo haha njohero na ĩ, ta rĩngĩ nĩ magũrũ merĩ. Magũrũ merĩ, wa mbere kĩrĩa tũbundithagia mũrwaru ũyũ ĩ, nĩ kũgeria kwĩyoya. Oyaga atĩa? Moko. Moko nĩ makoragwo na hinya mũno. Koguo tũkamwĩra atĩrĩrĩ, koma tu, tũkamwĩra atĩrĩrĩ, akageria gwĩka atĩa, kwĩnyitĩrĩra na moko gĩtanda-inĩ, arabu akeoya. Kana kwĩna itanda iria cithondekagwo, mũrwaru ũyũ agatũmĩra moko kwĩka atĩa, kwĩyoya, agĩthondekaga hinya wa igũrũ, nĩguo akorwo nĩ agwĩkĩra magũrũ merĩ nĩ makũmũteithia, kana akorwo nĩ agũtũmĩra wheelchair ĩ, nĩ akũhota kuma wheelchair athiĩ nĩ akũhota kuma gĩtanda-inĩ athiĩ wheelchair-inĩ, kana kuma wheelchair gũcoka gĩtanda-inĩ. Okay, good. Rĩu ngwĩciria tũgũthiĩ kũ? Tũgũthiĩ moko. Ĩĩ. Na nigetha tucoke tuke hari uhoro wigie moko na turore uhoro wa kindu gitagwo atiriri arwaru ya hita ringi ni ndakena ni point ino uga to ni ngwendete tumikinyire. Fine, ti mwiri wothe wina amputation. Do we forget about the rest of the body? Aha, tutikuriganirwo. Mwiroreri 22488 na mbeo nditiraga 24 hours ikoragwo iri hau, so tetikirwo twandikire angikorwo hita ringi wina murwaru wanyu wi hau kana kaundu ungienda kuria psychological ki ni turerehe psychologist nigetha twaririe bethe arwaru mena disabilities na aria mamaroraga tondu ikoragwo iri kothi ingi na ni maica meru. So turacoka thiini wa gicunjĩ gĩa gatatũ oro rĩu, ndugathiĩ haraya. Looking for unbeatable deals? Citizen Duka has you covered. Get 1.5 Jik regular bleach at 745 shillings, down from 798 shillings. 800 grams bar soap at 205 shillings, down from 230. And 200 grams toss at 79 shillings, down from 105 shillings. Shop conveniently on citizenduka.com or on the Viusasa app and have everything delivered directly to you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Kiroto gĩa kwĩgwatĩra cabici ya gwaku kĩa gũkorwo kĩrabatara tabarĩra ĩmwe tu gĩkinyanĩre. Wa kerĩ tarĩki 23 mweri ũyũ, ndũkanage kũnyitanĩra na Beth Kimani kuma Overstone Properties akĩhithũria hitho cia kwĩgwatĩra tĩri kũrĩa wĩriragĩria, akĩnyitwo ũgeni nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe ndereti-inĩ ya wendia wa mĩgũnda. Marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro hwaĩ-inĩ: mathibitarĩ kĩũmbe na makanitha gũthing'ĩrĩria matikwamũkĩra arwaru arĩa mararĩha na SHA. Look at what we have signed, and we must remain as ODM. And we've signed and agreed that we'll work together up to 2027. Kĩama kĩa ODM kuga gĩtiumũkanĩtie kana nĩ gĩkũrũgamia mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa president. No cokanĩrĩrie kura icio nĩ gũthũkia kura iria nyingĩ nĩ njokanĩrĩirie, koguo rĩ nĩ kwagĩra nĩ kũnjagĩra gĩtĩo na kwagĩra nyũmba itũ gĩtĩo mũndũ kũrũgia kanua kuga atĩrĩrĩ atĩ Rigathi wa Gachagua atangatha nĩ akwenda gĩtĩ gĩa president rĩ nĩ agũthũkia kura iria nyingĩ nĩ njokanĩrĩirie nĩ kura irĩkũ ndingĩthũkia. Gachagua kuga ndarehera kĩhĩtahĩtanĩro-inĩ gĩa president amu nowe ũrĩ na icoka cia kũinũkia Ruto. Waru ĩno nĩ ĩrahota gwĩtiria heho na igakorwo mũrĩmi ona ndarahuthira ndawa ona hanini. Ataramu a Karoro gũthundũra waru mwanya ĩrĩa ĩrĩ na ũhoti wa gwĩtirĩrĩra thĩna wa gũcinwo nĩ mbaa. Mke mwema ni baraka kutoka kwa Mungu, ndivyo mama alivyonena na mimi utotoni. Mtunze mumeo, mpe mahaba anayotamani. He'll be there for you. Kupata neema kama Skiza Tune kwenye simu yako, bonyeza star 811 star 404 hash. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Anuari amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax tiki taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Ni bibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? La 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 la. Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen, radio number 1. Radio number 1. Mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga. Rĩu tũrakũrehera Gesha Kitusuru Gardens, kilomita 25 kuma Nairobi gatagatĩ, na tũrakwenderia 2.6 million. Gũkũ nĩ kũndũ ũngĩaka gwa gũikara na no wake commercial. Na rĩu tũgakwĩra ũngĩkorwo ndũrĩ na mbeca ciothe no ũrĩhe oro kahora, na ndũkariganĩrwo kũrĩa Kangundo Road na kuo no tũrakũrehera broti iria tũrakwenderia 600,000. Tũhũrĩre thimũ 0701 82 82 82 kana ũtũcerere wabici-inĩ citũ Thika Victor Plaza ngoroba ya kana. Ndũgũ yaku gatagatĩ gaku na mũrũ wa nyũkwa, we ndũkoragwo na uge wothe ona kana we ũgakorwo ũgĩtuĩra matua maku, tondũ mũrũ wa nyũkwa nĩwe ũkoragwo arĩ koigi. Ndegwokire Raj atĩ Marvika nina ngwatanĩro yao na baba no ũcio ũtakĩrĩ ũndũ mũnene. Na nĩkĩ kĩratũma ũndũ ũcio ũthumbũre Vanraj nginya akenda Anupama na Anuji onao manine ngwatanĩro yao? Gĩcunjĩ gĩa gatatũ nĩ hĩndĩ woka kana nĩ hĩndĩ wanyitana hamwe na ithuĩ. Ĩno nĩ tabarĩra yaku ĩrĩa ngwĩraga ndũrĩhaga consultation fee. Korwo nĩ kũndũ kũngĩ ũthiĩ ndagĩka 5 ũrĩhaga 5,000 na ndagĩtarĩ ndara thaa ciaku. Aha nĩ ithaa rĩmwe na tũragũtarĩria rĩu we kĩndũ ũbataranagia remote na TV yaku full stop na gũikara ũkamenya thaa thita na ndagĩka 20 nĩ tũracokera na thinacara twĩ haha o mũthenya tũtegũtĩra. So twĩna Susan na Ngatia. Ngatia tũkoragwo nake gũkũ kwa Inooro na njĩra nĩ wa kũrĩa gwitũ Laikipia no nĩ wa Timau gwitũ nĩ Mĩrĩ Gwĩti nĩ ndiconokaga nĩ kuga gwitũ nĩ Mĩrĩ Gwĩti Ngatia. Bas na mwathani ateithie kũu gwitũ gũtige kũrũo ndigatiga gũtetera gwitũ. So Susan, nĩ physiotherapist na ũmũthĩ tũraria ũhoro wĩgiĩ amputation, kũrengwo kwa magũrũ, kũrengwo kwa moko, exercise iria mũndũ abatarĩte kũrora. Nĩ ũiguire kĩndũ kĩa mbere ndagĩtarĩ augire ũhoro wĩgiĩ psychological, kũnyitĩrwo kĩmeciria, tondũ menye ũyũ nĩ ũndũ mwerũ wekĩka na ndaramenyerete tũkũmũnyitĩrĩra atĩa nginya mũciĩ. So tũgũkaga tũke nginya harĩ moko, no tũtanoka harĩ moko rũririkane he mũthuri ũtwĩrire wĩ harĩa wa mĩaka 70 kana ona nĩ mũtumia kana hihi ta rĩngĩ nũ tofauti yake na rika rĩa Ngatia rĩ kũmũhandũ nake mũmuoyaga atĩa? Rĩu mũrwaru ũcio ĩ nĩ ũgũkora nĩ tofauti tondũ tuge mũnyitĩre wake wa maũndũ nĩ ũgũkorwo wĩ tofauti hanini, tondũ no ũmwĩre kĩndũ ũgerie kũmwĩra nĩkĩ kĩrahanĩka, bata wa mazoezi na kĩ abataire gwĩka, kuoha kĩronda, maũndũ macio mothe. Ũgakora rĩrĩ mũthuri ũyũ ĩ ta rĩngĩ ndarahota kũnyitanithia kana ta rĩngĩ mũnyitanithia wake nĩ kahora kahora. Hau nĩho rĩu twĩtaga andũ ake a mũciĩ, tũgeta mũtumia kana ciana. Nĩ atinĩtie kũgũrũ, kwĩna maũndũ na maũndũ na maũndũ abataire gwĩka nĩgetha ahote kũhona wega na ahote kũhona haraka. Rĩu hakinya nĩ ta ha mũthee mũkũrũ ĩ, psychologist nĩ ateithagia, no ningĩ mũno mũno nĩ twendaga andũ ake magakorwo me hau nĩgetha makamũteithĩrĩria na makamũteithĩrĩria gwĩka maũndũ macio mothe nĩgetha mũrwaru ũyũ akahota kũhona wega na haraka. Okay. Na nĩ njũĩ nĩ twĩrire sorry nĩ ũgũtuonia ũrĩa mahota kũhũthĩra nginya clutches cia kũhota gũtembea rĩngĩ, no tũtanakinye hau ntuge ta rĩngĩ amputation yũka guoko kumũrwo harĩa haha haha hatha hetagwo atĩa haha tũmĩtaga wrist joint na harĩa elbow na kana tuge nĩ haha kĩande. Akorwo nĩ atinĩtwo moko, akorwo nĩ haha tuge wrist-inĩ kana haha kĩogokora-inĩ kana haha kĩande-inĩ, rehabilitation kana mazoezi makoragwo mahuanaine na ma magũrũ, tondũ ririkana wa mbere nĩ joint cithonge ũrĩa cibataire gũthonga, wa kerĩ nĩ muscles cigĩe na hinya, na akorwo citirĩ na hinya cigĩe na hinya na hinya wake ndũgathiĩ thĩ. Koguo mazoezi makoragwo tu o the same. Ningĩ ona wĩtagwo atĩa guoko kũu gwa gũthondekithia ĩ, ningĩ nĩ tũmuohaga guoko nĩgetha akorwo nĩ arenda guoko kũu gwa gũthondekithia, akorwo nĩ aroka gwĩkĩrwo ũkahota kũmũ nyita wega. No mazoezi ma magũrũ na ma moko matikoragwo na ũtiganu o wothe wa mbui. Okay, koguo nĩ tũkugĩte nĩ tũkũrora Bata wa mwĩrĩ ũyũ ũngĩ wothe ũtahutĩtio handũ ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na kũ exercise. Hakorwo tuge ngatia witũ, ririkana wa mbere atinĩtio haha thĩ wa iru, turenda kũgũrũ gũkũ kũgĩe na hinya, turenda moko, ririkana rĩu moko nĩmo magwĩka atĩa, makũmũnyitĩrĩra kũhĩtũkĩra mĩtĩ, nĩmo makũmũnyitĩrĩra ahote kuma haha gũthiĩ gũkũ kũngĩ. Koguo twĩkaga mazoezi nĩgetha kũgũrũ gũkũ kũngĩ kũramũkua kũgĩe na hinya, moko namo tũkamekithia mazoezi nĩgetha magĩe na hinya zaidi, nĩgetha mahote gwĩka atĩa, mahote kũmũkua na mĩtĩ agĩthiaga agĩthiaga. Mazoezi nĩ raithi mũno Wambui. Ũkera ngatia, akera mwanake wao mũnini, thiĩ njethera mũthanga kiro 5, kiro 5, ĩkĩra, akanyita guoko gũkũ, akanyita guoko gũkũ kũngĩ, akoya maita 30. Macio nĩ mazoezi, Wambui. Nĩ mekũhota mawĩra ma o mũthenya ma mũciĩ, nĩ gũkama kĩ? Nĩ mawĩra marĩkũ mũndũ atuĩka amputated ũkũmũgiria? Mũno mũno tugaga ta kũrũga, akorwo wĩra ũcio nĩ ũranindi balance nyingĩ mũno, akorwo wĩra ũcio nĩ ũranindi balance nyingĩ mũno, akorwo kĩndũ kĩrĩkũ, tũkũmwĩra ndaga athiĩ kanitha ndagagĩkorwo nĩ ũrĩa ũraruga mũno mũno kanitha. Koguo tũtikũmwĩra atĩ ndagatige wĩra o wothe, no akorwo emenyereire kana akaemenyerera nigetha ndakagwe, tondũ mũno ũgĩkora akorwo nĩ magũrũ mũndũ atinĩtio, kĩrĩa makoragwo thĩna ũrĩa makoragwo naguo mũnene mũno nĩ kũgwa nĩ ũndũ wa kwaga balance. Ririkana ũranyitagĩrĩra na magũrũ macio merĩ, rĩu ndũrĩ na kũmwe nĩ kũrenge, koguo balance yaku ĩgakorwo ndĩrĩ njega, ndĩrĩ njega. Koguo mũrwaru ũyũ mũno mũno nĩ gwĩka atĩa, kũgwa. Koguo tũmeraga tu makemenyerera, no akorwo mũndũ no arute wĩra atirĩ na thĩna. Okay, aya nĩmo maheaga, nĩ nyonaga ta rĩu marĩgĩtarĩ aya angĩ medics makĩheana marũa, tuge ta rĩngĩ nĩ ũraremwo kũruta wĩra kũndũ kwĩna heho kĩ, after amputation nĩ kũrĩ mawatho mamwĩtĩkĩrĩtie gũkorwo atĩ nĩ mũkwandĩkĩra mũmwandĩki marũa mũmwĩre ona nona nĩ gwacenjia, koguo consider ka environment njegega friendly ya kũruta wĩra. Nĩguo nĩ tũmwandĩkagĩra kũringana na wĩra ũrĩa ta rĩngĩ areka na kũringana na ũrĩa ahuana. Koguo tũkamwĩra akorwo wĩra wake nĩ wa kũrũgama mũno ĩ, ta rĩngĩ ũmũhe wĩra wa gũikara gũkĩra kũrũgama mũno, nĩgetha rĩrĩ rĩu tũkamenyerera mũrwaru witũ. Nĩ twandĩkaga kũringana na ũrĩa mũrwaru ahuana. Good. Na nĩ ũtwĩrire rĩrĩ nĩ tũgũbatara kũmuonia ũrĩa arĩthiaga na mĩtĩ akorwo nĩ egũbatarania. Rĩu rĩ, koguo githĩ ti tũkĩoe mĩtĩ tuma nayo haha tũthiĩ harĩa mbere nake ngatia rĩu tũtwarane. Yes. Okay. Haya. Susan. Haya, sawa. Mwana wa nyina ngatia ũkangũnyitĩrĩre nĩgetha twathiĩ Timau mathe akahe mbembe. Timau githĩ gũtikoroga mbembe mũno mũno, nĩ njũĩ Timau nĩ kwa mbembe na karandi. Andũ a karandi na andũ a Timau mũgeithĩke. So twende kazi. Rĩu ĩ ngatia witũ ĩ, kũringana na ũrĩa ndamuona ĩ, kĩoke haha gatagatĩ. Tuona ririkana mĩtĩ ĩno tũheanaga kũringana na ũhoti wa mũndũ, kana nĩyo twĩtaga stability na ũrĩa mũndũ angĩhota kwĩnyitĩrĩra kũringana na ũrĩa tũrona ngatia ĩ. Ngatia nĩ ndĩrona ta e mũndũ wĩnyitĩrĩire wega. Nĩ mũraihu kũngĩra, mũraihu kũngĩra. Ngatia nĩ ũkũraihaga ikinyia mĩaka andũ arĩa ikithia nĩ kũraiha kũu gwitũ ndũngĩikara ta cu thamburu cia mũteng'eri ũtukũ ũkahota gũteng'era. Jehova tũteithie. So tondũ ngatia witũ nĩ ndĩrona nĩ arahota kũrũgama wega ĩ, ngũmũhe ĩno, no ningĩ rĩrĩ itamũhete ĩ, no mũhaka ndĩmũthime, na ndĩmũthimaga kũringana na kĩ, na ũraihu wake. Koguo ĩ, ngũka njĩre ngatia, ngatia rũgama straight. Nice. Warũgama ũguo ĩ, ĩno handũ haha kwĩnyitĩrĩra na guoko ĩ, kũraba gwĩke atĩa, gũkorwo kũmachi na haha. Koguo ngwĩka atĩa, amba itanyitĩra haha nĩguo nĩgetha njĩke ndĩmũthime. Koguo ĩ, ndĩrenda ndĩreka atĩa, nĩ kũ adjust ndĩra adjust. Koguo ĩ, nĩ ngũ adjust mĩtĩ ĩno nĩgetha ĩhote gũthianania kũringana na ũraihu wa ngatia. Koguo ndĩrenda tũthime, koguo ngũhihinya hena hanyamũ ha kũhihinya, koguo ngũhihinya arabu thongithie, hihinye, thongithie, arabu njũke he ngatia nyone kana nĩ ũguo. Ĩ sawa. Rĩu ĩyo nĩ kũringana na kĩ na ũraihu wa ngatia, na ngahakikisha atĩ ngatia nĩ anyitĩrĩire kĩ crutch ĩyo wega. Ngoya ĩno ĩngĩ, ndigũtinda ngĩmũthima, ngũrora haha. Ndathima nginya kũ nginya hau, koguo nĩ 1, 2, 3, 4, 5. Koguo ngũka haha 1, 2, 3, 4, 5. Koguo Ĩkĩre ga ngũgũcia gatandatũ. Bas, njĩkĩre ga gatandatũ. Haya, he ngatia. Watwĩrire gũbatiĩ kũrora mbere. Ĩĩ, gũbataire Clutches kũrora ici mbere. Waciĩtire kĩ? Elbow? Elbow crutches. Elbow crutches. Ici ciĩtagwo elbow crutches, no ningĩ iria ũnyitĩte ciĩtagwo auxiliary. Ĩĩ, no kũringana na ũrĩ ũhoti wa ngatia ĩ na kũrũngara na ũrĩa ndĩrona ĩ, ĩno nĩyo njega. Ririkana kũgũrũ gwitũ nĩ gũtinie. Rĩu ngatia kũgũrũ gwitũ kũmwe nĩ gũtinie. Nĩ kũrĩkũ gũtinie? Nĩ gũkũ. Koguo ngwenda wĩke atĩa? Ũkuoya igũrũ. Rĩu ndĩrenda tũtembee. Tũrakũhoera ndũkanatinio, ririkane nĩ example tũreka. Ngatia nĩ ngatia gaka kana ngũikara ngĩgũkunyagĩra nĩgetha gaikare wega. Rĩu ndĩrenda tũtembee ngatia. Tũtembee. Ũkwanjia na mĩtĩ, arabu ũthonge kũgũrũ gũkũ kwega, good, ũgagũthongithia mbere ya mĩtĩ, ũgathiĩ ũguo tu, arabu ndikwenda ũrore thĩ, ndĩrenda ũrore mbere. Koguo rora mbere ngatia, kũu ndũkũgwa, ndĩ haha. Wa mbere Koguo tũmĩki tũcoke. Ĩĩ, haya, tũcoke twanjie tũcoke. rĩngĩ. Haya ngatia, tũcoke. Aha. Good job. Ũrenda ũkĩandorete. Haya, rora mbere ngatia. Yes. Ĩni. Good. Ũguo. Ehe. Ĩĩ, akorwo Tũcoke nĩ ningĩ agũkora tũcoke. akorwo nĩ agũkorwo na stairs, tondũ nĩ ũgũkora mũndũ nĩ atinĩtio kũgũrũ na nĩ aikaraga igũrũ, nĩ aikaraga nyũmba ya ngoroba, agũtũmĩra atĩa mĩtĩ kwambata stairs na Tuonie. gũikũrũka stairs? Egwĩka Koguo atĩa? tuge ĩno nĩyo stairs itũ. Koguo ngatia ũgũka haha, ĩno nĩyo stairs itũ wa mbui. Haya, ũkahaha, ũkahaha mũico, ũkahaha mũico biũ. Haya, ndĩrenda kũgũrũ gũkũ kwega ĩ ũkuoye ũkũige haha igũrũ, wĩnyitĩrĩire na mĩtĩ. Good job. Ũguo ũguo nĩ gwa kwambata stairs. Atua nĩ gũcoka thĩ, ũka ũkanjia na mĩtĩ, anjia na mĩtĩ, ũkenyitĩrĩra na mĩtĩ, ũgacoka thĩ. Nĩ wona? Akorwo nĩ kwambata stairs, akanjia na kũgũrũ kũrĩa gũtarĩ gũtinie. Akorwo nĩ gũcoka thĩ, akanjia na mĩtĩ. Good. Ũguo nĩguo abataire gũthiĩ. Akorwo nĩ gũikara thĩ, Wambui, ndĩmũbundithie gũikara thĩ? Tũikare thĩ, reke Haya. rĩrĩ. Haya. Twambie atĩa? Haya, akorwo nĩ gũikara thĩ, mũrwaru ũyũ ĩ, ũka haha mbere. Haya, ũka. Tũrenda ũikarĩre gĩtĩ gĩkĩ, koguo ngwenda ũgarũrũke ũrore mbere. Nĩ ekũbatara Nice. kũnyitĩrwo? Aca, to mũhaka. Haya, ũkoya crutch ĩno, ũkamĩtwara mwena ũcio ũngĩ, mwena ũcio ũngĩ. Aca, ruta, ũkaruta, ũkanyita, ruta ĩyo ĩngĩ. Haya, nyita na moko merĩ na guoko kũu. Haya, guoko gũkũ ĩ, nyitĩrĩra gĩtĩ nĩgetha ũkamenya harĩa ũrathiĩ gũikara. Ũguo agaikara thĩ. Akorwo nĩ kũrũgama, akenyitĩrĩra haha, ũgathonga mbere kwanza, ũkenyitĩrĩra, ũkarũgama. Warũgama ũkoya mũtĩ ũguo, ũkarũgama, ũgacoka gũthiĩ. We haya haya, suro coka. Good. Rĩu ndĩna kĩũria kĩa mũico tũgĩtiriha. Ĩ akĩthi kahinda? Agĩthiĩ kahinda, mũno mũno andũ arĩa marengetwo kũgũrũ ĩ, twendaga tũmataraga makageria gũikarĩra gĩtĩ, magathiĩ cioro iria cina itĩ kana cioro iria ci igũrũ. Akorwo cioro ciao citirĩ igũrũ, tũmeraga maka customize. Gũ customize nĩ gwĩka atĩa? Gũthiĩ gwetha gĩtĩ gĩa plastic, arabu ũgatura hau gatagatĩ, ũgaikarĩra, tondũ akorwo mũno mũndũ ũyũ nĩ atinĩtio kũgũrũ ĩ, na arathiĩ kĩoro kĩa kũrĩa thĩ biũ ĩ, ena chances kana ena ũhoti mũnene mũno wa kũgwa thĩ. Nĩwanyita? Tondũ rĩrĩa arathiĩ thĩ no age balance. Koguo nĩ tũmũbundi tũ advice agetha gĩtĩ gĩa plastic, agagatura hau gatagatĩ, kana ageka atĩa, kana agatũmĩra kĩoro gĩkĩ kĩa igũrũ. Na akorwo hena handũ ha kwĩnyitĩrĩra ĩ, akenyitĩrĩra hau na hau, agaikara thĩ o kahora, agacoka akarũgama. Nĩ ũbataranagia kũmahe ĩno ĩngĩ? Ĩno ĩngĩ tũheanaga kũringana na ũhoti wa mũrwaru kana twĩtaga stability. Akorwo mũrwaru wakwa ndangĩhota gũtũmĩra ĩno ĩ, tũtũmagĩra ĩno ĩngĩ, auxiliary crutches. Akorwo ndĩrona ta ngatia nĩ ararũgama, ririkana mũrwaru ũyũ nĩ mũtinie kũgũrũ, koguo balance yake ĩ ndĩrĩ njega. Akorwo ndĩrĩ njega ĩ, ngamũhe kĩ? Ngamũhe ĩno ya auxiliary, ĩno ya njegeke nĩyo tũmĩtaga auxiliary crutches. Akorwo ndakũhotana na auxiliary crutches, ngathiĩ ngamũhe kĩndũ twĩtaga walking frame ĩrĩa ĩkoragwo na magũrũ mana. Aya, ndarikana mwanake ngũraga rĩrĩ handũ mũthuri tũtwaranĩte mĩaka mĩingĩ wa handũ hetagwo nocha handũ ya na nĩ matwĩroragĩra mũno mageithĩke. So ndarikana rĩrĩ he mwanake ũkoragwo arengetwo guoko and very active, ũkĩbatara kĩ cuma nĩ oire mbarĩ ĩmwe rĩ, nĩ anjĩraga nĩ aturagwo nĩ mwena ũyũ tondũ balance ya guoko gũkũ arengetwo rĩ, ahavaga kũ kũng'ara mwena ũmwe ũcio. Nake atĩa? Nĩ ũndũ wa rĩrĩ, nĩ mwĩrĩ ũrageria kwĩ adjust ĩkana guoko nĩ gwĩkĩte atĩa, nĩ gũtinirwo, na balance wa mbũi ũgĩaga ona ũkĩthiaga. Koguo ĩ rĩrĩa arathiĩ na moko nĩ mateithagia gũkũhe balance ĩ, ũkona tondũ ndarĩ na guoko kũmwe agwĩka atĩa. Koguo ũyũ tũmũbundithagia mazoezi ma kũmũteithia akorwo upright na kũ make sure atĩ balance ĩ mwena ĩ mĩena yothe, ndakake atĩa, ndagathiĩ ainamĩte. Kanda ĩno ya Timao nĩtũkainũkania tũgĩthiĩ Laikipia, no ũgakinya mbere nĩwe. Rĩu gwitũ nĩ nakũu mũico wa Laikipia, na kũu Marigold, na kũu kĩanda hau cukuru-inĩ ya Marigold. So tũgacokia ngatho, thank you nĩ gũkorwo na ithuĩ, thank you Ngatia nĩ kwĩrutĩra tũthome. Twakũhoera ndũkanarengwo magũrũ oro na ithuĩ na mwĩroreri ũngĩ na kerwo nĩ ũrengetwo. Susan ambĩrĩirie wega uga atĩ ti mũico wa maica, there is still hope ya gũthiĩ na mbere. Susan, tũcokie ngatho, thank you nĩ gũka. Thank you. Rĩu nĩ njũĩ hakuhĩ gũtwĩtĩra ũhiki, tũgoka tũine ũguo gĩtũ tũkauma Laikipia. Njĩtagwo Wambũitũ kwenda mahoya gwitũ nĩ Laikipia tu kana kũrĩa kangĩ ndũine kwenda mahoya. Nyina geithia mami, nyina Ngatia. Mathire kende mũgeithie, etagwo Purity. Nĩguo nĩguo Wandia. Nyina Ngatia atĩ etagwo Purity Wandia. Purity Wandia na bathĩ? Na bathĩ etagwo Fantas Gathogo. O Fontas Gathogo. Rĩu ngũcoka gwĩta ithe wa Wandia. Bye, God bless you mwĩroreri, ũgima mwega wa mwĩrĩ. Imagine ma nĩ kĩrathimo. Asanti, tunakupenda kuma kũrĩ timu yothe ya ndagĩtarĩ. Bye bye. Look out for the glass bottle with a golden crown. Cheki nyuma ya pekele for a 6-digit code or a labeled plastic bottle. Kisha bonyeza star 459 star 3 hash. Kunywa airtime na Pepsi. Terms and conditions apply. Ruiru Mabati Factory, kambuni ngũthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ, ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service, ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site-inĩ yaku in 72 hours. Cera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Mwandĩkani wothe harĩ maũndũ mana aroraga. Wa mbere nĩ skills, wa kerĩ nĩ ability, wa gatatũ nĩ attitude. Ah, niĩ nĩkĩĩ ndĩrakũhitha? Na githĩ rĩu we nĩndũrutĩire bamĩrĩ ĩyo wĩra kwa mĩaka 20. Ndirakwĩra ũcame ta mbaka, ndakwĩra ũnyue ũkunde gĩkundo kĩnene nyone. Uge waku. Uge waku. Ũyũ nĩ uge waku. Uge waku o muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho tũgatambũrũkia marĩa marakunũka matũũra-inĩ megiĩ wonjoria, ũrĩmi. Rĩrĩa twatua macani maingĩ rĩ, tũkerwo atĩ mahang'ĩte Mombasa. Ũteti, mwathanĩre wa kaunti, naguo wa gatano nĩ ũtũteithagĩrĩria matũũra-inĩ kũmenya ũrĩa kũrahanĩka. Mbeũ njĩthĩ makeitũrũra ndereti-inĩ njunge ũũ wega ĩtarĩ gatithio ona kana hangarata. Ĩtũteithĩtie mũno kwĩmenya ũhoro wa ũrĩmi. Uge waku nĩguo uge witũ. Amu ota gĩkwa na mũkũngũgũ ithuĩ tũtiumanagwo. Na nĩtũkwenda inyuĩ andũ a Inooro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu. Inooro TV ti ta gũkũ kumagwo. Nĩ ceceni ya Inooro TV. Maria tukuharĩrĩirie Inooro hwaĩ-inĩ. Mathibitarĩ kĩũmbe na ma kanitha gũthing'ĩrĩria matikwamũkĩra arwaru arĩa mararĩha na SHA. Look at what we have signed, and we must remain as ODM. And we've signed and agreed that we'll work together up to 2027. Kĩama kĩa ODM kuga gĩtiumũkanĩtie kana nĩ gĩkũrũgamia mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa president. No cokanĩrĩrie kura icio nĩ agũthũkia kura iria nyingĩ nĩ njokanĩrĩirie koguo rĩ nĩ kwagĩra nĩ kũnjagĩra gĩtĩo na kwagĩra nyũmba itũ gĩtĩo mũndũ kũrũgia kanua kuga atĩrĩrĩ atĩ Rigathi wa Gachagua atangatha nĩ akwenda gĩtĩ gĩa president rĩ nĩ agũthũkia kura iria nyingĩ nĩ njokanĩrĩirie nĩ kura irĩkũ ndingĩthũkia. Gachagua kuga ndarehera kĩhĩtahĩtanĩro-inĩ gĩa president amu nĩwe ũrĩ na icoka cia kũinũkia Ruto. Waru ĩno nĩ ĩrahota gwĩtiria heho na ĩgakorwo mũrĩmi ona ndarahũthĩra ndawa ona hanini. Ataaramu a Karolo gũthundũra waru mwanya ĩrĩa ĩrĩ na ũhoti wa gwĩtirĩrĩra thĩna wa gũcinwo nĩ mbaa. O rĩngĩ nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ thĩinĩ wa ceceni ya Inooro TV. Matanya makwa atĩ arĩa hothe mũratwerera mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho mũrĩ thayũ thayũ thayũ. Tagwo Michael Njengo mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ Ũcio nĩguo twagĩrĩirwo nĩ kũiga handũ hothe bũrũri ũyũ witũ wa ruma. Mũmemerekia witũ hwainĩ wa ũmũthĩ na njĩra ya ciĩko nĩ Liz Wangari. Tũkĩanjĩrĩria hwainĩ ũyũ, thibitarĩ cia andũ kĩũmbe na iria cia makanitha rungu rwa iburi rĩa Rufa nĩ cirũgamĩtie kũheana motungata ma ũrigiti kũrĩ mũrwaru o wothe ũrĩa ũrĩrĩhaga motungata kũgerera mũtaratara wa SHA. Mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ĩno ndagĩtarĩ Brian Lishenga augĩte makinyanĩirie itua rĩrĩ thutha wa thirikari kũhũthĩrĩria makaya mao ma kũrĩha mathirĩ ma makĩria ma birioni 70 kũrĩ mathibitarĩ maya na oho kwangarara ihoto cia mathibitarĩ maya, o ta ũrĩa tũratarĩrio nĩ Wangari Maria wa Mũigana ũrĩa ũratũhingũrĩra mohoro maitũ ma Inoro hwainĩ na riboti ĩno. Ona thutha wa ngwatanĩro ya mathibitarĩ kĩũmbe na marĩa ma makanitha Rufa kũhe thirikari notithi ya ciumia 2 ĩrũmbũiye makaya mao, ngwatanĩro ĩno yugĩte thirikari ndĩigana kũigua. And issues that we have raised over the last 1 year, and therefore they have left hospitals in a state of financial paralysis. This is putting Kenyan patients at risk. Ngwatanĩro ĩno ĩkiuga gũtirĩ ũndũ ona ũmwe mũhingie na rĩu ndĩrĩ na wĩki o tiga kwamba kũrũgamia motungata ma ũrigiti kũrĩ arwaru a kũrĩha na mũtaratara wa SHA. So this difficult decision follows the expiry of our 2-week notice issued on 5th of December. This notice expired on midnight on Friday the 19th. Mamwe ma mateta marĩa mathibitarĩ marĩ namo kũrĩ thirikari nĩ kũmĩtetia nĩ ũndũ wa kũregana na mathirĩ ma birioni 10.6 hatarĩ kũrũmĩrĩra watho na makinya marĩa mabatiĩ, na oho kwaga kũrĩha mathirĩ ma tene ma kuma mwaka wa 2017. Hospitali lazima zifadhiliwe ili wagonjwa wapate madawa, vifaa vya watumishi muhimu. Bila hayo, bima ya afya kwa wote UHC itakuwa ni ahadi tupu. Oho thibitarĩ ici cirauga kũrĩ na mũthutũkanio gwakinya nĩ kũrĩha mathirĩ, kuona ithenya-inĩ rĩa macini kũhũthĩka kũrĩha mathirĩ kũringana na ũrĩa woka mbere, kũroneka ta kũrĩ na gĩoko kĩrĩa kĩracagũra kũringana na kĩmenyano. No maratetia thirikari gũthondeka arĩa maramĩrandũra nĩ mĩkora ĩrageria gũkungia wara, na SHA ĩraregana na mathirĩ maya hatarĩ kũhe mathibitarĩ maya mweke wa gwĩtetera. Hospitali zilikosa haki ya kufafanua na kurekebisha na kuingia katika hasara kubwa. Rĩu ngwatanĩro ĩno yugĩte nĩguo ĩcokerere kuoya arwaru a kũrĩha na SHA no mũhaka thirikari yambe ĩrĩhe mathirĩ mothe marĩa marĩ thĩ wa mũigana wa mirioni 10 ta ũrĩa president erĩga gwathana. Oho mahe mweke wa gwĩtetera thibitarĩ iria ciĩrĩga kũrutũrũrwo mũbango-inĩ wa SHA, na nyingĩ gũthondekwo tribunal kana kamĩtĩ ya mwanya ya gũtuithania ndũgamano cia SHA na mathibitarĩ. Nyingĩ no marenda SHA gũtigĩrĩra nĩ andũ othe maranyita itemi ĩndĩ ti gũkuithia mũrigo atarĩ arĩa marĩ mawĩra-inĩ ma kwandĩkwo. Kenya haiwezi kuendelea kuifadhili afya kwa mgongo wa wafanyikazi wachache waliopo katika mishahara. Hawawezi kusimamia Wakenya wote katika bima hii. Ngwatanĩro ĩno yugĩte thirikari ĩngĩaga kuoya makinya ma naihenya hakuhĩ nuthu ya mũingĩ wa bũrũri ũrĩa wĩhokaga thibitarĩ kĩũmbe na cia makanitha nĩ ũgũtangĩka kuona mathibitarĩ maya marorete kũremwo nĩ kũheana motungata rĩrĩ maingĩ mahũmĩrĩire nĩ kwaga mbeca kũrũmĩrĩra kwĩyoranĩrĩria kwa mathirĩ. Ngĩribotera Inoro TV, Ngetu Wangari Maria wa Mũigana. Ngatho nyingĩ mũno Wangari Maria. Na cikĩhanda thaa 3 nĩ tũgũkorwo tũkiunanĩra njũgũma na mũndũ ũgwĩtwo Peterson Wachira, nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa arigitani gũkũ thĩinĩ wa bũrũri nĩkĩo KUSO. Nĩwe tũgũkorwo tũkĩaranĩria nake tũkĩũrania itua rĩrĩ rĩa thibitarĩ ici kĩũmbe na cia makanitha rĩa kuga matigũkorwo makĩoya andũ rĩgũkorwo rĩkĩhinyĩrĩria mũkenya wa kawaida atĩa. Koguo nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria nake ciĩgiĩ icio ciahanda thaa 3. No tũkiuma ciĩgiĩ ũrigitani, reke rĩu tũingĩre ciĩgiĩ ũteti, kũrĩa mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga nĩ ateanĩirie mũhuhu ũrĩa ũkoretwo ũgĩtamba atĩ kĩama kĩu gĩtigakorwo na mũhũranĩri wa gĩturwa gĩa president, akiuga kwa ihinda rĩrĩ arateithĩrĩria thirikari ya ũrũmwe gũkinyanĩria marĩa maiguanĩire amu ti ihinda rĩa ũteti. Oho Odinga onekete kũrarakwo nĩ arĩa makoretwo makĩregana na tabarĩra itiganĩte cia thirikari mũno makĩria makĩria ta tabarĩra ya kwaramia kĩharo kĩa ndege kĩa JKIA kũhĩtũkĩra kambuni ya Adani kũrĩa augĩte ihinda rĩrĩ we ndarenda kũganwo kana gũkorwo agĩkenererwo ĩndĩ areka marĩa magũkorwo makĩguna mũingĩ maũndũ-inĩ ma rũciũ. Njenga wa Wambui nĩwe wĩna riboti ĩyo makĩria. Mũcemanio-inĩ ũrĩa ũrehete hamwe amemba kĩama kĩa ODM matongoretio nĩ Raila Odinga ũrĩa wonekete gũcokeria amemba amwe kĩama gĩkĩ arĩa makoretwo makĩhunjia mũhuhu atĩ kĩama kĩu gĩtikanakorwo kĩhĩtahĩtanĩro-inĩ gĩa gĩturwa kĩa ũpresident gĩthurano-inĩ gĩũkĩte. And we've signed and agreed that we'll work together up to 2027. We have not passed any resolutions as a party to say how we're going to go into the elections of 2027. So wherever you are, don't commit the party to some things which have not been discussed. Let those things be discussed first. We are ODM. Who's told you that ODM will not have a candidate in 2027? Who has told you? Odinga augite maria akoretwo agitua kĩũteti mamwe mamo nĩ hĩndĩ mũingĩ ũrona matunda akĩrwo makeni ndegũtiga gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire nĩguo aganwo kana agĩe na ngumo. I have been there. I've been cheered and I have been booed. I was once set up against the people when I set about clearing the ground for the Thika superhighway and the bypasses around Nairobi. Today, everyone claims credit for Thika superhighway and the bypasses. Nĩ okereire arĩa makoretwo makĩruta thirikari mahĩtia o hĩndĩ yanĩrĩra mũbango wayo ũkinyanĩria-inĩ wa tabarĩra itiganĩte akiuga macio nĩ makinya ma gũcokia bũrũri na thutha amu ta rĩu kĩharo kĩa JKIA nĩ gwakwo kĩngĩrakwo nĩ kambuni ya Adani. Now, a similar arrangement is happening in Kigali. So the Qataris are building Kigali International Airport in the same terms like Adani wanted to do here. So Kigali is going to be the hub in this region, not Nairobi. Because of noise being made by other parties which were also interested in doing what Adani was supposed to do and paying people down under the table to make noise every day in the newspapers. Shame on them. Raila arĩtie rĩrĩ kĩama gĩkĩ kĩrakũngũĩra mĩaka 20 kuma rĩrĩa kĩombirwo arĩ kĩmwe gĩa ciama iria cikoretwo thirikari-inĩ hakuhĩ ciothe. Kũringana na Odinga ta mũthuri ũikarĩire njong'wa nĩonete kũraya na ndarĩ na nganja atĩ thirikari ya Kenya Kwanza ĩna mĩbango mĩega kũrĩ Akenya na yothe nĩ ya kũmaguna. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Njenga wa Wambui. Nake mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua augite ati tigiti wa mung'ethaniro wa kũhũranĩra gĩturwa gĩa president ũkaheanwo ta kĩheo kũrĩ mũndũ o wothe atonanĩtie ũhoti wa kũng'ethanĩra na President William Ruto kana gũcokanĩrĩria kura arĩ tabarĩra-inĩ ya kĩrĩrĩmbĩ mũthenya wa hwaĩ. Rigathi anyitĩrĩire atĩ nĩwe wĩna wendi na ũhoti ũrĩa mũnene makĩria wa kũng'ethanĩra na Ruto na kĩrĩa areka nĩ kũnyitithania ndũrĩrĩ cia Gema, Ikamba na Ukabi nĩkuo kĩondo gĩake akĩambe na mũthingi wa kura milioni makĩria ma 10. Wawerũ wa Nyambura nĩwe wĩna ũhoro ũcio makĩria. Nimekuja kuomba baraka kutoka nyumbani. Kuri aria makoretwo makiringa itheru matanya make ma gukahuranira giturwa gia president mwaka-ini wa 2027 mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua anyitirire ati TD arageria guthima uriku wayo ni gwithukia ethukitie agataukirwo ati nowe uri na wendi na uhoti uria munene wa kung'ethanira na President William Ruto. Rigathi aratĩtĩrithia atĩ ona angĩkorwo nĩ maiguithanĩirie ta mwena wa mũng'ethanĩro atĩ makaruta mũndũ ũmwe ahũranĩre gĩturwa gĩa president gũtirĩ tigiti ũkaheanwo hatarĩ gũthũrima ũhoti wa mũndũ wa gũcokanĩrĩria kura, ũcamba wa kũng'ethanĩra na President Ruto na hinya wa gũthiũrũrũka bũrũri handũ warũma kũmatha kura. No kũrĩ andũ aigua makiuga Rigathi wa Gachagua arũgama rĩ nĩ agũthũkia kura, agũthũkia kura irĩkũ? No cokanĩrĩrie kura icio nĩ agũthũkia kura iria nyingĩ nĩ njokanĩrĩirie. Koguo rĩ nĩ kwagĩra nĩ kũnjagĩra gĩtĩo na kwagĩra nyũmba itũ gĩtĩo Mundu kurugia kanua kuga atiriri ati Rigathi wa Gachagua atangatha ni akwenda gĩtĩ gĩa president rĩ ni agũthũkia kura kura iria nyingĩ nĩ njokanĩrĩirie nĩ kura irĩkũ ndingĩthũkia. Mũcoro wa Rigathi anyitĩrĩire atĩ nĩ gũcokanĩrĩria kura cia Gema, Ikamba na Maathai, ũndũ ũrĩa ũngĩkinyanĩra ũngĩmũteithĩrĩria kwamba kĩondo gĩake na makĩria ma kura mirioni 10. Kuha rũrĩrĩ ruokabi, Rigathi arenda ithurano-inĩ nini cia wodi iria ciĩrĩgĩrĩirwo Narok na Kajiado, Agĩkũyũ mehande na atongoria a rũrĩrĩ rwa Maathai arĩa mena tigiti wa DCP, rũrũ rũkorwo rũrĩ rũri rwa kĩambĩrĩria kĩa thiritũ njerũ ya ũteti. No ndĩrauga atĩrĩrĩ wa Nyambura, ndirauga no nginya akorwo nĩ niĩ. Niĩ ndirauga ũguo, niĩ ndirĩ mwendi na nĩũronire ũguo mbere North, niĩ ndirĩ mwendi, niĩ ndĩ mũndũ wĩrutĩire nĩ ũndũ wa nyũmba ĩno itũ mũno makĩria na bũrũri ũyũ wa Kenya. Kalonzo angĩkanjiguithia atĩ ndingĩmũsapota nĩ akũingata Ruto rĩ, na arehe ũtongoria mwega wa gĩtĩo rĩ, na arore nyũmba ĩno itũ wega na ndagatũgarũrũke rĩ, niĩ ndirĩ na thĩna angĩnjiguithia. No mũtĩ ũrĩa atemanĩtie na ũrarakĩte atongoria a kĩrĩma makĩria arĩa manyitaga mbaru thirikari nĩ kũria aikari a gĩtarũ gĩa gatagatĩ magathura atongoria arĩa makarirũkia tigiti wa kĩama kĩa DCP. Rigathi anyitĩrĩire atĩ mwerekero ũyũ nĩ wa bata tondũ nĩguo ũkahotithia gĩtarũ gĩa gatagatĩ kũhũra thũgũrĩ ya ũteti ĩna kĩene thirikari-inĩ ĩrĩa ĩgoka, ona gũtuĩka andũ amwe mataũrĩte mĩario ĩno ta wendi wa Rigathi wa kwĩmathĩra kĩũgata kĩa Raila Odinga ũteti-inĩ na namba cia gũtũma etagwo metha-inĩ ya ũgai wa keki ya bũrũri nĩ thirikari ĩrĩa ĩrathana. Angĩkorwo kwĩ mũndũ tũngĩsapota tũkamũsapota tũkĩaranĩria na kĩama gitũ kĩna hinya nĩgetha kĩrĩa tũkũgaya thirikari-inĩ ĩyo na maũndũ marĩa tũkũiguithanĩria nĩ kĩama kĩu na mbunge arĩa meho marĩhakikishaga maũndũ macio nĩ meka atĩa, nĩ mahinga. Hau nĩho twacangĩrwo nĩ Ruto na agĩtũcenga mũno 9 kwa 10 9 kwa noti. Rĩu Rigathi aroria gĩtarũ gĩa gatagatĩ gĩtĩkĩre kũmũnyita mbaru na kĩarie na ũrũmwe hatarĩ kwahũkana. Arĩ mũnini wa president, Rigathi atongoririe gĩtarũ gĩa gatagatĩ kũhũndũra wendi wa President Ruto ithurano-inĩ cia ambunge a Afrika ya irathĩro na andũ a kĩrĩma magĩthurwo, na ũrũmwe ũyũ wa atongoria na atongorio nĩguo anyitĩrĩire atĩ no ũteithĩrĩrie kũgitĩra matanya ma gĩtarũ gĩkĩ thirikari-inĩ ĩno na thirikari-inĩ iria ciũkĩte. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũũra-inĩ rĩa Wamunyoro, Karatina Mathĩra, kaũntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Tũgĩthiĩ na mbere, President William Ruto augĩte ti kĩhoto kwaga gwĩkĩra mabũrũri ma Afrika kanjũ-inĩ ya ũgitĩri ya ũrũmwe wa mabũrũri UN. Akĩaria kĩgomano-inĩ kĩa 7 gĩa kamĩtĩ ya atongoria a mabũrũri kĩrĩa kĩratabanĩtio nĩ bũrũri wa Sierra Leone igũrũ rĩa mogarũrũku kanjũ-inĩ ĩyo keheri-inĩ ka mũcemanio wa 80 na ma mabũrũri marĩa mombĩte ngwatanĩro ya UN, President augĩte no nginyagia ũndũ ũyũ ũrongorerwo kana ũkorwo ũkĩrorwo na makĩria. Nĩ orĩtie mabũrũri ma Afrika manyitanĩre magĩtetera kĩhoto kĩao. Whether the United Nations remains fit for purpose. And I think there is a very big debate about it. We must insist that Africa's continued exclusion is unacceptable and indefensible. At 80, the UN's credibility will be judged by whether it finally recognizes and delivers justice and representation for the 1.4 billion people of the African continent. And third, we must stand united in defending the common African position. To deviate from or dilute it would betray the trust of the very people that elected us. Unity is our greatest strength. Maabitha a borithi macũngĩrĩirie kũrathũkia rĩera-inĩ na gũikia ndogo ya kũruta maithori thutha wa arũmĩrĩri arĩa matongoragio kana na atongoria matiganĩte gũkorwo magĩũkanĩra mũcemanio-inĩ ũgĩthiaga na mbere Keno gũcirĩra ũhũthĩri wa kĩharo gĩa Kĩmorori. Na ta ũrĩa Joseph Wachira aratarĩria, mũmbunge wa Maragwa Mĩri wa Maua akoretwo agĩthing'ĩrĩria waki wa wabici cia thirikari kĩharo-inĩ kũrĩa aranyitwo mbaru nĩ arũmĩrĩri ake, no atongoria angĩ na mũingĩ hamwe na athuri kana ũratha ahũthĩri a kĩharo kĩu mararegana na mũrũgamo ũyũ wake na ngũĩ ciakorwo igĩkĩambatĩra mũno mũno mũcemanio-inĩ wakorwo naguo ũgĩtharara. Niko hapa, wale wengine wote warudi kwa tent. Officers nisaidieni kwa hiyo. Nditimũrano mũcemanio-inĩ ũyũ yambirie rĩrĩa anake arĩa mahũthagĩra kĩharo kĩu gĩa Kĩmorori mambirie kumũrũrũka mũcemanio-inĩ ũcio ũrĩa ũretĩtio nĩ DCC wa Murang'a South kĩrĩa nĩkĩo gĩcigo mbunge kĩa Maragwa nĩwe Gĩtonga Mũrũngi, magĩtetia atĩ kwĩna andũ matarĩ akeno mekũrehetwo mũcemanio-inĩ ũcio. Thutha ũcio anake aya macoka mũcemanio-inĩ no rita rĩrĩ maumagarĩtie atongoria atatũ arĩa maramanyita mbaru nĩo minista wa mathako Murang'a Manoa Gacuca, MCA wa gũkũ Kĩmorori Wempa wa Rispa Mwangi na mũteti na wakiri wa Mbuinyũtũ. Mamarehe na gĩceceng'a nginya jukwaa-inĩ ĩrĩa yuma na DCC na mũmbunge wa Maragwa Mĩrĩ wa Maua gatagatĩ ka atongoria angĩ na ahunjia. Na nĩ ũndũ ũrĩa wonekire naguo kũrakaria arũmĩrĩri a wa Maua arĩa nao mathire hema-inĩ ĩyo makĩgeria kweheria anake acio, na hau na hau njĩkaikanio yanjia. Borithi marathũkia rĩera-inĩ na gũikia ndogo ya kũruta maithori mũcemanio ũgĩthira ona atongoria matarĩtie. 3 weeks ago youth ya Keno nĩ manyandĩkĩire marũa makĩnjĩra nĩ marenda thiĩ igoti-inĩ on their behalf nĩ ũndũ wa kũrũĩrĩra kĩwanja gĩkĩ gĩa Kĩmorori. Na ndĩ ta Wambũi wa Nyũtũ nĩ ndekire ũguo, nĩ ndathire igoti-inĩ na ndĩna gĩkeno mũno ũmũthĩ tondũ igoti nĩ rĩaheana orders cia kũrũgamia mwako o wothe ũrĩa ũngĩkorwo ũtanyĩtwo gwĩkwo kĩharo-inĩ gĩkĩ gitũ gĩa Kĩmorori. Na tondũ ndiĩ ndĩ mũndũ wa gũskiza ground, nĩ skizĩte ayuthi aya na marauga matirenda kĩharo gĩkwo atĩa. Mũrenda kĩharo gĩkĩ gĩa kũma obici? Mũrenda kĩharo gĩikare gĩ kĩharo? Bas, mheshimiwa wakĩiguĩra niĩ ti niĩ ndĩrauga nĩ anake aya, koguo ndakorwo na gĩtĩo mũno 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 mũno. Ũke gwitũ kaunti ya Murang'a tũkũhe obici, tũkũhe space, tũkũhe space harĩa ũgwaka obici cio ũrenda. Tuge ona ta Nyĩrĩ, ta Thĩka na kũrĩa kũngĩ nĩ kũrĩ kũndũ gũkoragwo gwĩ kwa recreation. Gũkũ Keno gũtirĩ handũ ha recreation na taũni ya Keno nĩ ĩrakũra na rate ĩmwe nene mũno. Koguo no twende kũũria MP handũ ha gũka kuoya kĩharo gĩkĩ ona agĩrĩirwo gũkorwo agĩtetera ũrĩa tũngĩhota kuona kĩwanja kĩngĩ. Hau kabere andũ ethĩ nĩ megũkoretwo maheana mawoni mao, amwe makĩnyita mbaru na arĩa angĩ makĩregana na rĩendekithia rĩa gwakwo kwa wabici cia thirikari kĩharo-inĩ kĩu gĩa Kĩmorori. Hatujasema football ni mbaya, but us as digital marketers na online writers, we have our own rights to get an ICT hub in Kimorori ground. Kwa nini tusiangalie hizi shamba ziko huku katikati? How we can utilize that land? Hapa kuna kichaka iko hapa. Ukienda pale kwa ile katuni ya DCC, hapo nyuma kuna uwanja kubwa sana, inaweza jengwa ghorofa na ichukue hiyo maofisi zote. Hema cia mũcemanio wa ndithi gũkũ Keno ciambũrĩtwo ona ũtathirĩte kumana na nditimũrano ĩno. Ngiribotera Inooro TV kuma kĩharo-inĩ gĩa Kĩmorori Keno mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Nĩ ngatho nyingĩ mũno Joseph Wachira, na riboti ya Joseph Wachira nĩyo ĩratũkinyĩria ikereka ritũ rĩa mbere rĩa gũikĩria cokereria kahinda gatarĩ kũnene. Save big this week with Citizen Duka. Get 3 liters of Fresh Fry cooking oil at just 916 shillings, down from 1,007. Enjoy 500 grams of Prestige margarine for just 205 shillings, down from 274. And don't miss the 1 kilo yellow beans at 265 shillings, down from 298. Shop conveniently on citizenduka.com or on the View Sasa app and have everything delivered directly to you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga star 531 hash and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Mimi nasema ugali ya Lea haikuangi complicated. Ukienda kwa duka tu, ukienda kwa super tu, kwa afya bora ya jamii, unga poa ni Lea tu. Guys, hamwezeni wait? Bei ya Lea Premium, si complicated. Kupika Lea Premium, si complicated. Unabuy, unapika, unashiba. Lea Premium. Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. Uri mwega njĩtagwo Paul Waiganjo. Ĩ hihi nĩwe kuma taũni-inĩ ya Thika gũthiĩ Matuu nĩ ndagĩka 30 na kũingĩra mũgũnda-inĩ ũyũ tũrakwenderia nĩ mita 900 na twĩna special offer ĩno ya thogora wa 250,000 na no ĩgũtue gĩtonga rĩu ona thikũ cigũka. Deposit nĩ 50,000, balance ũrĩhe na mĩeri 6. Oho twĩna broti mwena wa Juja Farm iria tũrakwenderia 550,000. Kũrĩa Malaka Gunda Road twĩna broti cia mũigana wa 50 by 100 iria tũrakwenderia 480,000. Kamakis nĩ 1,000,000 ona kuo Nyahururu gwa Kong'u nĩ 200,000. Kwa ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ namba 0721 077 077 na ũtũcerere Jewel Complex Roysambu second floor kũrigania na TRM. Rudishiwa 100% transaction fee ukitransact na any paybill across the country. Ukitransfer chapa from your bank to Airtel Money. Ukiwithdraw chapa from an Airtel Money agent. Buy Smarter Bundle today. Dial star 544 hash or use my Airtel app. Na bado tuna grow. Asanteni wa Kenya. Golden Dream Land and Properties Limited tukureheire kamata ofa ya ushindi 50 by 100 bei ekahuru shua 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 830,000 cash. Nawe urenda kuriha kahora kahora, deposit ne 200,000. Nakwa Joy Gardens Masinga 50 by 100, Precious Gardens Malindi 100 by 100 quarters, bei ne 199,000 cash. Marehine title deed inclusive. Tusherere Ruiru Town BD House third floor. Thimũ 0718 00 44 55. Golden Dream Land and Properties Limited. Title deed is our DNA. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Mbembe yothe ya silage, wahumbũria ihuti rĩaku ũguo ũhihinye mbembe Kĩara kĩage kũingĩra thĩinĩ. Ĩyo nĩyo stage ĩrĩa njega ya silage. Nĩguo. To the more watema mbembe ĩyo ĩ njigũ mũno, Ĩĩ. wamĩkunĩka ĩkoragwo ĩna maĩ maingĩ. Rĩrĩa silage yohetwo ũguo, ona mĩaka 3 no ĩnine ĩtagũthũka, ona ũngĩurĩrwo nĩ mbura kana riũa ndĩngĩthũka, ĩ hau ĩrĩ njohe wega. Nĩguo. O rĩngĩ nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ. Reke tũingĩre ciĩgiĩ ũrĩmi, kũrĩa ataramu kuma rũhonge rwa ũthuthuria wa ũrĩmi wa mĩmera na mahiũ KALRO, makĩhũthĩra ũgĩ wa science nĩ mahotete gũthundũra mũthemba mwerũ wa waru ũrĩa ũtarahotwo kana ũrathiĩ na mbere na kũhota gwĩtiria mũrimũ wa kũhĩa nĩ mbaa. Waru ici iria irĩhũthagĩria kana ũthuthuria wacio werekeirio gĩkĩro gĩa gũkorwo ikĩgerio guothe bũrũri-inĩ, ciahĩtũkio igũkorwo irĩ ũhotani mũnene mũno harĩ kũhũthia thogora wa ũrĩmi na kũgĩa na magetha maingaingĩ. Wangũi wa Mwangi nĩ akoretwo akĩaranĩria na ataramu aya ũthundũri ũyũ na agatũharĩria riboti ĩno. Kũringana na rũhonge rwa ũthuthuria wa ũrĩmi na mahiũ KALRO na kanjũ ya waru bũrũri-inĩ, ũrĩmi wa waru ũtabanagio nĩ arĩmi matanyihĩire mirioni 1.17, na nĩ imathĩro rĩa gĩcunjĩ kĩa 40% kĩa Akenya matũũra-inĩ, kũrĩa nĩcio irio cia kerĩ ciĩkĩrĩirwo mũno thutha wa mbembe. No kĩndũ kĩmwe kĩritũhĩtie ũrĩmi ũyũ nĩ thĩna wa kũhĩa nĩ mbaa, ũrĩa ũcangagĩra arĩmi kũhũthĩra mbeca nyingĩ. Nĩ thĩna ataramu rũhonge-inĩ rwa KALRO marauga moneire kĩhonia makĩhũthĩra ũgĩ wa science, kũrĩa mahotete gũthundũra mũhĩrĩga wa waru ũrahota gwĩtiria kũhĩa nĩ mbaa. Waru ĩno nĩ ĩrahota gwĩtiria heho na ĩgakorwo mũrĩmi ona ndarahũthĩra ndawa ona hanini, ona rĩrĩa kwĩna heho nyingĩ kana iragũmĩrwo nĩ ũhoro wa ũcenjia wa rĩera, waru ĩno nĩ ũkũgĩa na magetha. Kũngĩkinya mũrĩmi nĩ egũkũria waru ciake na ikinye kũgethwo ategũcihũra ndawa, nĩ ikinya ataramu aya maugĩte rĩngĩongerera kĩng'otore kĩrĩa mũrĩmi aikagia mũhuko. Hatirĩ na ũtiganu ona ũrĩkũ, maũndũ mothe ma waru ici nĩ mega. Indo iria ciothe kana starch level, protein, indo iria ciothe nginya calcium ciothe nĩ ũndũ ũmwe, no ĩno cangi ya kawaida nĩguo ĩkinye hau no nginya ĩhũrwo ndawa nyingĩ. Ĩno gũtirĩ ndawa ũkũhũra, gũtirĩ mbeca ũkũhũthĩra. Warĩma ĩno ya ĩkĩtwo na ũtuĩria wa kĩrĩu, ũgũthondeka 30% more, atĩ he ciringi 100 nĩ ũgũkorwo ũgĩsave ciringi 30. No ĩno ĩngĩ ya kawaida ciringi icio 30 nĩ kũrĩra ikũrĩra. Ũthuthuria ũyũ ũkinyanĩirio ũnyitanĩri-inĩ na rũhonge rwa International Potato Center na wĩkĩtwo mĩhĩrĩga-inĩ ngũrani ya waru iria ikũragio gũkũ bũrũri-inĩ, no ũhotani mũnene wonekete waru-inĩ cia cangi. Fortunately waru ĩno noyo arĩmi aitũ mendete, ona arĩa magũraga waru maugaga tũrenda cangi. Ĩyo nĩyo ĩ namba ĩmwe na nĩyo ĩtongoretie, nĩyo ĩra perform wega gũkĩra iria ingĩ, na koguo waru ĩno ĩngĩkinyĩra mũrĩmi nĩ tũramenya mũrĩmi witũ nĩ egũkena. Waru ĩno wakũria rita rĩa mbere no ũmĩkũrie ona maita makĩria ya maita 10 ũtagarũrĩire mbegũ, nĩ atĩ ũkũgetha ũkamĩcokia rĩngĩ o gĩkũheaga magetha mega. Saa hizi wanapata tani kama 7, 10 ama 12. But na ũthundũri ũcio nĩ ũthundũri mũnene mũno mũno mũno, na tũkorwo tũkĩreherwo ũhoro ũcio na kinyi nĩ Wangũi wa Mwangi. No tũgĩthiĩ na mbere, ene a ama a kambuni ya Direct Line Assurance rĩu nĩ maiyũkĩtie mĩhang'o yothe ya kambuni ĩyo thutha wa ũthuthuria kuonania amwe arĩa mararĩ fomu-inĩ ya CR12 mararĩ arũgamĩrĩri na ene shares a Google. Ndũmĩrĩri-inĩ yake, mwanjĩrĩria wa kambuni ya Royal Credit Limited Ndagĩtarĩ SK Macharia nĩ orĩtie rũhonge rwa kũhũrana na ungumania EACC rwĩke mĩtũkĩ na gũtabania kana ũthuthuria, na oho rũgathĩke mĩtaratara ya gũcokia mbeca na indo ciothe cia kambuni ĩyo iria cigwatĩirwo nĩ na njĩra ĩtarĩ ya ũtheri. Akĩaria hĩndĩ ya kũiyũkia arũgamĩrĩri a kambuni ĩyo wabici-inĩ cia Anniversary Towers, Dr. SK Macharia na ũrĩa nĩwe mwene shares iria nyingĩ cia kambuni ya Direct Line Assurance nĩ amũrĩte arũgamĩrĩri erũ arĩa magũtongoria mĩhang'o yothe ya Direct Line Assurance. Tugithie na mbere gukinyiria riu nduthi mugwanja nicio cietwo miena ya Gaitegi kirwara nginya Gatunyu gicigo-ini kia ubunge gia Gatanga kaunti-ini ya Murang'a na giko kia ica ikuhi ni kuragwo kwa mwanake ũmwe kiumia githiru kuria athecirwo kahiũ ka nda mbere ya atunyĩtwo nduthi mwena wa Gaitegi. Na toria Joseph Wachira aratariria aikari a miena iyo ni makorwo magikaira thirikari ikorwo ikioya ikinya riria riagiriire. James Dongo uria urari mutwarithia wa nduthi mwena wa Gaitegi arerikana guthecwo na kahiũ nda kiumia githiru kuria akuire agikinya thome wa nyumba yao na nduthi yake nayo igitharwo nayo. Andu arari bundi nie nathondekagira nduthi yakwa na agathondeka wega riu mundu ucio riria oragitwo ri riu koguo next year ni ni mundu wa nduthi ngugirwo ona kabuma giakuire macini theri no tugure ingi no riu muoyo wa mundu ndungihota kugura muoyo ungi twina ruo muno. Thutha ucio iracokire kuoneka mwena wa Makwa Gatundu kuria atwarithia nduthi Gatanga marauga mekinyirie nginya kuo makienda kuonio ekwirwa ngero iyo. No thutha wa gukinya kuu andu acio nimatuika ha kuithwo tutinatuika andu tutinatuika a kumona no ni acoka oka thikari ciambia kuhura miciga iguru gacagaca-ini kau ri twarurugana twaiga tucoke na mwena uyu witu wa Gatanga ri kwina andu twatiga thutha Karanja wa nini Ibura mwana gugwitwa Kweri brother ya Jimmy ucio uroragirwo na baba waho ni atuika andu akunyitwo no tiramenya kiria manyitirwo. Na riu muingi atwarithia aya nduthi na nginya atongoria maroria kugacirithio kwa ugitiri mwena uyu nao atwarithia nduthi makihita kung'ethera aria othe magwikuirwo gukorwo na njama cia uici na makiria wa nduthi. Mwaka uyu urakora nduthi ni ciyitwo ta mugwanja within Gatanga iria iramenyeka na ugakora riu andu acio matigutiga na ni marekururia muno na nino nio headquarters kwina DCI kwina kila kindu mena ibogo no marauga itire maguta no twende ona MP wa guku na andu aria angi othe mari unene-ini marore maundu mau. No riu ndungiuraga mwana ucoke unyite family yao na ni umanyitire othe urekira stress thiini wa family yo na thiini wa itura riri na aria othe mathiururukiirie koguo no turagita o mundu wothe. Ngiribotera Inooro TV kuma Gatanga muhuro wa kaunti ya Murang'a njĩtagwo Joseph Wachira. Na tugatanya ati makinya maria magiriire ni mokorwo magitacukio na hau no tugwikiria tucoke kahinda gatari kunene. New Downy refill pouches lasting longer than expensive perfumes. Cut, store, and no need to add water. Serve with a Downy refill. Ha marĩtwa makwa nĩ Hana Wangũ kana nyina wa Faith kuma Mũtonya. Ndatũire ndĩrirĩirie kũgũra mburoti no nĩ ũndũ wa ũrĩa na hau thutha ndatete mbeca ngĩgeria kũigithia ngaigua guoya. Nĩ ndoire ikinya ngĩũka gũkũ gwa Top Care na makĩndarĩria mĩtaratara mĩega ya kũgũra mĩgũnda na rĩrĩa ndonire nĩ ehokeku rĩ ngĩmageria na kũgũra puroti ĩmwe ndore kana nĩ mekũhe title deed. Nĩ maheire title deed o ta ũrĩa twarĩkanĩire na rĩu nĩ ngũrĩte mburoti 10 na title deed ciakwa ciothe nĩcio ici. Twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tukakwenderia 395,000. Tuhurire thimu 0708 000 999. Top Care ni muciĩ waku mwihokeku wa uigithia. Nĩ wendete kũrũmbũiya maũndũ ma njiarwa iria igoka thutha-inĩ. Ta imagine ũthondekeirwo mũtambo wa gũtuga njorua citũ iria igitagĩra mĩtitũ itũ kumana na gũthũkangio nĩ ũndũ wa rũciũ rwega. Na nĩkĩo tũthondekete ACT ĩrĩa nĩyo African Champion of Trees Awards ĩrĩa nĩ ngũga cia Kenya Forest Service na Blue Focus Africa Initiative. Ciĩna kategori 8, ahotani 34 na mũhotani ũmwe ũrĩa ũgitĩire mĩtitũ itũ na njĩra nene gũkũ Kenya. Nĩ gũkehotanĩrwo ciringi mirioni 5 iria nĩ cia gũteithĩrĩria harĩ mũbango wa kũhanda mĩtĩ kũrĩa ũkwenda, documentary ya mũhotani na iheo iria itarathũkia rĩera. Kenda. Wĩyandĩkithia no ũrathiĩ na mbere nginyagia tarĩki 30 mweri wa 9 mwaka ũyũ. Cerera www.actawards.org. Ruiru Mabati Factory, kambuni ngũthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ, ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service, ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku tũgaũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Cera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Mũrĩega, njĩtagwo Wanjirũ na ndĩ mwendia wa indo cia thoko na cia marĩmarĩ. Ndamenyeire Fahari Homes gũkũ kwa Inoro makĩgathĩrĩria mburoti ciao cia Kĩthioko na ngĩthana nao na makĩndwara site visit. Ndakenirio mũno nĩ Kĩthioko tondũ budget yarĩ ya mũhuko wakwa na ĩ hakuhĩ na barabara. Nĩ ndagũrire mburoti ona ndĩrenda nĩmage njũgũ na mboco nyendagie na wholesale. Ĩni, njĩtagwo Benson Monana, director Fahari Homes, na ndĩ haha gũkũririkania tũrĩ na broti gũkũ mwena wa Kĩthioko na thogora wa ciringi 160,000. Broti ici tũkũirigĩire wega ciĩna ready title, na ũngĩenda gũciona tũhũre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcere Kamakis Naivas Building, third floor, office number T7. Fahari Homes, twĩ sawa. Fahari Homes me sawa. Rĩrĩa twahandaga mbembe nyingĩ, the more weka population ya mbembe ithatũ ithatũ, nĩ waima ibebe rĩrĩ irio. Nĩguo. Tondũ nĩ cinyitanire nĩ iragucania kũrĩa. Arenda ongererwo mbeca ingĩ nĩ mũnene tondũ we na ũira ũcio. Na JC Ng'we no akorwo we rĩu ti mũndũ mwega ona hanini. Wathire kwĩhikithia tene na no ndagũkanĩtie. Ũgĩthiĩ kwĩhikithia tene kĩa ũcio mũthuri waku atangĩ handũ ha kũruta mawĩra maya, mũthuri ũcio waku ndangĩkũrehagĩra gĩa kũrĩa. Reke rĩu tũingĩre kũrĩa iharo-inĩ kũrĩa Josephat Lesiriama nĩwe mũhotani wa mahenya ma Northern Range Lands Trust ma ikereka rĩa mwaka ũyũ akĩhũthĩra ihinda rĩa mathaa 2 ndagĩka 24.2 kĩbũgũ. Josephat akĩrĩkia mbere ya Cosmas ũrĩa ũhũthĩrĩte ihinda rĩa mathaa 2 ndagĩka 30.18 kũrĩkia ihenya rĩrĩ arĩ namba 2 mahenya-inĩ ma maabithaa a kũrira nyamũ iria marĩa mathaganĩtio nĩguo gũkorwo magĩkinyia mũthia gĩikaro kĩrĩa kĩrarehete hamwe maabithaa aya kuma gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika. Gĩikaro gĩkĩ kĩrathaganĩtio gũkũ bũrũri-inĩ kĩna itanya rĩa gũkũngũĩra maabithaa aya oro hamwe na gwetherera kĩhonia mathĩna-inĩ marĩa mamatũngaga marĩ wĩra-inĩ wao wa o mũthenya. Really important bringing the teams from all over the country together here so that they can get to meet each other. Last night they were at the Ranger Village. They were sharing tents from, you know, guys from different teams, rangers from different areas. They've never met each other. And also yesterday we were very lucky to showcase our work, talking to other rangers to show them what are the equipment that we use, which technologies are we using to curb poaching. Na it's our first time, ni siku yetu ya kwanza kuparticipate kwa hii Wildlife Ranger Challenge na tunashukuru Mungu. It was tough, not easy. At first we had some injuries, but the climate also was hard. Kukimbia na kilo 22 kwa kilomita 21 sio rahisi. Ni teamwork, inategemea teamwork vile mtazungumza na pia ni ngumu. Na hau niho tũgũkinyĩria mohoro maitũ ma Inoro hwaĩ-inĩ. Nĩ ngatho mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko Liz Wangari, nani nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria haha ciĩhanda thaa 3, na ririkana nĩ tũgũkorwo tũkiunanĩra njũng'wa na mũndũ ũgwĩtwo Peterson Wachira, nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa arigitani gũkũ bũrũri-inĩ, nĩkĩo KUSO. Nĩ tũgũkorwo tũkĩrora mũno mũno ikinya rĩrĩa rĩkoretwo rĩkĩoywo nĩ thibitarĩ cia andũ kĩũmbe na thibitarĩ cia makanitha iria ciugĩte itigũkorwo ikĩoya mũrwaru o wothe ũrĩa ũrĩkoragwo akĩrĩha na kandi ya SHA. Ũũ nĩ kuga atĩa? Nĩ mũtino ũrĩkũ tũng'ethanĩire naguo kwa thikũ cigũka? Maya nĩmo tũgũkorwo tũkĩũrania. Tũcemanie ciehanda thaa 3. Out for the glass bottle with a golden crown. Cheki nyuma ya pekele for a 6-digit code or a labeled plastic bottle, kisha bonyeza star 459 star 3 hash. Kunywa airtime na Pepsi. Terms and conditions apply. All right, listen up. Colgate is on a mission. It's kind of a big thing. Colgate Herbal uses traditional nature's herbs and combines it with Colgate science for healthy gums and strong teeth. New Colgate Herbal with Salt combines traditional nature's herbs with a pinch of salt and Colgate science. A natural recipe for strong teeth and healthy gums. Citizen Duka, the home of discount. Looking for unbeatable deals? Citizen Duka has you covered. Get 1.5 Jik regular bleach at 745 shillings, down from 798 shillings. 800 grams bar soap at 205 shillings, down from 230. And 200 grams toss at 79 shillings, down from 105 shillings. Shop conveniently on citizenduka.com or on the Viusasa app and have everything delivered directly to you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Ũyũ nĩ mũgũnda wokire kũgũra haha ĩ kana nĩ gũte. Babe horera mbaĩ rũciũ kanoke mũciĩ ũrĩa ngwaka haha we ndũrĩ wawona. No menya nĩ wendete kũninga itherũ mũno. Kwĩ maũndũ marĩa ingĩ magĩ kũringa itherũ no ti maya, tondũ Smart Peak Capital matua gũgwakĩra magwakagĩra kwanjia mũthingi nginya nyũmba ĩkarĩka igũrũ ũtakũruta ona ndururu. Hau rĩ hau nĩ wahota. Haha nĩ ũkuona. Smart Peak Capital Limited nĩ kambuni ĩhotorete gũkinyanĩria kĩroto gĩaku gĩa kũgĩa na nyũmba cia gũkomborithia. Tũragwakĩra hatarĩ deposit na ithuĩ tũkoya 70% ya rent nawe tũgakũrĩha 30% kwa ihinda rĩa mĩaka 15. Aranĩria na ithuĩ kũhĩtũkĩra 0705 188 288. Tũkoragwo Muthaiga Square, second floor, room 13. Smart Peak Capital Limited, building prosperity together. Kaĩ magĩũka na mũtu mũtheri? Ĩni, nĩgetha mũciĩ waku ũkorwo na ũikare ũrĩ nice. Thiri nĩ mũtu wa Nice Extra Premium. Ona matingĩakĩrehe kamũcere. Onaguo twĩnaguo wa mbicũri kuma Nice Rice Millers Mwea. We mũgũri wakinya nduka ĩtia mũtu wa Nice Extra Premium. Ngima ya mũtu wa Nice Extra Premium nĩ ĩhĩaga na ihenya, ĩrĩ cama na nĩ ĩkũheaga nutrients. Nacio cabaci cia Nice Extra ngano citiũmaga ona cingĩrara, nĩ hũthũ na ciĩ cama. Mũtu ti ũngĩ nĩ Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni Nice. Nice na Nice Extra Premium. Mr. Donga, nĩkĩ kĩngĩtũma mũndũ aigithie na Mawega Company? Gũtakĩrĩ andũ angĩ mendagia Nairobi County na nĩtũheaga andũ mwaka ũcio ũmwe kũrĩha. Mr. Jenga, nĩkĩ kĩngĩtũma mũndũ aigithie na Mawega? Ithuĩ kĩrĩ ithuĩ tũcenjagia kombori magatuĩka komborithania. Na broti ici rĩ ciĩna taitũ ĩmwe ya matha taitũ kana o broti na taitũ o broti na taitũ o broti na taitũ. Na rĩu twĩna mĩgũnda ya 200,000, 300,000, 500,000 gũthiĩ ũguo nginya mita. Na tondũ harĩa hena itingĩ cia kũiriga ĩ, ndwarai ngagũre cia kũiriga broti yakwa. Tũhũrĩre thimũ 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Kiuga tũikare ũguo na ngĩtĩĩa matua marĩa watuire na ngĩtigĩrĩra atĩ niĩ nĩ ndacaini marũa ma ndigano. Nĩkĩ kĩngĩ ũrenda Anupama? Nĩkĩ kĩngĩ we ũrenda njĩke? Buy Smarter Bundle today. Dial star 544 hash or use my Airtel app. Na bado tuna grow. Asanteni wa Kenya. Siku njema huonekana asubuhi. Amang'ana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax tiki taka, twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Ni bibi na mijizee. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? La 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 la. Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen, radio number 1. Radio number 1. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV. Nĩkĩ ithuĩ tũrĩ athomu, koguo please maũndũ ma mĩtũrĩre itũ matikaingĩrio wĩra-inĩ. Ona thutha wa kũrwo nĩ aciari aku nĩ tondũ wa Anuj, wendo waku kũrĩ we ndũrĩ wathira. Mũrũ wa nyũkwa akwĩrire ũtigane na mwendwa waku ũgĩka ũguo, agĩcoka agĩkwĩra ũhikĩre mũndũ ũngĩ na ũgĩka ũguo. Ũtũire wĩtĩkanĩrĩtie na uge wake we ũtekũmũkararia. Niĩ nderutire na Anupama atĩ ngwatanĩro yendaga andũ erĩ maiguanĩte. No niĩ ndamũrora gatagatĩ kanyu inyuĩ mũrĩ inyuerĩ, we ndũrĩ na uge o wothe. Thutha wa gũthondeka ngwatanĩro yaku, we nĩaregete gwĩtĩkanĩria nayo. Anuj we ndanyendete, no nĩangĩageria kwĩyũmĩrĩria ona hanini nĩ tondũ wa gĩkeno gĩaku. Ndangĩka ũguo. Vanraj, ũngĩgeria atĩa? Ndũrĩ na kĩhoto gĩothe gũkorwo ũkĩingĩrĩra ndũgũ ĩrĩa ngoragwo nayo na mwarĩ wa maitũ. We tiga. Nĩkĩ kĩratũma we ũturwo nĩ mawoni maku? Reke ndĩkie. Marvika, we wetharire na ũkiuma ndũgũ-inĩ ya maithori, na rĩu ona umĩte no ta ũkoragwo ũrĩ kĩoho-inĩ. Thaa ici we nĩguo rĩ na nĩguo gũtũũra. Ndũgũ yaku gatagatĩ gaku na mũrũ wa nyũkwa, we ndũkoragwo na uge o wothe, ona kana we ũgakorwo ũgĩtuĩra matua maku, tondũ mũrũ wa nyũkwa nĩwe ũkoragwo arĩ koigi. Ndegwokire Raj. Vanraj no njĩke ũndũ wothe nĩ tondũ wa mũku. Raji mũrũ wa maitũ no eke ũndũ wothe nĩ tondũ wakwa. Ĩyo no mĩario ya tũhũ. Raji reke ngwĩre, we no anjĩkire ũndũ o wothe. Mũku, ndĩrakwĩra maũndũ maya tondũ niĩ mwene nĩ ndĩmagereire. We no wĩkĩre mũrũ wa nyũkwa maũndũ marĩa mothe angĩenda, no we ndangĩcokia guoko. Ndũgũ-inĩ ĩno yaku na mũrũ wa nyũkwa, we ndũrĩ na uge o wothe. Kira, kira, we kira. Gũtirĩ kĩndũ mũrũ wa maitũ endete thĩ ĩno ta ũrĩa nyendete. No eke ũndũ wothe nĩ tondũ wakwa. Ũndũ o wothe. Nĩ ũndũ wake ũninĩte ngwatanĩro itũ o ta gũbucia kwa ritho. Kwa njĩra ĩyo nĩ ũkuona ta mũrũ wa nyũkwa angĩnina ngwatanĩro yao, atĩ tondũ we nĩ wamũthing'ĩrĩria akorwo akĩmĩnina. No eke ũguo. Mũrie, thiĩ na mbere. Na ĩ ndũkoragwo mwĩhokete mũno. Nĩguo. Wĩona ndũneciria rĩa kerĩ ũtahingĩtie uge wake. Na ndangĩkũhe ndagĩka ona ĩmwe ya gwĩciria atagũtuĩrĩire matua maku. Mr. Shaw ĩkuaga ta kĩrimũ kĩrĩa gĩkoragwo kĩũrĩtwo nĩ kĩndũ gĩkenda gũtigĩrĩra atĩ ona andũ arĩa angĩ othe nĩ morwo nĩ kĩndũ kĩu. We ndũkambie kũhunjĩria, cokeria mũku. Inyuĩ inyuerĩ no mũnine ngwatanĩro ĩrĩa mwĩ nayo nĩ tondũ wa mũku. Inyuĩ mũtingĩnina, no ngũmenyaga. Onake nĩ amenya ũma. Na arĩkie kũmenya ndũgũ yake na mũrũ wa nyina nĩ mwena ũmwe. Haha nĩ harĩa mũndũ ehothaga nĩgetha ahingie ũndũ ũmwe hatarĩ na marĩhi. Mũkuũ ũroywo ta kĩrimũ tondũ mũrũ wa nyũkwa na mũtumia wake nĩ njũhĩga. Nĩ kwĩrĩhĩria. Nĩ wakena? Nĩ ndĩrakenaga nĩ ũndũ wa kũgacĩra gwaku, no we ndũngĩenda kuona ngĩgacĩra ona hanini. Ndĩrerutanagĩria ũtukũ na mũthenya na ngerutĩra ngoro na mwĩrĩ nĩgetha ngorwo ngĩhingia kĩroto gĩkĩ na kĩo gĩakwa gĩothe kĩrĩa ndĩrutanĩirie gĩothe wagĩitĩrĩra thĩ. Andũ othe marĩnyonaga kĩndũ tũhũ. Nĩkĩ? No gũkorwo nĩ ũndũ ũrendaga kwĩrĩhĩria kũrĩ niĩ. Kwĩrĩhĩria? Ĩ, kwĩrĩhĩria. Kuma rĩrĩa niĩ tuoyanire na Kavya na ngĩgũtiga. Nĩ ndekire mahĩtia nĩ kwendana na Kavya, no ndigano nĩwe wathing'ĩrĩirie ndĩmĩke. Ndendaga tũthondeke maũndũ maitũ nawe na ngorwo ngĩthondeka mahĩtia maitũ kũrĩa maingĩrĩire, no ndwaheire kanya ga gwĩka ũguo. Ũkiuga tũikare ũguo na ngĩtĩĩa matua marĩa watuire na ngĩtigĩrĩra atĩ niĩ nĩ ndacaini marũa ma ndigano. Nĩkĩ kĩngĩ ũrenda Anupama? Nĩkĩ kĩngĩ we ũrenda njĩke nĩgetha ũtige gũthũkĩria mũtũrĩre wakwa? Njĩra nĩkĩ we ũrenda njĩke. Mũkuu, korwo nĩ ngũnogetie nĩ mahĩtia makwa. Niĩ ndirĩ ndakĩra mĩhaka yakwa yothe na ngakorwo ngĩkwĩra atĩ ũrĩa niĩ Raj ndĩrakũiguĩra ũndũ o wothe. Nĩ ndĩ ndakuonia gacenenio gothe. Angĩkorwo ndiĩkĩte ũndũ o wothe mũru rĩ, ndĩraherithio nĩkĩ? Nĩ ũndũ wa gũtuĩka mũthuri wa tene wa Anupama? Haya, angĩkorwo mũkwenda kũnjoya tarĩ niĩ mũru, nĩ gũtuĩke. Na angĩkorwo nĩ gwĩcokera, reke wĩcokerage. Rĩu we na mũrũ wa nyũkwa hamwe na Anupama mũrokena. Nĩ mũkũnjĩtĩkia gũtigĩrĩra nĩ ndandiri na inyuĩ. Na ũngĩenda rũgambi rwa rwĩmbo rũrũ thĩinĩ wa thimũ yaku, hihinya *812*7 790. Na ũkĩririkane Inooro nĩ mũciĩ wa aini othe. Ruiru Mabati Factory, kambuni ngũthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ, marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ, ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service, ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku, tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Cera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Kupika ni sherehe daily. Pika kama wewe, mchuzi mix. Pika kama wewe, mchuzi mix. Hũthĩra Royco Mchuzi Mix harĩ irio o ciothe ũkenere mũcamo mwega. Royco Mchuzi Mix, pika kama wewe. Now, introducing Smarter Weekly 300 and 500 bob. Browse, chat, call, and rudishiwa 100% transaction fee na Airtel Money. Ukitransact any paybill across the country. Ukitransfer chapa from your bank to Airtel Money. Ukiwithdraw chapa from an Airtel Money agent. Dial star 544 hash or use My Airtel app. Ever-growing network. Na bado tuna grow. Asanteni wa Kenya. Uri mwega, njĩtagwo Paul Waiganjo. Ĩ hihi nĩwe kuma taũni-inĩ ya Thika gũthiĩ Matu nĩ ndagĩka 30 na kũingĩra mũgũnda-inĩ ũyũ tũrakwenderia nĩ mita 900 na twĩna special offer ĩno ya thogora wa 250,000 na no ĩgũtue gĩtonga rĩu ona thikũ cigũka. Deposit nĩ 50,000, balance ũrĩhe na mĩeri 6. Oho twĩna broti mwena wa Juja Farm iria tũrakwenderia 550,000. Kũrĩa Malaka Gunda Road twĩna broti cia mũigana wa 50 by 100 iria tũrakwenderia 480,000. Kamakis nĩ 1,000,000, ona kuo Nyahururu gwa Kũng'ũ nĩ 200,000. Kwa ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ namba 0721 077 077 na ũtũcerere Jewel Complex Roysambu second floor kũrigania na TRM. Thank you. Na nĩ ndahoya mũhera nĩ ũndũ wa gũkwarĩria ũũru ira ũtukũ. Nĩ thengiũ mũno. Nĩ thengiũ mũno nĩ tondũ wa we gũkorwo ũkĩnyita. Na nĩ tondũ wa gũthikĩrĩria. Na nĩ kwaga gũtahwo nĩ ciugo cia Van Raj. Muku nĩ ndĩranyita nĩkĩ arenda gwĩka nawe. Onawe nĩ ũĩ no njĩke ũndũ wothe nĩ ũndũ waku. Ũndũ o wothe. Ingĩtĩkĩra nĩkĩ maũndũ ta macio Van Raj arenda. To nginya ngorwo ngĩkĩra kĩrore kũrĩ we. Ũcio nĩguo wendo ũrĩa ngoragwo naguo harĩ mwarĩ wa maitũ. Nĩguo. Muku arakira nĩkĩ? No akorwo nĩ akuo nĩ mĩario ya Mr. Shah. Atĩ? Marvika nina ngwatanĩro yao na baba. No ũcio ũtakĩrĩ ũndũ mũnene. Na nĩkĩ kĩratũma ũndũ ũcio ũthumbũre Van Raj? Nginya akenda Anupama na Anuji onao manine ngwatanĩro yao. We rĩu ndarahĩtia. Karĩ o Van Raj ũngĩhereka na rita rĩrĩ ona tiwe mwene mahĩtia. Mahĩtia nĩ make. Mahĩtia macio mothe nĩ make Rira. Angĩkũgeretie gwĩkua ta mũndũ wĩna ũũgĩ, tũtingĩrĩ haha tũrĩ. Ũndũ ũyũ no ũngĩkeyumĩria tondũ Muku nĩ mwarĩ wa nyina na Anuji. Na nĩ ũĩ wega Anuji ndakoragwo endete Van Raj. No nginya hakorwo na gĩtũmi kĩiganu cũcũ. Tondũ mũtumia wake wa tene na mũtumia wa rĩu, mũriũ wake mũnini na baba wao matimwendete. Na nĩkĩĩ kĩngĩtũma mũndũ ũngĩ ende mũndũ ũcio? Niĩ nĩ ngoragwo nyendete Vanraj nginya Toshu hamwe na Paki. Ndĩrenda gũgweterera rĩtwa rĩa mũndũ ũngĩ o tiga inyuĩ atatũ mũmwendete. Thĩ ĩno ng'ima andũ arĩa mamwendete ona matikinyĩte andũ ana. Ndakwĩra ũkirie kanua kau gaku kana niĩ ndakare na ngũtamũre rũhĩ. Na ningĩ we wĩciragia atĩ andũ thĩ ng'ima matihĩtagia, no baba wanyu we nowe ũhĩtagia. Tondũ we nĩahĩtagia. Gũtiramakania Maruvika arendera baba kĩ. Ũndũ-inĩ ũyũ baba arahĩtĩria ha. Thĩna ũrĩa mũnene wĩho nĩ atĩ baba arathaka na hakiri ciake. Baba wanyu we rĩu araruta wĩra wake. Nake rĩu Muku we wĩra wake no kũmũbuata akĩgeragia kũmũkenia na gũtirĩ ũramuonera mahĩtia. Mũriũ wakwa we nowe ũkoragwo na mahĩtia hĩndĩ Ti ũguo ciothe. rĩu ndauga mũkire. Rekei nyũmba ĩikare ta nyũmba. Tigai kũmĩtua igoti. Vanlaji nĩ njũĩ nĩ mũthako arathaka. Na ũndũ ũngĩ ũrĩa niĩ njũĩ nĩ atĩ mũthako ũcio ndekũũtiga na ihenya nginya ahote. Muku nĩkĩ? Niĩ nĩ ndarĩkia kũruta wĩra wakwa. Rĩu kĩharo nĩ gĩaku. We nowe ũngĩgitĩra mũbango wakwa ndũkaharaganio. Ĩka ũndũ. Wĩcirie na ũcoke wĩke ũndũ. Muku. Niĩ ndeka ũndũ ũrĩa. Ũtũire wĩkĩte ũguo Anuj. Hĩndĩ ciothe ũndunyũkithagia gĩkeno gĩakwa. Niĩ ndambire ngĩendana na Akshay. Ũkĩnjĩra ndanyendete nĩ mbeca ciakwa endete. Nĩ ndoĩ. Na tiga kwenda mbeca ciakwa. We rĩu nĩ anyendete. Andũ nĩ merutagĩra nĩ ũndũ wa wendo. Nginya mbeca. No we rĩu ndwendire kũmenya. Wanjĩrire atĩ ndigane na Akshay. Na niĩ ngĩmũtiga. Na kuma hau ũkĩnjethera mũndũ wa kũhikia. Na niĩ rĩu ngĩmũhikĩra. Ndiũĩ twaikarire ihinda rĩrĩkũ tũtatiganĩte nake. Ndirikanaga mathĩna, maithori na irema iria. Muku. No ti ũndũ ũngĩ. Kwaria ma we, wandigithũkanirie na mũndũ mwega. Ũkĩhikithia kwĩ ũrĩa mũũru. Thutha wa mĩaka mĩingĩ ngĩona Raj. Tũkĩgĩa ũrata, mũndũ tũtiganĩte kĩmĩaka na mĩtugo yake nĩ ngũrani. Twĩna ngũrani. Hatirĩ ndũgũ. No ũrata. Hatarĩ nganja niĩ nĩ ndĩranyita wega. Mũndũ ũhikanĩtie, baba wa ciana. No ndĩmwende no ndangĩkorwo e hamwe na niĩ. No kuma tene we ndũrĩ wakorwo ũkĩnjĩhoka. Nĩ sorry Raj, nĩ ndauga nĩ sorry mũno. Tondũ mũrũ wa maitũ nĩ atũhĩtĩirie niĩ nawe. Please Muku. We rĩu gũtirĩ mahĩtia wĩkĩte. Ona kwaria ma, Anuj ndiramũkuithia mũrigo ũndũ-inĩ ũyũ. Korwo no mũndũ ũngĩ noguo angĩekĩra mwarĩ wa nyina. Mũndũ ũrĩa ũmũthing'ĩrĩirie nĩwe wĩna mahĩtia. Na please ndũkae kũhũhania na Anuj nĩ ũndũ wakwa. Ũndũ ũngĩ, ta thikĩrĩria. We ndũkage gũthiĩ kuonana na ndagĩtarĩ waku. Ndũgatĩre, nĩwaigua? Wĩmenyerere. Nĩkĩ ũreka? Ndingĩhota kuona mahũa kwa ihinda inini ũguo. Kuona nĩ nyuma na maya. Koguo ndeciria Njũke ngũhe gĩtĩo na mahũa maya. Nĩũĩ nĩkĩ gĩtũmi ona wĩna mĩaka ĩno wonekaga wĩ mũrũngarũ? Nĩ tondũ we rĩu mũthuri wakwa ndũrĩ watiga gũthaka na mawĩigue ma andũ. Na nĩ ũkoragwo na ũndũ wa mwanya tondũ ndũcagũranagia mũndũ ũcio ũrenda ena mĩaka igana. Anu na mĩaka yake 45, Kavya wa 35 na Muku nĩ wa 30. Ũtigagĩrĩra nĩ wathaka na mawĩigue ma mũndũ. Wow! Mũthuri wakwa atigĩrĩire nĩ ahutia mĩaka yothe. O mũthenya ũtigagĩrĩra nĩ wambambatia ngerwa. Na ũndũ ũcio we wĩkaga nginya kũrĩ andũ arĩa. Rĩu we wĩtuaga atĩ kwaria ma nĩ ũramamakĩra. Na rĩrĩa waga bata wao, ũkamatigania ũgathiĩ. Ngere mĩambato kana mĩikũrũko. Niĩ rĩu no ngorwo ngĩka ũndũ o wothe nĩguo nyone kĩrĩa ndĩrenda. Ũndũ o wothe. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga star 531 hash and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga. Rĩu tũrakũrehera Gesha Kitusuru Gardens, kilomita 25 kuma Nairobi gatagatĩ, na tũrakwenderia 2.6 million. Gũkũ nĩ kũndũ ũngĩaka gwa gũikara na no wake commercial. Na rĩu tũgakwĩra ũngĩkorwo ndũrĩ na mbeca ciothe no ũrĩhe oro kahora, na ndũkariganĩrwo kũrĩa Kangundo Road na kuo no tũrakũrehera broti iria tũrakwenderia 600,000. Tũhũrĩre thimũ 0701 82 82 82 kana ũtũcerere obici-inĩ citũ Thika Victor Plaza ngoroba ya kana. Nĩ ũretha mabati mena hinya magemu na makwĩhokwo ma kũgita nyũmba yaku. Ndũgethe kũngĩ tiga gũkũ Heritage Mabati Mills. Tũthondekaga mabati ma gũtũũra magemu na ma thogora mũbacĩrĩre ta box profile, brick tile, Roman tile, stone coated na mangĩ maingĩ. Twĩna discounts ũtangĩona kũndũ kũngĩ, mĩtaratara mĩhũthũ ya marĩhi ũndũ ũmwe na kũrĩha kahora kahora na installments hũthũ. Oho nĩ tũkũrehagĩra mabati narua na mĩtũkĩ ũrĩ harĩa hothe ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na ihinda rĩa mathaa 72. Tũhũrĩre thimũ 0746 667 456 kana ũtũcerere Thika Road exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Murega njĩtagwo Wanjirũ na ndĩ mwendia wa indo cia thoko na cia marimari. Ndamenyeire Fahari Homes gũkũ kwa Inoro makĩgathĩrĩria broti ciao cia Kĩthioko na ngĩethana nao na makĩndwara site visit. Ndakenirio mũno nĩ Kĩthioko tondũ budget yarĩ ya mũhuko wakwa na ĩ hakuhĩ na barabara. Nĩndagũrire broti ona ndĩrenda nĩmage njũgũ na mboco nyendagie na wholesale. Ĩni njĩtagwo Benson Monana, Director Fahari Homes, na ndĩ haha gũkũririkania tũrĩ na broti gũkũ mwena wa Kĩthioko na thogora wa ciringi 160,000. Broti ici tũkũigĩire wega ciĩna ready title na ũngĩenda gũciona tũhũre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcerere Kamakis Neighbors Building, third floor, office number T7. Fahari Homes, twĩ sawa. Fahari Homes me sawa. Success the Fiesta Girl, Jonato Gĩkonyore na DJ Smiles. Mwĩgangaro, rekereria vibes. No akorwo akĩnina ngwatanĩro yake na Anupama atĩ tondũ we rĩu no akorwo ũkĩmwĩra amĩnine no eke ũguo. Ona ndũneciria kerĩ ũtamũthikĩrĩirie, nowe gũtirĩ hĩndĩ angĩoya ndagĩka ona ĩmwe gwĩciria nĩgetha agũthikĩrĩrie. We no ũtige Anupama nĩ ũndũ wakwa. Raja kwaragia ũhoro wa ma ndũgũ-inĩ ĩno ndirĩ uge. Ona Muku nĩoĩ wega atĩ ndũgũ yake marĩ na mũrũ wa nyina nĩ ya mwena ũmwe, harĩa mũndũ akoragwo akĩhotha nĩ ũndũ wa ũrĩa ũngĩ hatarĩ na marĩhi. Muku haha wĩ mũkĩgu, nake mũrũ wa nyũkwa na mũtumia wake nĩ njũhĩga. Ũndũ ũrĩa niĩ ndeka Ũtũire wĩkĩte ũguo, gũtirĩ hĩndĩ wendaga kũnyona ndĩ mũkenu. देखो हम तुम दोनों हैं एक डाली के फूल, मैं ना भूला तू कैसे मुझको गई भूल। आ मेरे पास आ कह जो कहना है, एक हजारों में मेरी बहना है। सारी उम्र हमें संग रहना है, फूलों का तारों का सबका कहना है। Niĩ ndikauma mũtũrĩre-inĩ waku ona rĩ, no kwa ihinda rĩrĩ nĩ ngwamba kuma gwaku ona wĩra-inĩ waku. Ngwendaga gũtigĩrĩra nĩ ndeheria mũhaka ũrĩa wĩ gatagatĩ kanyu, no mwaraihanĩrĩria mũno. Mũtiagĩrĩire kũraihanĩrĩria. Gũtirĩ mũndũ wĩna kĩhoto gĩa kũmũingĩrĩra inyuerĩ. Nĩtuonane na we wĩrore. कैसे कहूँ बिना तेरे जिंदगी ये क्या होगी, कैसे कहूँ बिना तेरे जिंदगी ये क्या होगी। जैसे कोई सजा कोई बद्दुआ होगी। मैंने किया है ये फैसला, जीना नहीं है तेरे बिना। Meriri nĩ magũtũra njetereire mũndũ, nĩ mareyonania. Na rĩrĩ nĩrĩo ihinda merirĩria macio makinyanĩre. जी तो जिए कैसे बिन आपके जिए तो जिए कैसे हाय बिन आपके। Niĩ rĩu ndigũkorwo ngĩhota gweterera muku ona kana we. Rĩu nĩ ndaigania. Ndorwo nĩ mwarĩ wa maitũ, ndikũhota gũtũũra. Na ningĩ rĩu ndorwo nĩwe, hatarĩ nganja no gũkua. मुझे कोई दे दे जहर हंस के मैं पी लूंगी, हर दर्द सह लूंगी, हर हाल में जी लूंगी। दर्द जुदाई सह ना सकूंगी, तेरे बिना मैं रह ना सकूंगी। Na kwoguo nĩ nduĩte itua, na rĩu ndĩrenda we ũkorwo ũkĩnyita guoko itua-inĩ rĩu, ũtekũrora mwena ũmwe kana kũnjũria kĩũria kana ũnjĩre atĩ ndarĩrie. Na nĩ tondũ itua rĩrĩa ngũtua, itua rĩu nĩ rĩagĩrĩire. Niĩ hĩndĩ ciothe nĩ ndũgamaga nawe, no ningĩ ũrenda gwĩka atĩa? We rĩu nĩ ũkamenya rũciũ. Ũrĩa ndĩrona rũciũ kwĩna ũndũ mũnene ũgakorwo ũkĩhanĩka. Look out for the glass bottle with a golden crown. Cheki nyuma ya pekele for a 6-digit code or a labeled plastic bottle. Kisha bonyeza star 459 star 3 hash. Kunywa airtime na Pepsi. Terms and conditions apply. Nobody worships quite like Africa. Cause all my life you have been faithful. Oh yes, you have. I'm a real person. I go through real trials and tribulations like anybody else. I just happen to have a microphone in my hand, you know, at certain times. I've been married now for 41 years. Wow. Only by the grace of God, Yeah. because me and my husband submit to the Word of God, you know. But have we had challenges? Yes, we've had challenges. Watch this exclusive CC Winans interview only on Citizen Digital. Download the Citizen Digital app or visit www.citizen.digital and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. Mke mwema ni baraka kutoka kwa Mungu, ndivyo mama alivyonena na mimi utotoni. Mtunze mumeo, mpe mahaba anayotamani. He'll be there for you. Kupata neema kama Skiza Tune kwenye simu yako, bonyeza star 811 star 404 hash. Ha marĩtwa makwa nĩ Hana Wangũ kana nyina wa Faith kuma Mũtonya. Ndatũire ndĩrirĩirie kũgũra mburoti no nĩ ũndũ wa ũrĩa na hau thutha ndatete mbeca ngĩgeria kũigithia ngaigua guoya. Nĩ ndoire ikinya ngĩũka gũkũ gwa Top Care na makĩndarĩria mĩtaratara mĩega ya kũgũra mĩgũnda na rĩrĩa ndonire nĩ ehokeku rĩ ngĩmageria na kũgũra puroti ĩmwe ndore kana nĩ mekũhe title deed. Nĩ maheire title deed o ta ũrĩa twarĩkanĩire na rĩu nĩ ngũrĩte mburoti 10 na title deed ciakwa ciothe nĩcio ici. Twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tukakwenderia 395,000. Tuhurire thimu 0708 000 999. Top Care ni muciĩ waku mwihokeku wa uigithia. Nĩ wendete kũrũmbũiya maũndũ ma njiarwa iria igoka thutha-inĩ. Ta imagine ũthondekeirwo mũtambo wa gũtuga njorua citũ iria igitagĩra mĩtitũ itũ kumana na gũthũkangio nĩ ũndũ wa rũciũ rwega. Na nĩkĩo tũthondekete ACT ĩrĩa nĩyo African Champion of Trees Awards ĩrĩa nĩ ngũga cia Kenya Forest Service na Blue Focus Africa Initiative. Ciĩna kategori 8, ahotani 34 na mũhotani ũmwe ũrĩa ũgitĩire mĩtitũ itũ na njĩra nene gũkũ Kenya. Nĩ gũkehotanĩrwo ciringi mirioni 5 iria nĩ cia gũteithĩrĩria harĩ mũbango wa kũhanda mĩtĩ kũrĩa ũkwenda, documentary ya mũhotani na iheo iria itarathũkia rĩera. Wĩyandĩkithia no ũrathiĩ na mbere nginyagia tarĩki 30 mweri wa 9 mwaka ũyũ. Cerera www.actawards.org. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime at PAP with zero transaction costs. Rĩrĩa twahandaga mbembe nyingĩ, the more weka population ya mbembe ithatũ nĩ waima ibebe rĩrĩ irio tondũ nĩ cinyitanire nĩ iragucania kũrĩa. Arenda ongererwo mbeca ingĩ nĩ mũnene tondũ we na ũira ũcio na JC Ng'we no akorwo we rĩu ti mũndũ mwega ona hanini. Wathire kwĩhikithia tene na no ndagũkanĩtie ũgĩthiĩ kwĩhikithia tene ke ũcio mũthuri waku atangĩ handũ ha kũruta mawĩra maya mũthuri ũcio waku ndangĩkũrehagĩra gĩa kũrĩa. Ceceni ya Inoro TV. Njĩkĩte o mwathani na nĩ ngũkũkwambararia nĩwe ũnduĩte ũũ niĩ ndariĩ na nĩ ngĩkwenda mũno. Ĩni reke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũgambo wa mũrĩmi njĩta Kĩmiti wa Gĩtaũ. Ũmũthĩ ndĩrimũtha thĩinĩ wa kaũntĩ ya kũndũ gũgwĩtwo Laikipia, gũkũ gwĩtagwo Latia, na mũgũnda ũrĩa tũkĩte wĩtagwo Denver Farm. Arĩmi nĩ aingĩ mũno manarĩma na makagĩa na thĩna wa irio nĩ gũkorwo atĩ wanarĩma ng'ombe ciaku, angĩ marĩithagia mbũri, angĩ marĩithagia mbarathi, angĩ indo ngũrani ngũrani, no gwakinya nĩ irio hau nĩho thĩna ũkoragwo wĩ mũingĩ mũno makĩria, tondũ kũhota kũmenya ĩ hihi ngũruta kũ irio ĩyo nĩyo tũrauga silage ĩrĩa njega ingĩhota kũnengera ng'ombe yakwa nĩ hote gũkorwo ĩkĩruta iria. Andũ aingĩ maneherera ũrĩmi wa kĩndũ gĩgwĩtwo ng'ombe nĩ gũkorwo ndũrĩ na mbeca iria ũrabatara kana ndũrĩ na mbeca iria cingĩhota gũkũgũrĩra irio. Rĩu riganĩrwo Denver Farm maugĩte ũmegũkũrĩmĩra mbembe ĩyo ya silage, ĩyo nĩyo tugaga full corn. Nĩ tũkwenda kũmenya atĩrĩrĩ, ĩ hihi gwakinya nĩ ũrĩmi wa kũhota kũrĩmĩra mahiũ irio cia mahiũ rĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩrĩmwo na njĩra ĩrĩkũ? Ndĩrenda tũingĩre gũkũ nĩ tũgũkorwo tũgĩtarĩrio nĩ mũrĩmi ũrĩa ũhotete gũkorwo acokanĩrĩirie ndeto ĩyo wega. Ona ningĩ tũkwenda gũkorwo tũkĩmenya atĩrĩrĩ, nĩ ta macinarĩ irĩkũ cikoragwo cikĩhũthĩka thĩinĩ wa ũrĩmi wa kĩndũ gĩgwĩtwo mbembe ĩyo ya Silage na silage rĩ ĩthondekagwo na njĩra ĩrĩkũ? Nĩ kũrĩ ĩrĩa ya kumbĩka, nĩ kũrĩ ĩrĩa ya kuoha, na hihi nĩ ĩrĩkũ ĩngĩikara kahinda karaihu? Nĩ ũndũ wa maya na mangĩ maingĩ, tũtiĩtinda haha cai na karara, reke tũingĩre gũkũ tũmenye ndeto ĩrĩa ĩkĩhana. Ũngĩrora thutha wakwa nĩ weni wĩihũire mbembe theri, ona haha nangĩte rĩ ngwĩhoka no mbembe. Reke tũingĩre tũthome maya na mangĩ maingĩ, hakiri ũndũ ũngĩ, reke tuganĩre hamwe twaririe atĩ nĩwe ũnjĩkĩte ũũ mwathani na nĩ ngũkũ kwambarari. We reke ngwĩre gũkũ kariũa gakanĩte wega, Kenya mbe njĩkĩre kangofia tũtigacemanie kuo, ũka tũthiĩ tũkarĩme, ũka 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 tukone silage, ũka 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 ũka. Jambo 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 jambo, habari zenu? Niĩ ndĩroka gũkũ ngĩũragĩrĩria gũkũ kwanyu rĩ nĩ mũrĩire mbembe-inĩ, high five o hau ũguo, na nĩgetha ngĩrũgame haha ngwenda wambe ũgeithie mwĩroreri harĩa na ũcoke ũtwĩre rĩtwa rĩaku nĩgetha tũkĩmenye ũrĩa wĩtagwo. Ndakũgeithia mwĩroreri, njĩtagwo David Gathanya na ngoragwo mũgũnda-inĩ ũyũ wa Ratia Farm. Asante sana. Nake madam? Ndakũgeithia mwĩroreri, njĩtagwo Ruth Wanjirũ na ndĩ mwena ũyũ wa Ratia Farm. Thengio mũno. Hihi no nyende kũmenya mũthenya wa ũmũthĩ nĩkĩ mũgwĩkaga mister? Mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩte kũrora mbembe ũrĩa ĩhana, twambĩtie kũmĩgetha silage. Nĩguo. Tondũ rĩu tũrona nĩ nginya ng'ombe kũrĩa. Na nĩndona nginya kĩrori kũrĩa gĩgĩthiũrũrũka, hihi nĩkĩ gĩgwĩkaga? Kĩrori mũrori twambĩtie kũgetha. Okay. Koguo ngwĩciria no kwĩharĩrĩria makwĩharĩrĩria ũguo nĩgetha maingĩre mũgũnda mambie gũtema. Nĩ ũguo. Nĩ njũĩ no tũrigaranĩria nawe ũkĩnjĩre ũrĩa mũtemaga. Ĩtiguo? Asante sana. Ngwenda ũrore harĩa ũtwĩre mũgũnda ũyũ wĩtagwo atĩa na hihi mwakĩambĩrĩirie atĩa? Ratia Farm ĩtaga na kambuni ya Delima na tũkoragwo gũkũ mwena wa Laikipia Farm. Wĩra ũrĩa mũnene tũrutaga gũkũ nĩ wa kũhandĩra ng'ombe irio cia kũrĩa. Nĩguo. Ũkĩona thutha wakwa nĩ ũrona nĩ mbembe. Twĩna about 500 acres iria tũrarĩma gũkũ. Rĩu mũrĩo harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ na wĩna ng'ombe ihũtĩte, haha nĩho irio rĩu ũmũthĩ mũgũciona. Na ũgũciona live tondũ mbembe ya mbere nĩwe ĩno ũnyitĩte. Nĩguo. Na nĩ njũĩ andũ aingĩ arĩa maratwĩrorera, nĩ njũĩ andũ aingĩ arĩa maragweta, maratwĩrorera mũndũ akeira atĩrĩrĩ, hihi ũrĩmi wanyu wa kuga atĩrĩrĩ, tũgũka kũrĩmĩra gũkũ mwena wa Latia. Latia ĩ mwena ũrĩkũ? Na hihi mwambĩrĩirie atĩa ũhoro wĩgiĩ tũkũrĩma mbembe ya nĩkĩ kĩu kĩamũgucĩrĩirie kuga tũkũrĩma mbembe ya ng'ombe? Tũgĩũka gũkũ Ratia tũimĩte kũrĩa Kamakis mwena wa Nairobi, na nĩ twakorire andũ aingĩ area ya Nairobi matirĩ mĩgũnda. Tũkĩona twĩke research itũ tuone kũrĩa tũngĩona mũgũnda, na gũkũ ũngĩona kuma Nairobi gũcoka na gũkũ gũtirĩ handũ ũngĩona mũgũnda wa ĩka 500. Nĩguo twakinyire tũkĩona nabathi ya kũrĩma gũkũ Ratia, na tũrĩa twakinyire gũkũ twambĩrĩirie silage, that is 2017. Tũkĩte tũrĩmĩte kahora kahora, twambĩrĩirie na mũgũnda mũnini wa ĩka 50, rĩu nĩ tũthiĩte tũgakinya kĩwango kĩa ĩka 500, na tũkinyĩte hau nĩ ũrĩa arĩmi mararĩa. Rĩrĩa twauga nĩ tũkũhanda mbembe, hihi ngwenda kũrora nĩ kũrĩ variety ĩrĩa mugaga nĩ mũkũhanda, ũkauga atĩrĩrĩ, nĩ njiguaga makiuga atĩrĩrĩ, kwĩ mbembe ya ĩ cama ĩ cukari mũingĩ, kwĩ kĩrĩa ũiguaga ĩ mahuti maingĩ, kwĩ hihi ta tũtarĩrie, kwĩ nĩ mũcagũraga mbembe mũthemba ũrĩa mũkũhanda? Nĩ tũcagũraga mbembe, nayo mbembe ĩcagũragwo na climate ya kũrĩa wathiĩ. No ũcagũre variety njega, no ũkore kũrĩa wakinya ta Ratia ndũngĩhota kũrĩma mbembe ĩyo nĩ ũndũ wa climate ya mbura. Rĩu rĩrĩa tuokire Ratia nĩ twekire research, tũkĩambĩrĩria kũhanda mbembe yetagwo 6213. Twamĩhanda ĩgĩperform wega. Rĩu nĩyo twambĩrĩirie nayo na nĩ ĩkũraga mbembe ĩyo nĩ ya mĩeri 6, na gĩtiribũ kĩu no timing ya kũmenya mbura yuragĩra hamwe na wa Ratia. Nĩguo. Nĩ tũrore atĩrĩrĩ, mbembe ĩno nĩ wakinya nĩ ũkũhanda. Hĩndĩ ĩyũria atĩrĩrĩ, hihi ũkũhũthĩra bataraitha igana atĩa? Okorwo nĩ thumu rĩ, ũkũhũthĩra wĩigana atĩa? Ũndũ ũrĩa wa mbere thĩinĩ wa ũrĩmi, wetĩkĩra kũingĩra ũrĩmi no nginya wĩtĩkĩre kũingĩra mũhuko. Koguo rĩu bataraitha ithuĩ twĩkĩraga bataraitha nyingĩ, okorwo nĩ ĩka ĩmwe tũgekĩra 75 kg. Nĩgetha ũkorwo mbembe yaku ĩgĩperform wega. No ũngĩenda gũkorwo ũkĩenda gũperform hanini, mũmera waku wĩkĩre 50, wekĩra 50 na kũringana na gũkũ mbura ti nyingĩ, no ũrĩcoka thĩ. Haya, mbembe yaku tũrarora tũkona atĩrĩrĩ, mbembe nĩ ĩmwe ĩmwe, ta rĩu ndĩrona haha nĩ ĩmwe, ĩrĩa nĩ ĩmwe, ĩrĩa nĩ ĩmwe. Hĩndĩ ĩrĩa twahandaga twĩ ciana ithuĩ ndaiguaga tũkĩrwo ikiai mbembe ithatũ ithatũ ithatũ, nĩ mwakĩhandaga ũguo. Hihi ta tũtarĩrie, yarĩ njĩra njega ya kũhanda, na hihi kana thikũ ici nĩ kũgĩte na tekinoronjĩ mwa kũhanda mbembe irima mbembe ĩmwe, irima mbembe ĩmwe, na nĩkĩ kĩgucĩrĩirie gũkorwo mũgĩka ũguo? Ũkĩhanda rĩrĩa twahandaga mbembe nyingĩ, the more weka population ya mbembe ithatũ ithatũ, nĩ waima ibebe rĩrĩ irio. Nĩguo. Tondũ nĩ cinyitanire nĩ iragucania kũrĩa. Rĩu twendaga planter ũkamĩset at least ona ĩgĩita mbembe rĩ, ndĩgakorwo ĩgĩita mbembe icio nyingĩ. Wekĩra population ya mbembe nyingĩ, Mbembe ĩyo rĩu ĩ mbembe nini tondũ nĩ maragucania kũrĩa irio ĩyo. Rĩu nĩkĩo yendaga mbembe ĩbangwo, mbembe at least ya mbembe ya silage tũmĩkĩraga ĩgĩthiĩ mũno, ĩthiĩ mbembe 2 kana 1. Ha, harĩ handũ hangĩ ũhoro wĩgiĩ Maine, ndĩrarora mbembe yaku ngeyũria atĩrĩrĩ, tindĩ nĩ ngũnga na wa imagine atĩ mũgũnda ũrĩa wĩ mũnene, ngũnga ĩmwe ĩngĩte aingĩre gũkũ guothe nĩ yathi nĩ yanina. Ta twĩre hihi mwĩgitĩrĩte atĩa kumania na ngũnga? Mwena wa Laikipia ngũnga ti nyingĩ. Na mwena wa kĩgunyũ no ndawa. Ithuĩ nĩ tũkoragwo na hinya wa kũrora mbembe. Ũngĩrora mbembe ĩno ndĩrĩ handũ ĩna kĩgunyũ, nĩ tũhotaga kũrora gũcunga mbembe na ndawa. Na mũrĩmi akorwo e hakuhĩ, ndũkarĩme wĩ kũraihu, ũrĩme wĩ hakuhĩ. Kĩndũ ta kĩu na ngũnga na kĩ nĩ ũkũhota kũrũa nayo na ndawa. Ndĩrarora ũhoro wĩgiĩ Maine rĩrĩa rĩothe mũrakorwo mũkiuga atĩrĩrĩ, mũhandĩte na portions kana mũhandaga mũgũnda wĩ wothe rita rĩmwe? Gũkũ tũhandaga na portion. Already nĩ tũgethete 200 acres the other side. Ĩyo nĩyo twambĩrĩirie. Tũtigithanagia mũgũnda na kĩndũ 2 weeks. Rĩu already nĩ twambĩtie tũkagetha ĩrĩa ya mbere na tũkagetha ya kerĩ. Rĩu ĩno nĩ portion ya gatatũ na ya kana nĩwe ĩrĩa. Kũrĩa guothe kũgethetwo twĩharĩrĩirie gwĩkĩra cover crop. Na thutha wa gũkorwo rĩu ta rĩu mũthenya wa ũmũthĩ mũkorwo mwĩbangĩte atĩrĩrĩ, mũuga atĩrĩrĩ nĩ tũkũgetha, nĩ harĩ kĩmera rĩrĩa kũraura mũkauga mũtingĩgetha nĩ ũndũ wa gũthondeka silage, kana hihi ĩgethagwo throughout? Kwĩ hĩndĩ yũkaga challenge. Gũkũ no nginya twĩke timing tondũ mweri wa kuma mweri wa 7 mweri wa 8 ratia mbura nĩ Laikipia yothe mbura nĩ ĩkoragwo ĩ nene. Na all over Kenya mbura nĩ nene, na rĩrĩa mbura ĩ nene ndũngĩhota kũgetha silage ĩno tondũ ũrahũthĩra tractors na indo ici ciothe nĩ cia gũkwama. Rĩu no nginya twĩke timing. Nĩ twamenyire timing ya mweri ũyũ tũrĩ nĩ harĩ handũ riũa rĩaraga. Rĩu harĩa riũa rĩaraga nĩguo tũteng'eraga kũgetha silage ĩyo. Although nĩ tũgĩkoraga na ihinda rĩngĩ twĩna challenge cia gũkwama, no tũkĩhũthagĩra matinga tondũ matikwamaga mũno. Tarĩria mũrĩmi wĩho ũrĩ wĩrĩmagĩra ĩka 2 ĩka 3 ĩka 4 cia silage nĩgetha athondeke silage, na we ũrahota kũmũgethera silage ĩrĩa economically ĩ mũhuko. Ũkĩrora mũrĩmi ũcio ũngiuga nĩ rĩ angĩkorwo agĩthondeka mbeca? Kĩndũ kĩa bata mũno kwĩ mũrĩmi ũcio wĩna ĩka 5 no akorwo ndarĩ na ĩka ingĩ enacio, na ĩka 5 ndangĩhota rĩngĩ gũbindi ng'ombe iria enacio. The best thing ya mũrĩmi ũcio angĩthondeka silage yake tene na ethire, nĩkĩo twĩ haha tondũ to andũ othe matarĩ na mĩgũnda, twĩ haha nĩgetha wa mũrĩmi ũcio waninire silage yake rĩ agatũkora tũkamwenderia. Exactly. Nĩ njũĩ we arĩa othe marĩithagia na silage nĩ makoragwo makĩrora kana makĩenda kũmenya hihi nĩ njĩra ĩrĩkũ njega ũngĩhota gũkorwo ũkĩrĩma ng'ombe ciaku na ũhote gũkorwo ũgĩthondeka silage yaku. Ndĩrenda twambe tũikĩrie, no tũgĩcokereria thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa kerĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩrora harĩa he macini ndĩrona ĩkĩrenga mbembe ĩgĩikagia thĩinĩ wa rori. Nĩ tũkwenda gũkorwo tũkĩmenya hihi ĩkaga atĩa na ningĩ ĩgethaga na njĩra ĩrĩkũ. Ndũkae kũhutia mũtambo ũcio, nĩ tũracoka thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu. Alright, listen up. Colgate is on a mission. It's kind of a big thing. Colgate Herbal uses traditional nature's herbs and combines it with Colgate science for healthy gums and strong teeth. New Colgate Herbal with Salt combines traditional nature's herbs with a pinch of salt and Colgate science. A natural recipe for strong teeth and healthy gums. Binti kichaa mwingi wa balaa, asijua kiza wala taa. Binti kichaa mwingi wa balaa, kula kulala riziki yake. Kupata Maria kama Skiza Tune kwenye simu yako, bonyeza star 811 star 415 hash. Maria tukuharĩrĩirie Inoro thaa 3 mathibitarĩ kĩũmbe na makanitha gũthing'ĩrĩria matikwamũkĩra arwaru arĩa mararĩha na SHA. Look at what we have signed, and we must remain as ODM. And we've signed and agreed that we'll work together up to 2027. Kĩama kĩa ODM kuga gĩtiumũkanĩtie kana nĩ gĩkũrũgamia mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa president. No cokanĩrĩrie kura icio ndĩrona gũthũkia kura iria nyingĩ nĩ njokanĩrĩirie koguo rĩ nĩ kwagira nĩ kũnjagĩra gĩtĩo na kwagira nyũmba itũ gĩtĩo Mundu kurugia kanua kuga atiriri ati Rigathi wa Gachagua atangatha ni akwenda gĩtĩ gĩa president rĩ ni agũthũkia kura kura iria nyingĩ nĩ njokanĩrĩirie nĩ kura irĩkũ ndingĩthũkia. Gachagua kuga ndarehera kĩhĩtahĩtanĩro-inĩ gĩa president amu nĩwe ũrĩ na icoka cia kũinũkia Ruto. Waru ĩno nĩ ĩrahota gwĩtiria heho na ĩgakorwo mũrĩmi ona ndarahũthĩra ndawa ona hanini. Ataaramu a Karolo gũthundũra waru mwanya ĩrĩa ĩrĩ na ũhoti wa gwĩtirĩrĩra thĩna wa gũcinwo nĩ mbaa. Save big this week with Citizen Duka. Get 3 liters of fresh fry cooking oil at just 916 shillings, down from 1,007. Enjoy 500 grams of Prestige margarine for just 205 shillings, down from 274. And don't miss the 1 kilo yellow beans at 265 shillings, down from 298. Shop conveniently on citizenduka.com or on the View Sasa app and have everything delivered directly to you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Golden Dream Land and Properties Limited tukureheire kamata ofa ya ushindi 50 by 100 bei ekahuru shua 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 830,000 cash. Nawe urenda kuriha kahora kahora deposit ne 200,000. Nakwa Joy Gardens Masinga 50 by 100. Precious Gardens Malindi 100 by 100 quarters. Beine 199,000 cash. Marihine title deed inclusive. Tusherere Ruiru Town BD House third floor. Thimune 0718 00 44 55. Golden Dream Land and Properties Limited. Title deed is our DNA. Milioni 10 nĩ cinjiganĩte ngorwo ngĩkweherera biũ. Ithe ndũraririkana ndirũ ngũnengere wĩira nawe one mbeca. We rĩu ndũkenaga no marakara nginya ngatukanĩrwo rĩmwe ũgakena rĩngĩ ũkarakara. Ũyũ nĩwe ũrambire kũiya thaa yakwa ya goro thĩinĩ wa nyũmba yakwa na kuma hau andehera nyoka ya thumu thĩinĩ wa nyũmba yakwa ekũgeragia kũnjũraga. Thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩkĩ reke twarĩrĩrie ũhoro wĩgiĩ ũgethi wa mbembe ĩno na thutha wa kuga nĩ yakinya mũmenyaga atĩa nĩ yakinya rĩu ya kũgetha ya silage. Mbembe yothe ya silage wahumbũria ihuti rĩaku ũguo ũhihinye mbembe kĩara kĩage kũingĩra thĩinĩ. Ĩyo nĩyo stage ĩrĩa njega ya silage. No tũroraga dry matter. Dry matter mbembe ĩyo yũma hanini ng'ombe rĩrĩa tũnini ĩkanyua maĩ. Nĩ ũndũ wa mbembe ĩrĩa twĩtaga ndutu mũkũtigĩrĩra atĩa ndĩnagethanĩrio hamwe na mbembe ici rĩrĩa mũragetha? Rĩrĩa wona ngurubu ya andũ ĩ kũrĩa arĩa mathire ranji tũmaheaga wĩra mũndũ athi na raini yake nginya mũico harĩa hothe akora ndutu akaruta na agakorwo eyohete ikũnia ũndũ aramĩikia ikũnia thĩinĩ ĩtekũgwa thĩ tondũ yagwa thĩ ĩtigaga ya spread mũrimũ ũcio rĩngĩ. Tũtarĩrie ũhoro wa wĩgiĩ kĩmacini gĩkĩ na ũrĩa kĩgethaga na hihi nĩ macini ĩrĩkũ na ĩhinyagia atĩa ĩtigagĩrĩra atĩa nĩ yahinya tũkauma twĩ tũnini biũ. Ĩno macini itũ ĩtagwo forager. Nĩguo. Nĩyo the best in Kenya, in the world. Yes. Na nĩyo macini ĩrĩa the best ya silage ya mũrĩmi. Tondũ chopping size ya silage ĩno no harĩa mũrĩmi enda. Mũrĩmi enda ndĩmũtinangĩrie ta nyeni no compressor ĩrĩa tũthiaga tũkahihinya ĩka compressor ĩtagwo compressor. Compressor ĩyo yahihinywo rĩ tũcetaga harĩa mũrĩmi arenda. Macini ĩno nĩ ĩgethaga ĩka 15 mũthenya. Koguo na mũrĩmi nĩ ekũhota gũteng'erania na mbembe yake. Rĩrĩa aragetha mbembe ĩyo 15 acres per day rĩu ĩka 50 kũgetha nĩ wiki ĩmwe kana thikũ 4. Nĩguo tũkĩrora ũrĩa ĩragetha kwĩ imwe ndĩraona ndĩnahota kũgetha nĩ ciakoma thĩ hihi kana iria cigwĩte thĩ ikaremwo nĩ kũrogota mwĩkaga atĩa? Tũheaga andũ a wĩra nĩo moyaga mbembe ici akaheo rũhiũ agathiĩ na raini yake ibebe rĩu akarĩoya agatirania na rĩrĩa macini ĩtagethete tondũ warũgamia warĩrũgamia wega nĩ rĩkũrũgama macini ĩgĩũka ĩgoke ĩthĩĩte na macio mangĩ. Nĩguo ũhoro wĩgiĩ security ya mbembe yanyu mwĩkaga atĩa? Security ya gũkũ ĩkoragwo ĩ very enough no nĩ tũkoragwo tũkoragwo na KPR, kwĩna thigari tũhete, ngwĩciria nĩ mwaciona imwe kũrĩa rũgongo. Acio nĩo twandĩkĩte a gũcunga silage ĩyo. Na security nyingĩ mũno nĩ nyamũ. Gũkũ nĩ kũrĩ njogu, na njogu yoka nĩ ĩgũkinya kĩrĩma kĩu wonire ĩgĩcaria gĩa kũrĩa. Ona gũkũ nĩ cingĩraga. Koguo tanero ĩno twĩkĩrĩte, tũtiĩkĩrĩte mũno nĩ ũndũ wa ng'ombe cia Pokot, ona nyamũ cia gĩthaka, tondũ ranch ĩrĩ o haha hakuhĩ. Mwĩkaga atĩa nĩ ũndũ wa intercropping kana gũtigĩrĩra rĩu thutha wa kũhanda mbembe mũgũcoka mũhande kĩ? Thaa ici rĩu immediately ũngĩona gwĩ itinga rĩ mũrĩmo ũrĩa rĩrathondeka mũgũnda, immediately gũkũ tũrekĩra kanora, 300 acres irekĩrwo kanora. The other portion tũrekĩra sunflower. Sunflower nĩ ngwĩrire tũtukanagia na mbembe ĩrĩa nĩ ũndũ wa protein. Kumania na hau nĩ twĩkĩraga kĩndũ gĩtagwo mũhĩa. Mũhĩa nĩguo sorghum. Na nĩ tũthondekaga njahĩ. Njahĩ nĩyo Doricos. Nĩ twĩkĩraga portion cia njahĩ. Indo icio ciothe tũthondekagĩra mũrĩmi i protein. Ũngĩũka ũgũre silage itũ, silage itũ ĩkoragwo ĩtukanĩtio na kanora, na sunflower, na sorghum, na Doricos ĩyo. Hihi nĩ mũkũragia hay? Gũkũ tũtirĩ tũrahota kũhanda nyeki, no nĩ tũkũmĩhanda very soon, tũgũkorwo tũkĩhanda nyeki. Tondũ nĩ tondũ nĩ tũretio mũno. Hihi ta rĩu thutha wa ũguo tũrona ĩgĩthiũrũrũka ĩkĩgethaga rĩ, mũgũcoka mũtware kũ? Thaa ici rĩu tũrathiĩ tũkamĩita harĩa, ĩgatwarwo kĩwanja, ĩkarangwo, ĩkahihinywo, ĩcoke ĩhumbĩrwo. Rĩu yahumbĩrwo, rĩu no kwambĩrĩria tũkwambĩrĩria kũmĩbĩrũ. Nĩ tũrĩ na mbĩra itũ tũkoragwo nayo, twĩ na mbĩra ya 350 kg na mbĩra ya kuma 80 nginya 100. Koguo rĩu tũkoragwo tũgĩcugurikĩra mũrĩmi wothe. Ĩ hihi nĩ ũndũ wa rĩrĩ, ndĩrona gũkũ ta kwĩna minimum tillage, mũtirenja thĩ gwĩkinyĩra tĩri wa thĩ biũ, kana mwĩkaga atĩa? Thaa ici rĩu gũgũ kwambĩrĩria kũhũrwo chizo. Chizo nĩ ĩigaga maĩ. Rĩrĩa ũrarĩma na chizo, kwage kura mbura nene, gabura kanini karĩa gekura rĩ, mĩtaro ĩno ya chizo nĩ ĩigaga maĩ, tondũ nĩ kũhũndi maĩ ma mbembe ĩyo. No twambaga tũkahũra harũ, tũgacoka tũkahũra, twambagĩrĩra chizo, tũgacoka tũkahũra harũ. Mũhandaga atĩa mbembe cianyu? Mbembe citũ twĩkĩraga na planter. Rĩu nĩ kũringana na kĩmera, rĩrĩa twenda no wĩkĩre kiro 10 per acre, rĩu tũthiaga na ũrĩa tũrenda kũhanda. Na kĩmera gitũ ũrĩa gĩgũtũtwara. Nĩguo. Wa mbere nĩ twambe tũkĩmenye rĩtwa rĩaku, ona ningĩ tũkĩmenye tũkĩrĩ kũ na hihi mwena nĩkĩ kĩngĩ hihi mũrarĩma thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ. Marĩtwa njĩtagwo Charles wa Rũgongo wa Kĩerũ. Ndĩ mũrĩmi wa mbembe gũkũ itũũra-inĩ rĩa Oromoran. Na mbembe ici ndĩrenda gũthondeka irio cia mahiũ ta ng'ombe, ng'ombe cia gũkama, ng'ombe cia nyama, ona mbũri. Bata mũnene wa kũrĩma canola hihi ũkoragwo wĩkĩ, na ningĩ he kaũndũ kamwe kana twĩrĩ tũngĩmenya kegimaine ũrĩmi ũyũ wa canola. Canola ĩtũteithagia na by product cia canola, the cake ya canola ĩthiaga gũtũteithia mwena wa protein, preservation ya protein ya canola ĩyo nĩ kũgetha ũkũgetha mbegũ, ũige thito, ũhihinye maguta, warĩkia kũhihinya maguta bwana Kĩmiti, warĩkia kũhihinya maguta ũtukanie na silage rĩrĩa ũrekĩra mũharatĩ-inĩ. Nĩ ũndũ wa mũrĩmi ũraigua silage rita rĩa mbere, no nyende kũmenya silage nĩ kĩ? Silage nĩ ta kũgagatia mbembe ũmĩige ta ũcũrũ mwĩru, ũmĩhumbĩrĩte yage kũingĩra rĩera rĩa kawaida rĩrĩ tũhuhagia, nĩguo ĩrue wega na ikare kahinda karaihu. Ndĩrenda twambe tũikĩrie nĩgetha tũgĩcokereria gĩcunjĩ-inĩ gĩa gatatũ. Nĩ tũgũthiĩ harĩa macini ĩno thutha wa gũkorwo nĩ yagetha, he harĩa rĩu megũthiĩ maite, na hau nĩho ĩrathiĩ gũkinyangwo, na tũcoke tuone ĩ mbĩrũ ĩno aragweta rĩ, tũcoke tuone ũrĩa ĩhana, na nĩ tũgĩcoka nĩgetha tũkiume hau tũmenye we ũrabatara silage rĩ, kana we ũkoragwo wĩ mũrĩmi wa silage rĩ, wohaga silage na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, umbĩkaga silage na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, ndũkae kũhutia mũtambo ũcio. Ũmũthĩ ngwĩrie nĩ irio cia ng'ombe tu, nĩgetha ng'ombe citũ ihũne cihote gũita iria ũrĩa rĩagĩrĩire. Nĩ tũracoka thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu. Mũraika waku mũrekie thiĩ. Camirwo nĩ mwago. Ngamuona gũkũ ũcio pasta. Akanjĩra nĩkĩ ahandire gũkũ. Wandandũku na mĩago ya kũhehenja ngoro ũtarĩ waigua. Ũhonokio wĩnaguo na mwarigwe na ihu. Ndukunye gũtũ ndukunye gũtũ gwaku. Kuma mĩthako ya ngerekano ya gũgũcanjamũra. Mami arugĩire ahunjia acio angĩ njogoo ciothe. Gũkũ gĩcunjĩ gĩa 10 no ũrĩire story. Nĩkĩ itarĩ ndakũhe? Thayũ wa ngoro nĩkĩ ũtarĩ wahe? Nginyagia mathekania ma gwĩkĩra ngoro ũrugarĩ. Gũkũhũrĩra nĩ mũcorore witũ. Kana nĩ mũhiki ũngĩ ũrakwa. Nĩ kamũndũ karangia. Ũtatũka. Niĩ niĩ. Ndũkanahĩtũkwo nĩ magegania ma Central Cinema. Marigũ methĩ gĩbaũ. Nĩngwenda namuonia wendo. Wendo ũrĩkũ atarĩ kwendaga? Ngai. O mũthenya wa Jumatatũ nginya wa kana thĩinĩ wa Inoro TV. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, ũrĩa tũbataire gũkorwo tũkĩrĩa wa gũthiĩ thibitarĩ kũremwo nĩ gwĩka ũndũ. Ĩ nĩũĩ mwĩroreri atĩ gũkũ mũciĩ ũyũ oro mũthenya nĩ cigamaine na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Nĩatũteithĩtie mũno na ũhoro wa gĩthomo kĩu, tani ndĩrarĩ na thĩna ũcio wa cukari. Ĩgĩkũhe muonere oro ũndũ ũmwe hihi ta rĩngĩ na ndurumeni tofauti ĩgĩmainie na ũgima mwega waku wa mwĩrĩ. Ũngĩrakara wandĩkaga tũbarũa kũrĩ ngoro ũra na ihenya ongerera blood pressure. Kũrehagĩra ataaramu na arigitani ngũrani ngũrani. Njĩra ĩrĩa njega ya kũrigita nĩ gũthĩnja na kũruta fibroid. Igego rĩa inaina ti kuga rĩrutwo. Reke tũcokerere irio citũ cia kĩmerera. Ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo na nĩ ũtonga ũtangĩgũrĩka. Good. Thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩkĩ gĩa gatatũ nĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wa nĩ twarĩkia kũgetha na kĩndũ gĩgwĩtwo mbembe nĩ yarĩkia gũka haha. Nĩ tũkwenda kũmenya nĩ process ĩrĩkũ ĩyo ĩkoragwo ĩgĩthiĩ na mbere thutha wa kũgetha mbembe ĩyo kuma kũrĩa tuona macini ĩkĩgetha. Rĩu twĩ haha nĩ mũngĩrora thutha wakwa, ĩno ti mĩbira ĩthondeketwo haha, ĩyo nĩ mbembe thutha wa gũkorwo nĩ yagethwo. Na ũrĩa ũgũkorwo agĩtũtarĩria tondũ akĩrĩ haha rĩ, Kenya ngũria kĩkanya nĩ wĩra mwega ũrĩa mũraruta na nĩ mũraruta wĩra mwega mũno. Ngeithia mwĩroreri, no twĩre rĩtwa rĩaku, no twĩre hihi gũkũ nĩ wĩra ũrĩkũ ũkĩrutaga. Mwĩroreri wĩ mwega, gũkũ nĩ Laikipia kũrĩa tũrĩmaga mbembe cia silage cia kũhe mahiũ maitũ. Kama itũ njĩtagwo Gĩthĩnji Njũkĩ. He, mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twarĩkia kũgetha mbembe na nĩ ndona nginya rori ĩroka ĩgaita harĩa. Tũtarĩrie process ĩyo ya kuma rĩrĩa mbembe yauma kũrĩa mũgũnda yoka haha na ũtũtarĩrie nĩkĩ gũkũ kĩharo gĩkĩ nĩkĩ gĩkoragwo gĩgĩthiĩ na mbere. Kĩharo gĩkĩ ũrĩa tũreka nĩ atĩ nĩ tũigĩte silage ĩrĩa tũracoka tũkoha na maratathi na baler, tondũ silage ĩno yohetwo ũguo nĩ ĩgũikara kahinda karaihu. Ĩna mũrĩmi mũnene na mũrĩmi mũnini, mũndũ wĩ Nairobi kaplot ka 50 by 100 no ahote kwĩgũrĩra kamũhuko kamwe akahe ng'ombe kiro 10 o mũthenya o mũthenya, na kaplot ka 40 by 80 onaho nĩ akũhota kũrĩithia na ng'ombe 10. Nĩguo. Na rĩrĩa rĩu ta rĩu yohetwo ũguo rĩ, hihi ĩgũikara gwa kahinda kaigana atĩa rĩrĩa mũrĩmi arĩkia kũmĩoya? Ya silage yohetwo ũguo ona mĩaka 3 no ĩnine ĩtagũthũka, ona ĩngĩurĩrwo nĩ mbura kana riũa ndĩngĩthũka, ĩ hau ĩrĩ njohe wega. Nĩguo. Arĩmi aingĩ arĩa maratwĩrorera mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, mararũthĩrĩria mũndũ akeyũria atĩrĩrĩ, kwĩna irĩma ici tũrona ciĩ gũkũ, tũtarĩrie irĩma ici nĩ cia kĩ, na ndĩrona ciĩna nginya maratathi, ngeyũria nĩkĩ kĩu gĩ kũu thĩinĩ. Irĩma ici ciothe nĩ silage ĩrĩa ĩgethetwo kũrĩa mũgũnda, kũrĩa wona kũrĩa twagetha. Kũrĩ mũndũ ũgũka akauga ndakwenda kerĩ njohe, akwenda kĩrori gĩkĩrĩtwo na itinga, nĩtwĩkĩra itinga na handũ hothe harĩ Kenya nĩtũthiaga na tũgatwara. Kũrĩ andũ mathondekete bunkers mendaga gũitĩrwo silage kwao mũgũnda. Hena silage ĩno tũrona haha na maitho, tũkeyũria atĩrĩrĩ, tuonaga silage ĩkunĩkĩtwo biũ, no ĩno mwahumbũria nĩkĩ? Ndĩgũthũka nĩ kũgĩa rĩera kana gũgũthiĩ atĩa? Ĩno no kuongerera ũrongerera, haha nĩho kĩrĩma kĩambagĩrĩria. Kĩrĩma kĩu gĩkũneana ta iria ingĩ, tũcoke tũhumbĩre karatathi igũrũ tukunike. Kai gutenjagwo marima maria twenjaga ukona silage yenjerwo irima na guku thi kana guthiaga atia? Marima ria andu mokituma andu aingi makoretwo magithukia silage kwenja irima tondu maĩ mangĩingĩra irima-inĩ rĩu niguo nĩ silage ĩkũbutha na ĩĩ ĩndĩ ĩikarĩte ũguo twenjaga mũtaro mwena na mwena tũgekĩra karatathi silage ona mĩaka ĩrĩ ndĩkaingĩria maĩ. Ĩĩ andũ aingĩ arĩa ndanakorwo tũgĩcemania nao rĩ, nĩ ũkoraga mũndũ agĩtukania na ecocell, nĩ kũrĩ mahũthagĩra molasses, o mũndũ nĩ endaga kũhũthĩra indo ingĩ nginya microbiome manga indo nyingĩ we. Hihi ta tũtarĩrie rĩrĩa inyuĩ mũrathondeka silage yanyu rĩ, mũkoragwo mũkĩongerera kĩ? Nĩ twĩkĩraga inoculant nĩ bacteria nĩguo silage ona kiro ĩmwe ndĩngĩthũka. Nĩguo nĩ tũhuhagĩra na tũgacoka tũgakunĩka. Inoculant nĩ bacteria. Nĩ bacteria. Ecocell no bacteria. Ah, na citeithagia atĩa thĩinĩ wa gũthondeka silage? Citeithagia kũgirĩrĩria silage gũthũka kana kũbutha. Ah, okay. Na rĩrĩ thutha wa gũkorwo atĩ silage ĩno nĩ yathondekwo, nĩ tũgwetagĩrwo kwĩ silage andũ maugaga tũgũthondeka silage ya mabebe matarĩ mbembe. Ne nĩ kũrĩ ĩrĩa metaga full corn. Kũrĩ angĩ maugaga tũthathaũrĩre tũmenye atĩrĩrĩ, what's the difference between silage ya full corn na silage ya mabebe? Ũngĩthiĩ kũrĩa mũgũnda gwitũ tũrathĩa full corn, tondũ ĩyo nĩ kuga silage na mbembe ciao tũgatinia ciothe. Ĩrĩa ĩtarĩ full corn nĩ andũ marutaga makendia rĩngĩ mĩkohoro, makendia, magacoka matiga mĩbebe ũtarĩ na kĩndũ. Nayo silage ona ũngĩtigithũkania cierĩ, ĩno ĩna full corn, ĩna mbembe ĩna mbembe njiyũru, nĩyo ĩna iria rĩrĩa rĩingĩ. Nĩguo. Na harĩ kĩndũ kĩngĩ ndarĩkia gũthoma ũhoro wĩgĩmaine, nĩ kũrĩ yellow, ĩtagwo atĩa, yellow maize, na nĩ kũrĩ mbembe ĩno ĩngĩ ya kawaida. Thogora kana rĩrĩa mũgũthondeka silage yanyu rĩ, cithondekagwo o ũndũ ũmwe kana hihi nĩ harĩ ngũrani? Tũthondekaga ũndũ ũmwe ciothe. Nĩguo. Natuĩka yellow maize nĩ ĩkoragwo ĩna more nutrients gũkĩra white maize. Ah, nĩ mũgĩaga na after sale service, ũgakora atĩrĩrĩ, nĩ twathondeka silage ĩno, nĩ tũkwenda gũthiĩ kũrora ng'ombe iria tũrenderia rĩ, hihi cira perform atĩa, cihana atĩa, cikaire atĩa? Ng'ombe iria tũrenderia nĩ tũthiaga na after sale service, tũgakora na tũkoretwo twĩna very positive response kuma kũrĩ arĩmi, nĩ tondũ wakorwo nĩ ta iria andũ marenja kuma ndambia kũhe silage ĩno yaku, nĩ ndona nĩ iria nĩ rĩrongereka. Mũndũ wa nyama nake ng'ombe mĩeri igana ũna ũkaigua ng'ombe nĩ ĩrongerera na kiro 1 harĩ mũthenya. Ĩĩ, harĩ kĩndũ kĩngĩ twakorwo tũkĩona na ndona nginya kĩndũ gĩgwĩtwo canola nĩ mũkũrĩtie, ta tũtarĩrie nao canola rĩ, wayo nayo atĩa? Canola nayo nĩ protein harĩ ng'ombe. Na nĩkĩo tũrathondeka mũgũnda ũcio, nĩ wakora kũrĩa twĩna canola. Nĩguo mũndũ atukania silage na canola, ng'ombe icio nĩ igakorwo irĩ kĩndũ kĩega. No mũthondeke silage ya canola na mbembe? Nĩ gũtukania itukanagio, tondũ canola kau twatwara twendie maguta, canola tũkagĩa nĩ kareducaga the cost. Ĩĩ, o gĩkendio rĩu kahihinyĩtwo rĩu kĩrĩa gĩgũtigara nĩguo. Then canola onako nĩ cover crop, mũndũ ndabatiĩ gũkorwo nĩ ta crop rotation. Canola nĩ karathondeka mũgũnda waku, canola nĩguo wahanda mbembe ikauma rĩrĩ njega mwaka season ĩrĩa ĩngĩ. Angĩkorwo kwĩna kĩndũ ta ndutu ĩgathira. Ĩĩ, he wagweta ũhoro wĩgĩmaine mbembe, na harĩ mũndũ ũgũka eyũria atĩrĩrĩ, he mbembe ĩrĩa mumbĩkĩte gaikara mwaka mũgima, he mbembe mumbĩkĩte gaikara mĩeri 4, he mbembe ya mĩeri 6, nĩ ĩrĩkũ ũngiuga nĩ ĩna more nutrients, kana ciothe cikoragwo ci ũndũ ũmwe, kana yagĩrĩirwo gũikara harĩa thĩinĩ wa tarĩu karatathi gaka kana kũrĩa tĩri-inĩ kwa kahinda kaigana atĩa? Karatathi twahumbĩra harĩa yagĩrĩirwo kũnina 14 days ĩgakorwo ĩrĩ njega. No na nginya na mwaka mũgima na mĩaka 2, still very okay. Mũrĩmi ũrĩa wĩ kũraihu, tũraria haha na mũndũ tarĩu wĩ Lamu, na ithuĩ kũrĩa tũrĩ twĩ Ratia. Ratia nĩ njũĩ mareciria no haha, nĩ ũkinye kũrĩa kwena wa Nyahururu, ume Nyahururu ũke Thũbiri, ume Thũbiri ũthi kũndũ gwĩtagwo Ratia, na nĩkuo tũrarĩma. Mũrĩmi ta ũcio rĩ, nake ekũhota atĩa gũkinyĩrwo nĩ silage ta ĩno? Kũrĩ na mũrĩmi tũratwarĩra nginya kũndũ gwĩtwo Maralal, Mandera. Twarĩte kũringana na volume iria wĩnacio. Tondũ andũ mena kũrĩa North Eastern matirĩ na irio kwa nginya January mena kiangazi. No tũgĩe na county government, ithuĩ twĩna irio cia kũigana gũ support ũrĩmi wa ng'ombe Kenya. Atĩrĩrĩ, harĩ kĩndũ gĩtagwo aflatoxin, mũtigagĩrĩra atĩa atĩ mbembe yanyu ndĩnagĩa na kĩndũ gĩtagwo aflatoxin? Nĩkĩo tũrauga twekĩra inoculant nĩ ĩninaga maũndũ ma aflatoxin. Na kũngĩkorwo kwĩna kĩndũ ta ndutu, nĩ cieheragio mũgũnda tutanathĩa mbembe. Mũtanathĩa mbembe. Asante sana. Nĩ ndĩrona madam haha agĩkinyũkia, nĩ ngwenda oke nĩgetha onake tũkĩrĩkĩrĩria gĩcunjĩ gĩkĩ. Nĩ wĩra mwega mũraruta, geithia haha. Good. Atĩrĩrĩ, ngwenda ũrore harĩa ũtũhe namba cia thimũ. Namba ya thimũ nĩ 0718 529 692 kana 0745 95 6909. Good. Tũhe ũtaro waku wa mũthia kũrĩ mwĩroreri wothe ũrĩa ũratwĩrorera ũhoro wĩgĩmaine ũrĩmi o wothe wa ng'ombe, wa mbũri, wa silage, ũngĩenda kũwĩra arĩmi atĩa? Mũrĩmi ndagathumbũke nĩ irio, gũkũ Laikipia twĩna irio cia kũigana na nĩ nyingĩ mũno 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 mũno. Moke tũnyitanĩre tũkũrie bũrũri witũ. Nĩguo ũtaro waku wa mũthia kũrĩ mbeũ njĩthĩ na kũrĩ arĩa othe mararĩma. Mũrĩmi wothe ũrarĩma, ũrĩmi nĩ kĩndũ gĩa bata, na mũrĩmi wĩ hau ndakahũtie ng'ombe yake, irio ciĩ haha, na kĩndũ gĩothe ũrabataria kĩgiĩ ng'ombe twĩ available. Exactly. Mwakĩigua ũhoro rĩu rĩ, ngatho ti cia mwanya, nĩ wĩra mwega ũrĩa mũraruta na mwenderee o hau, na nĩ njũĩ ona niĩ nĩ ngũgĩũka gwetha kamwe ga gũgĩkuĩra ng'ombe. Ona ũrakua oro rĩu kĩmiti. Kĩrĩa ngũhota ngue. Kĩrĩa ũkũhota ũkue. Rĩu niĩ haha mwĩroreri mũmenye rĩu nderwo haha ndĩna rũtha rwa kũhuria kĩrĩa ngũhota, hatirĩ ũndũ ũngĩ. Thengiũ mũno, asante sana. Gũkũ gwĩtagwo Denver mwena wa Latia, na gũkũ nĩ mwena wa Laikipia County. Ngacokia ngatho cia mwanya mũno we twakorwo tũrĩ o nawe kuma rĩrĩa twambirie tabarĩra o nginyagia rĩu ihinda rĩa kinya rĩa kuga twĩrĩganwo. Maingĩ nĩ marĩa twarĩkia gũthoma, tondũ tũkĩingĩrire gũkũ twarĩkia kuona silage ũrĩa ĩkoragwo ĩkĩhandwo, mbembe ĩkũhandwo na njĩra ĩrĩkũ. Twauma hau nĩ twaingĩra ũhoro wĩgiĩ gũtinia, na twauma hau twakuonia Silage ũrĩa ĩkoragwo ĩkĩohwo na ĩgakorwo ĩgĩkuo gĩthemba gĩkĩ na kũrĩ ĩrĩa yakumbĩka. Rĩu arĩa othe marakoretwo makĩũrĩria Kĩmiti, no twende kuona kũrĩa tũngĩruta irio cia mahiũ maitũ. Rĩu ndũkanegwatie uge atĩ gũtirĩ na irio, irio ciĩkuo. Rekei tũrĩithie na tũrĩithie gũkumia. Ndikũtinda haha cai na karara, reke tuge kĩu nĩkĩo gĩthomo kĩrĩa twakorwo nakĩo mũthenya wa ũmũthĩ. Njĩtagwo Kĩmiti wa Gĩtaũ, tabarĩra nĩ ĩrĩa wendete, mũgambo wa mũrĩmi, kuma gũkũ mwena wa Latia, mũgũnda ũgwĩtwo Denver Farm. Tuganĩre hamwe twaririe kĩrĩa ngũhota nderwo ngue. Ũka ũka ũka, ningĩ tiga. Akiona nini meisha meisha nguvu. Sawa, kĩoko kĩrĩa ingiuma nako no karatathi. Sawa, ndwaria nginya kiumia gĩgoka. Look out for the glass bottle with a golden crown. Cheki nyuma ya pekele for a 6-digit code or a labeled plastic bottle. Kisha bonyeza star 459 star 3 hash. Kunywa airtime na Pepsi. Terms and conditions apply. Ha marĩtwa makwa nĩ Hana Wangũ kana nyina wa Faithi kuma Mũtonya. Ndatũire ndĩrirĩirie kũgũra mburoti, no nĩ ũndũ wa ũrĩa na hau thutha ndatete mbeca ngĩgeria kũigithia ngaigua guoya. Nĩ ndoire ikinya ngĩũka gũkũ gwa Top Care na makĩndarĩria mĩtaratara mĩega ya kũgũra mĩgũnda, na rĩrĩa ndonire nĩ ehokeku rĩ, ngĩmageria na kũgũra puroti ĩmwe ndore kana nĩ mekũhe title deed. Nĩ maheire title deed o ta ũrĩa twarĩkanĩire, na rĩu nĩ ngũrĩte mburoti 10 na title deed ciakwa ciothe nĩcio ici. Twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tukakwenderia 395,000. Tuhurire thimu 0708 000 999. Top Care ni muciĩ waku mwihokeku wa uigithia. The world slows down, and in the quiet we find each other again. We laugh louder, we love deeper, we reconnect with friends, with each other, with ourselves. This is the low season, the season for connection. Rediscover your partner over dinner by the ocean in Diani. Sing and laugh with friends on a self-drive safari to the Mara. Unwind as a solo traveler, journaling by a fire in Elementaita. Or finding calm with a massage overlooking Lake Nakuru. Because travel isn't only about where you go, it's about the people and the moments you take with you. This is the season for you. Visit VU Travel and let's plan your low season travel. VU Travel. Let's plan your story. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga star 531 hash and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Ceceni ya Inoro TV. Marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro thaa 3 mathibitarĩ kĩũmbe na makanitha gũthing'ĩrĩria matikwamũkĩra arwaru arĩa mararĩha na SHA. Look at what we have signed, and we must remain as ODM. And we've signed and agreed that we'll work together up to 2027. Kĩama kĩa ODM kuga gĩtiumũkanĩtie kana nĩ gĩkũrũgamia mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa president. No cokanĩrĩrie kura icio rĩu nĩagũthũkia kura iria nyingĩ nĩ njokanĩrĩirie koguo rĩ nĩ kwagĩra nĩ kũnjagĩra gĩtĩo na kwagĩra nyũmba itũ gĩtĩo mũndũ kũrũgia kanua kuga atĩrĩrĩ atĩ Rigathi wa Gachagua atangatha nĩ akwenda gĩtĩ gĩa president rĩ nĩ agũthũkia kura iria nyingĩ nĩ njokanĩrĩirie nĩ kura irĩkũ ndingĩthũkia. Gachagua kuga ndarehera kĩhĩtahĩtanĩro-inĩ gĩa president amu nĩwe ũrĩ na icoka cia kũinũkia Ruto. Waru ĩno nĩ ĩrahota gwĩtiria heho na ĩgakorwo mũrĩmi ona ndarahũthĩra ndawa ona hanini. Ataaramu a Karolo gũthundũra waru mwanya ĩrĩa ĩrĩ na ũhoti wa gwĩtirĩrĩra thĩna wa gũcinwo nĩ mbaa. Rĩu bũrũri ũkirĩte ki tũkorwo tũkĩrekereria mohoro maitũ ma Inoro thaa 3 nĩ matanya makwa atĩ arĩa hothe mũratwĩra mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho mũrĩ thayũ thayũ thayũ. Niĩ njĩtagwo Michael Njenga mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ mũmemerekia witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Liz Wangari. Ũmũthĩ nĩ tũgũkorwo tũkiunanĩra njong'wa na mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa arigitani gũkũ bũrũri-inĩ nĩkĩo KUSO kana Kenya Union of Clinical Officers mũthuri ti Peterson Wachira nĩwe tũgũkorwo tũkĩaranĩria nake na gĩtũmi gĩa tũkorwo tũkiunanĩra njong'wa na mũndũ ũgwĩtwo Peterson nĩ tondũ thibitarĩ cia andũ kĩũmbe na iria cia makanitha rungu rwa iburi rĩa rufa nĩ cirũgamĩtie kũheana motungata ma ũrigiti kũrĩ mũrwaru o wothe ũrĩa ũrĩrĩhaga motungata kũgerera mũtaratara wa SHA. Mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ĩno ndagĩtarĩ Brian Lishenga augĩte makinyanĩirie itua rĩrĩ thutha wa thirikari kũhũthĩrĩria makaya mao ma kũrĩha mathirĩ ma makĩria ma birioni 70 kũrĩ mathibitarĩ maya na oho kwagarara ihoto cia mathibitarĩ maya kũrĩa Toria Wangari Maria wa Mũigana aratũhingũrĩra Inoro thaa 3 na riboti o makĩria. Ona thutha wa ngwatanĩro ya mathibitarĩ kĩũmbe na marĩa ma makanitha rufa kũhe thirikari notithi ya ciumia 2 ĩrũmbũiye makaya mao, ngwatanĩro ĩno yugĩte thirikari ndĩigana kũigua. And issues that we have raised over the last 1 year, and therefore they have left hospitals in a state of financial paralysis. This is putting Kenyan patients at risk. Ngwatanĩro ĩno ĩkiuga gũtirĩ ũndũ ona ũmwe mũhingie na rĩu ndĩrĩ na wĩki o tiga kwamba kũrũgamia motungata ma ũrigiti kũrĩ arwaru a kũrĩha na mũtaratara wa SHA. So this difficult decision follows the expiry of our 2-week notice issued on 5th of December. This notice expired on midnight on Friday the 19th. Mamwe ma mateta marĩa mathibitarĩ marĩ namo kũrĩ thirikari nĩ kũmĩtetia nĩ ũndũ wa kũregana na mathirĩ ma birioni 10.6 hatarĩ kũrũmĩrĩra watho na makinya marĩa mabatiĩ na oho kwaga kũrĩha mathirĩ ma tene ma kuma mwaka wa 2017. Hospitali lazima zifadhiliwe ili wagonjwa wapate madawa, vifaa vya watumishi muhimu. Bila hayo, bima ya afya kwa wote UHC itakuwa ni ahadi tupu. Oho thibitarĩ ici cirauga kũrĩ na mũthutũkanio gwakinya nĩ kũrĩha mathirĩ kuona ithenya-inĩ rĩa macini kũhũthĩka kũrĩha mathirĩ kũringana na ũrĩa woka mbere kũroneka ta kũrĩ na gĩoko kĩrĩa kĩracagũra kũringana na kĩmenyano. No maratetia thirikari gũthondeka arĩa maramĩrandũra nĩ mĩkora ĩrageria gũkungia wara na SHA ĩraregana na mathirĩ maya hatarĩ kũhe mathibitarĩ maya mweke wa gwĩtetera. Hospitali zilikosa haki ya kufafanua na kurekebisha na kuingia katika hasara kubwa. Rĩu ngwatanĩro ĩno yugĩte nĩguo ĩcokerere kuoya arwaru a kũrĩha na SHA no mũhaka thirikari yambe ĩrĩhe mathirĩ mothe marĩa marĩ thĩ wa mũigana wa mirioni 10 ta ũrĩa president erĩga gwathana. Oho mahe mweke wa gwĩtetera thibitarĩ iria ciĩrĩga kũrutũrũrwo mũbango-inĩ wa SHA na nyingĩ gũthondekwo tribunal kana kamĩtĩ ya mwanya ya gũtuithania ndũgamano cia SHA na mathibitarĩ. Nyingĩ no marenda SHA gũtigĩrĩra nĩ andũ othe maranyita itemi ĩndĩ ti gũkuithia mũrigo atarĩ arĩa marĩ mawĩra-inĩ ma kwandĩkwo. Kenya haiwezi kuendelea kuifadhili afya kwa mgongo wa wafanyikazi wachache waliopo katika mishahara. Hawawezi kusimamia Wakenya wote katika bima hii. Ngwatanĩro ĩno yugĩte thirikari ĩngĩaga kuoya makinya ma naihenya hakuhĩ nuthu ya mũingĩ wa bũrũri ũrĩa wĩhokaga thibitarĩ kĩũmbe na cia makanitha nĩ ũgũtangĩka kuona mathibitarĩ maya marorete kũremwo nĩ kũheana motungata rĩrĩ maingĩ mahũmĩrĩire nĩ kwaga mbeca kũrũmĩrĩra kwĩyoranĩrĩria kwa mathirĩ. Ngĩribotera Inooro TV, Ngetu Wangari Maria wa Mũigana. Reke rĩu tũingĩre ciĩgiĩ ũteti kũrĩa mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga nĩ ateanĩirie mũhuhu ũrĩa ũkoretwo ũgĩtamba atĩ kĩama gĩake gĩtigakorwo na mũhũranĩri wa gĩturwa gĩa president, akiuga kwa ihinda rĩrĩ arateithĩrĩria thirikari ya ũrũmwe gũkinyanĩria marĩa maiguanĩire amu ti ihinda rĩa ũteti. Odinga nĩ onekete kũrarakwo nĩ arĩa makoretwo makĩregana na tabarĩra itiganĩte cia thirikari makĩria ya kwaramia kĩharo kĩa ndege kĩa JKIA kũhĩtũkĩra kambuni ya Adani kũrĩa augĩte ihinda rĩrĩ we ndarenda kũganwo kana gũkenererwo ĩndĩ arenda marĩa maraguna mũingĩ nĩ ũndũ wa rũciũ. Njenga Wambui ena riboti makĩria. Mũcemanio-inĩ ũrĩa ũrehete hamwe amemba kĩama kĩa ODM matongoretio nĩ Raila Odinga ũrĩa wonekete gũcokeria amemba amwe kĩama gĩkĩ arĩa makoretwo makĩhunjia mũhuhu atĩ kĩama kĩu gĩtikanakorwo kĩhĩtahĩtanĩro-inĩ gĩa gĩturwa kĩa president gĩthurano-inĩ gĩũkĩte. And we've signed and agreed that we'll work together up to 2027. We have not passed any resolutions as a party to say how we are going to go into the elections of 2027. So wherever you are, don't commit the party to some things which have not been discussed. Let those things be discussed first. We are ODM. Who's told you that ODM will not have a candidate in 2027? Who has told you? Odinga augite maria akoretwo agitua kĩũteti mamwe mamo nĩ hĩndĩ mũingĩ ũrona matunda akĩrwo makeni ndegũtiga gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire nĩguo aganwo kana agĩe na ngumo. I have been there. I've been cheered and I have been booed. I was once set up against the people when I set about clearing the ground for the Thika superhighway and the bypasses around Nairobi. Today, everyone claims credit for Thika superhighway and the bypasses. Nĩ okerire arĩa makoretwo makĩruta thirikari mahĩtia o hĩndĩ yanĩrĩra mũbango wayo ũkinyanĩria-inĩ wa tabarĩra itiganĩte akiuga macio nĩ makinya ma gũcokia bũrũri na thutha amu ta rĩu kĩharo kĩa JKIA nĩ gwakwo kĩngĩrakwo nĩ kambuni ya Adani. Now, a similar arrangement is happening in Kigali. So the Qataris are building Kigali International Airport in the same terms like Adani wanted to do here. So Kigali is going to be the hub in this region, no, not Nairobi. Because of noise being made by other parties which were also interested in doing what Adani was supposed to do and paying people down under the table to make noise every day in the newspapers. Shame on them. Raila arĩtie rĩrĩ kĩama gĩkĩ kĩrakũngũĩra mĩaka 20 kuma rĩrĩa kĩombirwo arĩ kĩmwe gĩa ciama iria cikoretwo thirikari-inĩ hakuhĩ ciothe. Kũringana na Odinga ta mũthuri ũikarĩire njong'wa nĩonete kũraya na ndarĩ na nganja atĩ thirikari ya Kenya Kwanza ĩna mĩbango mĩega kũrĩ Akenya na yothe nĩ ya kũmaguna. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Njenga wa Wambui. Ngatho nyingĩ mũno Njenga wa Mbui. Reke tũikare na icio ciĩgiĩ ũteti, kũrĩa mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua augĩte atĩ tigiti wa mũng'ethanĩro wa kũhũranĩra gĩturwa gĩa president ndũkaheanwo ta kĩheo kũrĩ mũndũ o wothe ũtonanĩtie ũhoti wa kũng'ethanĩra na President William Ruto kana gũcokanĩrĩria kura. Arĩ tabarĩra-inĩ ya Kĩrĩrĩmbĩ, Rigathĩ nĩ anyitĩrĩire atĩ nĩwe wĩna wendi na ũhoti ũrĩa mũnene makĩria wa kũng'ethanĩra na Ruto, na kĩrĩa areka nĩ kũnyitithania ndũrĩrĩ cia Gema, Ikamba na Ũkabi nĩguo kĩondo gĩake akĩambe na mũthingi wa kura mirioni makĩria ma 10. Wawerũ wa Nyambura wĩna ũhoro ũcio makĩria. Nimekuja kuomba baraka kutoka nyumbani. Kũrĩ arĩa makoretwo makĩringa itherũ matanya make ma gũkahũranĩra gĩturwa gĩa president mwaka-inĩ wa 2027, mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua anyitĩrĩire atĩ TD arageria gũthima ũriku wayo nĩ gwĩthukia ethukĩtie, agataũkĩrwo atĩ nowe ũrĩ na wendi na ũhoti ũrĩa mũnene wa kũng'ethanĩra na President William Ruto. Rigathĩ aratĩtĩrithia atĩ ona angĩkorwo nĩ maiguithanĩirie ta mwena wa mũng'ethanĩro atĩ makaruta mũndũ ũmwe ahũranĩre gĩturwa gĩa president, gũtirĩ tigiti ũkaheanwo hatarĩ gũthũrima ũhoti wa mũndũ wa gũcokanĩrĩria kura, ũcamba wa kũng'ethanĩra na President Ruto na hinya wa gũthiũrũrũka bũrũri handũ warũma kũmatha kura. No kũrĩ andũ aigua makiuga ĩĩ Rigathĩ wa Gachagua arũgama rĩ nĩ agũthũkia kura, agũthũkia kura irĩkũ? Nũ ũcokanĩrĩrie kura icio rĩu nĩ agũthũkia kura iria nyingĩ nĩ njokanĩrĩirie. Koguo rĩ nĩ kwagĩra, nĩ kũnjagĩra gĩtĩo na kwagĩra nyũmba itũ gĩtĩo mũndũ kũrũgia kanua kuga atĩrĩrĩ atĩ Rigathĩ wa Gachagua atangatha nĩ akwenda gĩtĩ gĩa president rĩ nĩ agũthũkia kura, kura iria nyingĩ nĩ njokanĩrĩirie, nĩ kura irĩkũ ndingĩthũkia? Mũcoro wa Rigathĩ anyitĩrĩire atĩ nĩ gũcokanĩrĩria kura cia Gema, Ikamba na Maathai, ũndũ ũrĩa ũngĩkinyanĩra ũngĩmũteithĩrĩria kwamba kĩondo gĩake na makĩria ma kura mirioni 10. Kuha rũrĩrĩ ruokabi, Rigathĩ arenda ithurano-inĩ nini cia wondi iria ciĩrĩgĩrĩirwo Narok na Kajiado, Agĩkũyũ mehande na atongoria a rũrĩrĩ rwa Maathai arĩa mena tigiti wa DCP, rũrũ rũkorwo rũrĩ rũri rwa kĩambĩrĩria kĩa thiritũ njerũ ya ũteti. No ndĩrauga atĩrĩrĩ wa Nyambura, ndirauga no nginya akorwo nĩ niĩ. Niĩ ndirauga ũguo, niĩ ndirĩ mwendi na nĩ ũronire ũguo mbere North, niĩ ndirĩ mwendi, niĩ ndĩ mũndũ wĩrutĩire nĩ ũndũ wa nyũmba ĩno itũ mũno makĩria na bũrũri ũyũ wa Kenya. Kalonzo angĩkanjiguithia atĩ ndingĩmũsapota nĩ akũingata Ruto rĩ, na arehe ũtongoria mwega wa gĩtĩo rĩ, na arore nyũmba ĩno itũ wega na ndagatũgarũrũke rĩ, niĩ ndirĩ na thĩna angĩnjiguithia. No mũtĩ ũrĩa atemanĩtie na ũrarakĩte atongoria a kĩrĩma makĩria arĩa manyitaga mbaru thirikari nĩ kũria aikari a gĩtarũ gĩa gatagatĩ magathura atongoria arĩa makarirũkia tigiti wa kĩama kĩa DCP. Rigathĩ anyitĩrĩire atĩ mwerekero ũyũ nĩ wa bata tondũ nĩguo ũkahotithia gĩtarũ gĩa gatagatĩ kũhũra thũgũrĩ ya ũteti ĩna kĩene thirikari-inĩ ĩrĩa ĩgoka, ona gũtuĩka andũ amwe mataũrĩte mĩario ĩno ta wendi wa Rigathĩ wa kwĩmathĩra kĩũgata kĩa Raila Odinga ũteti-inĩ na namba cia gũtũma etagwo metha-inĩ ya ũgai wa keki ya bũrũri nĩ thirikari ĩrĩa ĩrathana. Angĩkorwo kwĩ mũndũ tũngĩsapota, tũkamũsapota tũkĩaranĩria na kĩama gitũ kĩna hinya nĩgetha kĩrĩa tũkũgaya thirikari-inĩ ĩyo na maũndũ marĩa tũkũiguithanĩria nĩ kĩama kĩu na mbunge arĩa meho marĩhakikishaga maũndũ macio nĩ meka atĩa, nĩ mahinga. Hau nĩho twacangĩrwo nĩ Ruto na agĩtũcenga mũno 9 kwa 10, 9 kwa noti. Rĩu Rigathĩ aroria gĩtarũ gĩa gatagatĩ gĩtĩkĩre kũmũnyita mbaru na kĩarie na ũrũmwe hatarĩ kwahũkana. Arĩ mũnini wa president, Rigathĩ atongoririe gĩtarũ gĩa gatagatĩ kũhũndũra wendi wa President Ruto ithurano-inĩ cia ambunge a Afrika ya irathĩro na andũ a kĩrĩma magĩthurwo, na ũrũmwe ũyũ wa atongoria na atongorio nĩguo anyitĩrĩire atĩ no ũteithĩrĩrie kũgitĩra matanya ma gĩtarũ gĩkĩ thirikari-inĩ ĩno na thirikari-inĩ iria ciũkĩte. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũũra-inĩ rĩa Wamunyoro, Karatina Mathĩra, kaũntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Ngatho nyingĩ mũno Wawerũ wa Nyambura. Tũgĩthiĩ na mbere, President William Ruto augĩte ti kĩhoto kwaga gwĩkĩra mabũrũri ma Afrika kanjo-inĩ ya ũgitĩri ya ũrũmwe wa mabũrũri UN. Akĩaria kĩgomano-inĩ kĩa 7 gĩa kamĩtĩ ya atongoria a mabũrũri kĩrĩa gĩratabanĩtio bũrũri-inĩ wa nĩ bũrũri wa Sierra Leone igũrũ rĩa mogarũrũku kanjo-inĩ ĩyo, keheri-inĩ ka mũcemanio wa 80 mabũrũri ma mabũrũri marĩa mombĩte ngwatanĩro ya UN, President augĩte no nginyagia ũndũ ũyũ ũrũngwo. Nĩ orĩtie mabũrũri ma Afrika manyitanĩre gũtetera kĩhoto kĩao. Guatemala, Jamaica. Show its ownership and assume primary responsibility. So far, as a sound footing for lasting stability. The airport had been surrounded by gangs, and many people found it very unsafe to land in the airport. Today, the airport is operational. I must, however, say that we have been operating at a 40% capacity. Initially, it was expected that 2,500 security personnel would be made available. Unfortunately, they were not made available. It was also expected that there would have been force multipliers, that we would have armored personnel carriers, we would have enough logistical support to be able to make this mission successful. We must have the necessary logistical support to be able to make that mission succeed. Thirikari nĩ ĩnyitĩte itemi inene harĩ gũtura mĩeke ya mawĩra nja wa bũrũri kũrĩ a Kenya kũgerera ngirimiti 6 cia ũiguano iria ciĩkĩranĩirwo nĩ Kenya na mabũrũri mangĩ. Mwaria wa thirikari Isaac Mwaura augĩte a Kenya 452,000 nĩ magunĩkĩte nĩ mĩeke ya mawĩra kuma nja, arĩ hamwe na atungati a arwaru 586. Mwaura augĩte ihinda-inĩ rĩrĩ thirikari ya President Ruto ĩkoretwo wathani-inĩ nĩ yonanĩtie ikĩro cia kwagĩrithia bũrũri kũgerera honge itiganĩte ta ũrĩmi, wĩigithia, gĩthomo, ũgima wa mwĩrĩ na mangĩ maingĩ. On youth affairs and enterprise development, the modernization of theaters, music halls and art galleries has created over 1,000 creative jobs, while the new investments in film, music and gaming are giving young people careers in the creative economy. A further 32,839 youth have been trained in entrepreneurship skills and supported with loans worth over 400 million shillings to start and expand businesses. Ataramu kuma rũhonge rwa ũthuthuria wa ũrĩmi wa mĩmera na mahiũ KALRO makĩhũthĩra ũgĩ wa science nĩ mahotete gũthundũra mũthemba mwerũ wa waru ũrĩa ũrahota gwĩtiria mũrimũ wa kũhĩa nĩ mbaa. Waru ici iria ũthuthuria wacio werekeirio gĩkĩro gĩa kĩgerio gũkorwo ikĩgerio guothe bũrũri-inĩ, ciahĩtũkio igũkorwo irĩ ũhotani mũnene mũno harĩ kũhũthia thogora wa ũrĩmi na kũgĩa na magetha maingaingĩ. Wangũi wa Mwangi aranĩirie na ataramu a ũthundũri ũyũ na agatũharĩria riboti ĩno. Kũringana na rũhonge rwa ũthuthuria wa ũrĩmi na mahiũ KALRO na kanjũ ya waru bũrũri-inĩ, ũrĩmi wa waru ũtabanagio nĩ arĩmi matanyihĩire milioni 1.17 na nĩ imathĩro rĩa gĩcunjĩ kĩa 40 harĩ igana kĩa Akenya matũũra-inĩ, kũrĩa nĩcio irio cia kerĩ ciĩkĩrĩirwo mũno thutha wa mbembe. No kĩndũ kĩmwe kĩritũhĩtie ũrĩmi ũyũ nĩ thĩna wa kũhĩa nĩ mbaa ũrĩa ũcangagĩra arĩmi kũhũthĩra mbeca nyingĩ. Nĩ thĩna ataramu rũhonge-inĩ rwa KALRO marauga moneire kĩhonia makĩhũthĩra ũgĩ wa science, kũrĩa mahotete gũthundũra mũhĩrĩga wa waru ũrahota gwĩtiria kũhĩa nĩ mbaa. Waru ĩno nĩ ĩrahota gwĩtiria heho na ĩgakorwo mũrĩmi ona ndarahũthĩra ndawa ona hanini, ona rĩrĩa kwĩna heho nyingĩ kana iragũmĩrwo nĩ ũhoro wa ũcenjia wa rĩera, waru ĩno nĩ ũkũgĩa na magetha. Kũngĩkinya mũrĩmi nĩ egũkũria waru ciake na ikinye kũgethwo ategũcihũra ndawa, nĩ ikinya ataramu aya maugĩte rĩngĩongerera kĩng'otore kĩrĩa mũrĩmi aikagia mũhuko. Hatirĩ na ũtiganu ona ũrĩkũ, maũndũ mothe ma waru ici nĩ mega, Indo iria ciothe kana starch level, protein, indo iria ciothe nginya calcium ciothe nĩ ũndũ ũmwe. No ĩno cangi ya kawaida nĩguo ĩkinye hau no nginya ĩhũrwo ndawa nyingĩ. Ĩno gũtirĩ ndawa ũkũhũra, gũtirĩ mbeca ũkũhũthĩra. Warĩma ĩno ya ĩkĩtwo na ũtuĩria wa kĩrĩu, ũgũthondeka 30% more, atĩ he ciringi 100 nĩ ũgũkorwo ũgĩsave ciringi 30. No ĩno ĩngĩ ya kawaida ciringi icio 30 nĩ kũrĩra ikũrĩra. Ũthuthuria ũyũ ũkinyanĩirio ũnyitanĩri-inĩ na rũhonge rwa International Potato Center na wĩkĩtwo mĩhĩrĩga-inĩ ngũrani ya waru iria ikũragio gũkũ bũrũri-inĩ, no ũhotani mũnene wonekete waru-inĩ cia cangi. Fortunately waru ĩno noyo arĩmi aitũ mendete, ona arĩa magũraga waru maugaga tũrenda cangi. Ĩyo nĩyo ĩ namba ĩmwe na nĩyo ĩtongoretie, nĩyo ĩra perform wega gũkĩra iria ingĩ. Na koguo waru ĩno ĩngĩkinyĩra mũrĩmi nĩ tũramenya mũrĩmi witũ nĩ egũkena. Waru ĩno wakũria rita rĩa mbere no ũmĩkũrie ona maita makĩria maita 10 ũtagarũrĩire mbegũ, nĩ atĩ ũkũgetha ũkamĩcokia rĩngĩ o gĩkũheaga magetha mega. Saa hizi wanapata tani kama 7, 10 ama 12. But hivi viazi ambavyo tumeboresha unaweza pata tani hata 40 mpaka 50 kwa eka moja. Nĩ mĩhang'o ĩrakinyanĩrio rungu rwa ndurumeni ya rũhonge rwa kũrora wagĩrĩru wa mĩmera na irio KEPHIS hamwe na rũrĩa rwa NBA nĩguo gũtigĩrĩra waru ici itirĩ na ũgwati kũrĩ ahũthĩri. Wakati imewekwa jinsi ya kuzuia visitoke humu, ukiangalia tuko na fencing yenye iko adequate, maana yake bado vinaendelea kufanyiwa uchunguzi, lakini kwa upande wa safety huwa tuta make sure ziko salama kwa binadamu, kwa wanyama na kwa environment kabla ifanyiwe what we call commercialization. Thutha wa ataramu aya kuma Karo kũiganĩra na wĩra ũrĩa marutĩire waru ici, nĩ maikĩtie ũthuthuria ũyũ gĩkĩro-inĩ kĩu kĩngĩ gĩa kuoya woni wa mũingĩ nĩguo kũũgeria kũndũ gũtiganĩte. Mĩhang'o ĩno ĩratwarithio nĩ rũhonge rwa NEMA na mwĩhoko atĩ maũndũ mothe magĩrĩra gũgĩkinya mwaka twerekeire nĩ ũgakorwo ũgĩkinyĩra mũrĩmi. Mbegu itakuwa wakulima wataweza kuipata kama vile wanapata mbegu zingine zozote, na itakuwa kwa bei ya kawaida. Ũngĩka research ĩno ya NPT kana National Performance Trial, kũrĩa site 6 iria waru ikũraga, nĩ kuonania atĩ by next year gatagatĩ ka next year maũndũ mothe tungiuga megũthiĩ wega gũtarĩ kĩgirĩrĩria gĩgũtũma tekinoronjĩ ĩno ĩkinyĩrĩre arĩmi, by next year waru ĩno no ĩkorwo ĩgĩkinyĩrĩra mũrĩmi. Kwa ihinda rĩrĩ ũthuthuria na ũrĩmi wa waru ici cikinyanĩirio gĩ science ũrakinyanĩrio mĩgũnda-inĩ ya Carol tu, ataramu makiuga no nginya meterere nginyagia mĩtaratara ĩrĩa yothe ĩgathĩkĩtwo kĩwatho ĩkinyanĩre mbere ya cirekereirio kũrĩ mũrĩmi. Ngĩribotera Inooro TV kuma ceceni ya Karo Mũgũga kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Ngatho nyingĩ mũno Wangui wa Mwangi. Ũrathiĩ na mbere na kwamũkĩra mohoro ma Inooro thaa 3 tũikĩrie tũcoke kahinda gatarĩ kũnene. Tabarĩra-inĩ ya Ituge tũraranĩria na Agnes Wainaina ũrĩa ũheaga ũteithio kũrĩ atumia akũrũ kũrĩa Umoja, Nairobi. Nĩ ũretha mabati mena hinya magemu na makwĩhokwo ma kũgita nyũmba yaku, ndũgethe kũngĩ tiga gũkũ Heritage Mabati Mills. Tũhũrĩre thimũ 0746 667 456 kana ũtũcerere Thika Road exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Wait. Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. Kupika ni sherehe daily, lazima niweke Royco mchuzi mix kwa githeri. Chakula yoyote unaweza weka Royco mchuzi mix. Royco mchuzi mix. Hũthĩra Royco mchuzi mix harĩ irio o ciothe ũkenere mũcamo mwega. Royco mchuzi mix, pika kama wewe. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid month. Usijibox kwa noma. Piga star 531 hash and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Rĩrĩa twahandaga mbembe nyingĩ, the more weka population ya mbembe ithatũ ithatũ, nĩ waima ibebe rĩrĩ irio. Nĩguo. Tondũ nĩ cinyitanire, nĩ iragucania kũrĩa. Arenda ongererwo mbeca ingĩ nĩ mũnene tondũ we na ũira ũcio na JC Ng'we no akorwo we rĩu ti mũndũ mwega ona hanini. Wathire kwĩhikithia tene na no ndagũkanĩtie. Ũgĩthiĩ kwĩhikithia tene ke ũcio mũthuri waku atangĩ handũ ha kũruta mawĩra maya, mũthuri ũcio waku ndangĩkũrehagĩra gĩa kũrĩa. O rĩngĩ nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ. Agnes Nyambura Wainaina atuĩkĩte mwĩhoko kũrĩ atumia akũrũ na arĩa matarĩ na ũhoti kuma itũra rĩa Baraka Umoja kaunti-inĩ ya Nairobi. Nyambura atigagĩrĩra atumia aya nĩ magĩa na gĩa kũrĩa na oho akamahe mweke wa akumwo nĩ ũhoro nĩ ũndũ wa gũikara marĩ aika. Na ta ũrĩa Gathoni wa Njihia aratarĩria tabarĩra-inĩ ya Itugĩ, Nyambura atungatĩte akũrũ aya kwa ihinda rĩa mĩaka 5 rĩu. Mũcemanio ta ũyũ wa atumia akũrũ mũciĩ kwa Agnes Nyambura Wainaina mwena wa Baraka Umoja kaunti-inĩ ya Nairobi nĩ ũndũ Nyambura angĩenda ũhanĩkage maita maingĩ. Ta rĩu amacokanĩrĩirie haha nĩ rĩrĩa andũ a wendi mwega mamũimbaimbĩrĩirie kĩondo gĩake kĩa ũteithio ũrĩa aheanaga kũrĩ atumia akũrũ. Kũringana na andũ arĩa ndetire rĩa mbere ngĩmonia kĩoneki gĩkĩ gĩakwa, nĩ ndamerire na makĩnyita mũkono. Rĩu acio nĩo maheaga kana magetia arata ao, rĩrĩa manyita kanyamũ makanjĩta, na rĩrĩa manjĩta niĩ ngathiĩ tũgetaga cũcũ tũkarĩanĩra kamũcere kana gakima kana tũtũma. Nyambura arauga aingĩ a akũrũ aya makoragwo matiganĩirio na mangĩaga mũndũ wa kũmarũmbũiya makaingĩhĩrwo nĩ meciria. He andũ amwe tũthiaga mĩciĩ kwa mĩciĩ tũgakora mũtumia nĩ aremereirwo kana mũthuri nĩ aremereirwo, na hĩndĩ ĩrĩa aremereirwo nginya kuma hau nja onakorwo noguo ta kariũa gaka ga kĩroko, mũtumia ũcio ndahotaga. Tũthiaga tũkamaruta nja, tũkamahura, tũkamathambia. Nĩ ũndũ arauga ũkenagia ngoro yake tondũ nĩ ciĩko cia tha na iria iteithagia akũrũ aya kwĩyenda na gũkenerera mũtũrĩre. Nĩ nyendaga ũndũ ũyũ ndũkanakorwo nĩ wa muda, no ũgakorwo nĩ wa ihinda nginya rĩa tene, tondũ yani nĩ ũndũ ũgũthianga nĩguo, tondũ nĩ ndĩrenda nginya ko nĩ wendi wakwa ingĩenda makĩrwo nginya handũ handũ tũrĩthiaga tũgacemania tũgakorwo twĩna igongona itheru, tondũ na maũndũ maingĩ tũtiĩkaga. Na ona gũtuĩka andũ aingĩ nĩ maritũhĩirwo nĩ mũtũrĩre, Nyambura aroria mũingĩ ndũkariganĩrwo nĩ andũ akũrũ tondũ marĩ mĩaka-inĩ ĩrĩa marabatara ũteithio wa mĩthemba ngũrani. Ingĩenda kũmera mathiage na mathiage kuona aciari ao ona mũndũ atarĩ kĩndũ, tondũ aciari ona ingĩ nĩ thiaga ũkaigua makiuga woi ndagire o gĩkonde. Koguo nĩ mendete mũno gũkorwo makĩona aciari ao ona matarĩ kĩndũ. Mũndũ ũrĩa ũngĩkorwo na kĩndũ tũmarore, tũmaheage gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, na mũndũ angĩkorwo no ende gũka kũmona nĩ thiaga twaikarakara hanini ngameta kana no oke tũgĩthiĩ door to door Na tuone a mami witũ, a cũcũ witũ, a tata witũ, tondũ nĩ mabatarĩtio nĩ ithuĩ. Ti andũ othe makoragwo maiyũkĩtie wĩra wake, no kĩrĩa gĩtũmaga athiĩ na mbere naguo nĩ ũkengu ũrĩa onaga rĩrĩa agayana na akũrũ aya, kuma irio nginyagia kũmahe mweke wa kwĩitũrũra. Nĩ ũgũcemania na andũ aingĩ, wone wahe mũndũ kĩndũ akaiga nĩ arĩ nyingĩ cia gũitanga, nowe tondũ nĩ rĩtana wĩ narĩo wonaga tu o ũheane. Koguo andũ nĩ aingĩ, ona nĩ aingĩ matakenaga nĩ ũndũ ũyũ. Tabarĩra-inĩ ya Itugĩ tũgĩtambũra Agnes Wainaina, njĩtagwo Gathoni wa Njihia. Ene ama a kambuni ya Direct Line Assurance rĩu nĩ maiyũkĩtie mĩhang'o yothe ya kambuni ĩyo thutha wa ũthuthuria kuonania amwe a arĩa marĩ fomu-inĩ ya CR12 mararĩ arũgamĩrĩri na ene shares a Google. Ndũmĩrĩri-inĩ yake, mwanjĩrĩria wa kambuni ya Royal Credit Limited Ndagĩtarĩ SK Macharia orĩtie rũhonge rwa kũhũrana na ungumania EACC rwĩke mĩtũkĩ na gũtabania ũthuthuria na oroho rũgathĩke mĩtaratara ya gũcokia mbeca na indo ciothe cia kambuni ĩyo iria ciegwatĩirwo na njĩra ĩtarĩ ya ũtheri. Akĩaria hĩndĩ ya kũiyũkia ũrũgamĩrĩri wa kambuni ĩyo wabici-inĩ cia Anniversary Towers, Dr. SK Macharia na ũrĩa nĩwe mwene shares iria nyingĩ cia kambuni ya Direct Line Assurance nĩ amũrĩte arũgamĩrĩri erũ arĩa magũtongoria mĩhang'o yothe ya Direct Line Assurance. Tũgĩthiĩ na mbere, minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen nĩ anĩrĩire atĩ macibu a Mandera nĩ mekũheo gĩthomo kĩa kwĩgitĩra mbara-inĩ na hamwe na mĩcinga ya gũkorwo makĩgitĩra mbara-inĩ ya Al-Shabaab. Akĩaria arĩ mũcemanio-inĩ wa ũgitĩri kũrĩa Mandera, agũthiĩte kana akoretwo akĩiguithia aikari atĩ thirikari nĩ ĩgũkorwo ĩkĩingĩrĩra haro-inĩ ya mũhaka-inĩ wa Jubaland na Somali na aikari arĩa marĩ mũhaka-inĩ wa Kenya na Somali. Minista ũyũ nĩ orĩtie ngari cia borithi nacio cikorwo cigĩkĩrwo maguta nĩguo gũkorwo igĩteithia na ikorwo cirĩ ũteithio kũrĩ mũingĩ. Hao watu watakwambia kuna watu kutoka Ethiopia wame-invade Kenya, wako hapa. In fact, kitu ya kuingia manyumba usiku imeanza. Shida ya watu kugongwa na bodaboda imeanza Mandera. Chiefs wote ambao wanataka kufacilitatiwa wakuwe na protection ya firearm, they should be given, they should be trained wenye wanahitaji training, na wale ambao wahitaji training wapewe na wasajiliwe rasmi. Security is a shared responsibility. Sisi kama maafisa wa serikali ya usalama tuko na responsibility ya primary responsibility kuona kwamba mko na security. However, lazima sisi tufanye pamoja na wananchi ndio sisi wote tuweze kufaulu. Thutha wa mwanake ũmwe wa ũkũrũ wa mĩaka 26 Simon Warũĩ gũikara ceceni-inĩ ya borithi ya Central mwena wa Mombatha, rĩu ateteri a ihoto cia ũmũndũ nĩ meyumĩrĩtie makĩenda kĩhoto gĩake gĩthingatwo. Ateteri aya maroiga nĩ kĩeha kuona kuma hĩndĩ ĩrĩa Warũĩ akuire borithi matigana kũruta ndũmĩrĩri o yothe igũrũ rĩgiĩ gĩkuũ gĩake. Mwanake ũyũ ũrĩa warutaga wĩra Nairobi orire muthenya wa kiumia githiru, no family yake yacokire kuhurirwo thimu makirwo e Mombatha na makinya kana magikorwo macokia makinya mao kuria ceceni-inĩ ĩyo makirwo mwanake wao nĩ akuĩte na njĩra ĩrĩ na kĩriga. Bamĩrĩ ya Simon Warũĩ ĩthiĩte na mbere gũcakaya gĩkuũ kĩa mwana wao ũrĩa warĩ moko-inĩ ma maabithaa a ceceni ya borithi ya Central gũkũ Mombatha. Nao ateteri a ihoto cia ũmũndũ nĩ meyumĩrĩtie na kuga gũkira gwa borithi igũrũ rĩgiĩ ndeto ĩno nĩ kũratumũra ciũria nyingĩ itarĩ na macokio. We are very worried by the silence of the police in the case of Simon Warui. Having been held at these same police cells ourselves, we know for a fact that there are CCTV cameras. It is the silence of IPOA that is worrying Kenyans. The silence of the OCPD on not commenting on this matter. A Kenyan dying in a police station is not a simple or a minute issue. This is a very big issue that deserves national attention. Up to now, from last week, Wednesday, when Warui died, up to now, they have not uttered any word, even to the media. Maroiga igeria rĩao gũcaria mbica cia CCTV ceceni-inĩ ĩno nĩ iringĩte ihiga, makiuga wona borithi maga gũtarĩria kĩrĩa gĩathire na mbere nĩ mekuoya ikinya rĩa kĩwatho, makiuga nĩ marona ta kũrĩ na njama hithe. We've attempted to get the CCTV footages of Simon Warui getting into Central Police, leaving Central Police, but all this has not been possible in the name of investigations are going on. Haiwezekani ya kwamba mtu aletwe katika Central Police Station bila kumwangalia assessment ya mental capacity yake iko gani. Munamfungia alafu munasema ati alipanda ukuta na akaruka akafa. Oho maroiga nĩ mekwandĩkĩra mũnene wa borithi igũrũ rĩgiĩ gĩkuũ kĩa Warũĩ wona ceceni ĩno yaga kũruta ndũmĩrĩri kwa ihinda rĩa ndukũ 7 na nĩ megũtabania mĩrũrũngano nĩguo gũthing'ĩrĩria kĩhoto kũrĩ Simon. How did Simon Warui disappear? Was he arrested? Did he just disappear by himself? Number 2, how did Simon Warui get to Mombasa? He is a resident of Nairobi. How did he get to Mombasa? Gũkũ bamĩrĩ ya Simon Warũĩ ĩgĩthiĩ na mbere na gũcakaya gĩkuũ kĩa mwana wao, ateteri a ihoto cia ũmũndũ kuma gũkũ kaunti ya Mombatha rĩu nĩ marutĩte mũkana wa thikũ 7 kũrĩ ceceni ĩno ya borithi ya Central marekererie mbica cia thiri ya kĩrĩa kĩahanĩkire ũtukũ ũrĩa Simon Warũĩ ahurũkire. Ngĩribotera Inooro TV kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Mandi. Ciĩko cia ũici wa nduthi gwakĩrĩria mwena wa Gaitegi Gatanga. Nĩ ũretha mabati mena hinya magemu na makwĩhokwo ma kũgita nyũmba yaku, ndũgethe kũngĩ tiga gũkũ Heritage Mabati Mills. Tũhũrĩre thimũ 0746 667 456 kana ũtũcerere Thika Road exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. O rĩngĩ nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũikarania na ithuĩ gũkinyĩria rĩu nduthi 7 nĩcio ciĩtwo mwena wa Gaitegi Kĩrwara nginya Gatũnyũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatanga kaunti-inĩ ya Murang'a. Na gĩko kĩa ica ikuhĩ nĩ kũragwo kwa mwanake ũmwe kiumia gĩthiru kũrĩa arathecirwo na kahiũ, arathecwo kahiũ kanda mbere ya atunyĩtwo nduthi mwena wa Gaitegi. Na ta ũrĩa Joseph Wachira aratarĩria, aikari a mĩena ĩyo nĩ maraikia kana nĩ makaire atwarithia a nduthi makorwo makĩrorwo tondũ aikari a mwena ũcio meyumĩrĩtie makiuga nayo thirikari ĩkorwo ĩgĩtacũkia makinya marĩa magĩrĩire. James Ndung'u ũrĩa ũrarĩ mũtwarithia wa nduthi mwena wa Gaitegi arerĩkana gũthecwo na kahiũ nda kiumia gĩthiru kũrĩa akuire agĩkinya thome wa nyũmba yao na nduthi yake nayo ĩgĩtharwo nayo. Handũ ararĩ bundi niĩ nĩrathondekagĩra nduthi yakwa na agathondeka wega, rĩu mũndũ ũcio rĩrĩa oragĩtwo rĩ, rĩu koguo next year nĩ niĩ mũndũ wa nduthi ngũkĩrwo, ona kaba mangĩakuire macini theri no tũgũre ĩngĩ, no rĩu muoyo wa mũndũ ndũngĩhota kũgũra muoyo ũngĩ, twĩna ruo mũno. Thutha ũcio ĩracokire kuoneka mwena wa Makwa Gatũndũ kũrĩa atwarithia nduthi Gatanga marauga mekinyirie nginya kuo makienda kuonio ekwĩrwo ngero ĩyo. No thutha wa gũkinya kũu andũ acio nĩ matuĩka ha kũithwo, tũtinatuĩka a kũmona, no nĩ acoka oka thikari ciambia kũhũra mĩcinga igũrũ gacagaca-inĩ kau rĩ, twarũrũgana twaiga tũcoke na mwena ũyũ witũ wa Gatanga rĩ, kwĩna andũ twatiga thutha Karanja wa nini Ibura mwana ũgwĩtwo Kweri, brother ya Jimmy ũcio ũroragirwo na baba waho nĩ atuĩka andũ a kũnyitwo no tũramenya kĩrĩa manyitĩrwo. Na rĩu mũingĩ, atwarithia aya nduthi na nginya atongoria maroria kũgacĩrithio kwa ũgitĩri mwena ũyũ, nao atwarithia nduthi makĩhĩta kũng'ethera arĩa othe magwĩkũĩrwo gũkorwo na njama cia ũici na makĩria wa nduthi. Mwaka ũyũ ũrakora nduthi nĩ ciyĩtwo ta 7 within Gatanga iria iramenyeka, na ũgakora rĩu andũ acio ĩ matigũtiga na nĩ marekururia mũno, na nĩ ĩno nĩyo headquarters, kwĩna DCI, kwĩna kila kĩndũ, mena ibogo no marauga itirĩ maguta. No twende ona MP wa gũkũ na andũ arĩa angĩ othe marĩ ũnene-inĩ marore maũndũ mau. No rĩu ndũngĩũraga mwana ũcoke ũnyite bamĩrĩ yao, na nĩ ũmanyitire othe, ũrekĩra stress thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩyo na thĩinĩ wa itũra rĩrĩ na arĩa othe mathiũrũrũkĩirie, koguo no tũragĩta o mũndũ wothe. Ngĩribotera Inooro TV kuma Gatanga mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Tũthiĩ ciĩgiĩ wonjoria na itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie. Andũ ethĩ nĩ mathiĩte na mbere na gũthundũra mĩeke ya mawĩra kuma kũrĩa indo icia kana kũrĩa indo iria ikoragwo itetwo na gũthũkia marĩa matũrigicĩirie. Mwanake ũmwe na warĩtwa kana ũgwĩtwo Mwenda kuma mwena wa Ndagurĩti ahũthĩraga taĩri iria itetwo gũkorwo agĩthondeka indo cia ũgemu na nĩ atũnganĩte na Ng'ang'a wa Njoroge ũrĩa ũharĩirie riboti ĩno. Hamwe njĩtagwo Philip Mwenda na gũkũ nĩ workshop ya Mwenyekiti Tire Seats Kenya, na tũthondekaga indo kumana na taĩri. Okorwo na taĩri hau citaratũmĩka wega, tũthondekaga itĩ ta ici cia taĩri. Na nĩ ũthundũri mwega. Good. Bwana Mwenda, nĩkĩ gĩatũmire wĩcirie gũthondeka itĩ ũkĩhũthĩra taĩri na ti kĩndũ kĩngĩ? Okay, idea ya gũthondeka itĩ na taĩri kana metha na taĩri yaumire nĩ ũrĩa andũ macinaga taĩri, na gũcina taĩri nĩ kũrĩ ĩkoragwo very hazardous thĩinĩ wa environment. Koguo passion ĩyo ya gũthondeka itĩ icio na taĩri yaumire hau atĩ andũ rĩrĩa macina taĩri kana rĩrĩa ciora, tondũ ici tugaga cikoragwo ciĩ biodegradable, koguo nĩ kĩndũ ũkũ-renew nĩgetha gĩtigakorwo gĩgĩthũkia rĩera kana environment. Yes. Ũndũ ũyũ wambĩrĩirie rĩ nĩgetha rĩu ũke harĩa nginya ũkinyĩte ũmũthĩ? Okay, wĩra ũyũ ndambĩrĩirie 2018 ndĩ campus kũrĩa Eldoret, thomeire thukuru wa Catholic University kothi ya political science na economics. Koguo wĩra ũcio ndanjirie mwena ũcio. Thabarĩ ĩyo ĩkoretwo ĩna ups and downs yacio nĩ tondũ wa nĩ biacara tuge startups thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya citikoragwo ciĩna a lot of government support. Koguo nĩ mwenyewe in terms of finances ũge finance we mwenyewe, na nĩ ũrona nĩ kĩndũ gĩa gũgĩthundũra Akenya nao kuge metha ta ĩno nĩgetha akĩgũre, ena a lot of discrimination towards that kĩndũ ta kĩu gĩa startup ũguo kana kĩndũ gĩa gwĩthundũrĩra mwenyewe. Hĩndĩ ĩyo citiakũrĩkanĩte mũno, no at least for now andũ nĩ marahĩmbĩria ũhoro ũcio wa gũkorwo makĩhũthĩra indo cia kumana na reusable products. Rĩu rĩ, nĩ wambĩrĩria 2018. Yes. Wauma university, nĩ wĩra wagire kana nĩkĩ? Ĩhĩ, kwanjĩrĩria 2018 rĩrĩa ndajoinire campus. Okay. Koguo ndarĩkirie around 2022. 2022. Rĩu koguo ndĩ thukuru nĩgetha gũ supplement harĩa ha mũciari no nginya ũngĩeciririe kaũndũ kangĩ ga kũhotaga kĩrehe kĩndũ mũhuko. Kuma wambĩrĩria wĩra ũyũ, no nyende ũnjĩre kana ũgĩthondekete mĩeke ya mawĩra kana ũkĩrutaga ũrĩa waika? Okay, to create employment, kona kuja gukorwo ndanjĩrĩirie ndĩ wika, we have created employment both direct na indirectly. Ũkora directly tuge tondũ ndanjĩrĩirie ndĩ wika, na ngwĩciria haha nĩwakĩona twĩna mwana tũraruta wĩra nakĩo haha wa gũkorwo tũgĩcenjia kana tũgĩkorwo tũgĩthondeka itĩ ici. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ indirectly now andũ arĩa magĩraga raw materials ici ta cia gũthondeka ta form sheets, bao ũguo. Good. Rĩu rero rore kamera ĩrĩa nĩgetha warĩrie mbeũ njĩthĩ a rika rĩaku. Ithuothe tũrĩ athomu almost 90% tuthiĩte tertiary institutions, tũgathiĩ universities. Koguo rĩrĩa tũgĩthiĩ thukuru harĩa tũkoragwo andũ aingĩ aitũ makoragwo magĩciria atĩ tũkuona white collar jobs. Tuge niĩ ta political scientist, ndeciragia rĩu nĩ gũkora mũndũ ta baba aritaĩte ũkorwo nĩ no akorwo ũgĩthiĩ ũkĩona kawĩra kau, no bado arĩ oho bado. Koguo no nginya ũkorwo ũgĩciria ũhoro ũrĩa ũkorwo ũgĩka maũndũ maku in terms of tuge ta gũthondeka itĩ ici, your self empowerment, no nginya rĩu ũkorwo wĩna meciria macio tondũ thukuru ĩtũteithagia in terms of exposure. No rĩmwe nĩ ũkora atĩ haha mawĩra ti maingĩ bũrũri ũyũ, no nginya tũmethundũrĩre ithuĩ enyewe. Thengiũ mũno Mwenda Philip. Na nĩ wangenia mũno nĩ kau warĩkia nako. Na igua ũrĩa atwĩra atĩ eciragia athomera ũteti nĩ agakora ateti amwe maritaĩte nĩgetha aiyũkie mweke ũcio, no rĩu aingĩ ao aramakire mũno aigua moiga no Gen Z no imwana cina mayũ, ona thengia gũkorwo mĩaka yao ĩgĩthiathiĩte, koguo arona kabe eke ũndũ ũngĩ tondũ aya nĩ marona matikũritana na ihenya. Ngatho cia mwanya Investor 001 Ng'ang'a wa Njoroge, tũcemanie kiumia gĩũkĩte. Ng'ombe ngũrũ ndũrĩ no tũmaĩ. Nĩ ngatho. Ngatho nyingĩ mũno Investor 001 mwanake ũcio erwo mũteti ena mĩaka 90 nĩguo arĩ mũyuthi ona mũno makĩria. Reke rĩu Werũ wa Mwangi atũtware ndũnyũ tuone ũrĩa mathogora maikaire mwena ũcio. Umuthi tukumurika mathogora ma indo thiini wa thoko ya Mwatũ wadi-inĩ ya Elbagon Moro kaunti-inĩ ya Nakuru na mathogora ma indo thiini wa thoko citiganĩte kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Thoko-inĩ ya Mwatũ gĩtũngũrũ kiro ĩmwe kĩrendio ciringi 130, icungwa rĩmwe rĩkendio ciringi 15, omena kacuku cirendio ciringi 50, kabici ĩmwe ĩkendio gatagatĩ ga ciringi 10 na ciringi 20, marenge marendio gatagatĩ ga ciringi 40 na ciringi 50, thorn melon ĩkendio gatagatĩ ga ciringi 20 na ciringi 30, karati cirendio ciringi 100, thũkũma na spinach kĩohe kĩmwe cikĩendio ciringi 10. Kaunti-inĩ ya Kirinyaga tũkũmũrĩka mathogora ma irio thĩinĩ wa thitoo cia Kagio, Makutano na Ngurubani. Ndengũ ikũnia rĩmwe rĩa kiro 90 cirendio ciringi 9,500, ndengũ kiro ĩmwe cikĩendio ciringi 110, mbembe ikũnia rĩa kiro 90 cirendio ciringi 3,150, mbembe nyũmũ kiro ĩmwe cikĩendio ciringi 35, mboco mũthemba wa mwĩtamania kiro ĩmwe cirendio ciringi 90, mboco mũthemba wa irimũ kiro ĩmwe cikĩendio ciringi 70, nacio mboco mũthemba wa yellow beans kiro ĩmwe cikĩendio ciringi 110. Na macio nĩmo tũkũtete gũkũmathĩra kĩondo-inĩ kĩa mathogora ndũnyũ-inĩ. Tuonane thoko ĩngĩ. Niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Na iharo-inĩ Jeremia Nyaga kũhota ihenya rĩa kilomita 21 mahenya-inĩ ma gũtua ngongo Embu. Nĩ ũretha mabati mena hinya magemu na ma kwĩhokwo ma kũgita nyũmba yaku, ndũgethe kũngĩ tiga gũkũ Heritage Mabati Mills. Tũhũrĩre thimũ 0746 667 456 kana ũtũcerere Thika Road Exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Ke rĩu tũingĩre mathako-inĩ kũrĩa Jeremia Nyaga, Ruth wa Kavuna nĩo ahotani a ihenya rĩa gũtua ng'ongo rĩa Mwema rĩa kilomita 21 rĩrĩa rĩhanĩkĩte rũnyanjara-inĩ rwa Mwea kaunti-inĩ ya Embu. Njenga ahũthĩrire ihinda rĩa ithaa rĩmwe ndagĩka 5 na sekondi 24 kũrĩkia ihenya rĩrĩ, acoketwo nĩ John Mwangangi wa Machakos ũrĩa ũhũthĩrire ihinda rĩa ithaa rĩmwe ndagĩka 25 na sekondi 26, gũkũ Alexander Njae na wa Embu akĩiganĩra na namba 3 ihinda-inĩ rĩa ithaa rĩmwe ndagĩka 5 na sekondi 35. Mwena-inĩ wa airĩtu, Ruth wa Kavu wa Nyahururu ahũthĩrire ihinda rĩa ithaa rĩmwe ndagĩka 13 na sekondi 31, nake Lydia na Liaka wa Embu akĩhũthĩra ihinda rĩa ithaa rĩmwe ndagĩka 14 na sekondi 44. Regina Wambui akĩrĩkia arĩ wa gatatũ akĩhũthĩra ihinda rĩa ithaa rĩmwe na ndagĩka 15 na sekondi 41. Kufaulu na kupata ushindi. Hizi mbio huwa tunaziandaa hasa kwa sababu ya kuchangisha pesa ambazo Zinaenda kwa kitita cha kusaidia wanafunzi ambao wanatoka katika familia ambazo hazina uwezo wa kimfuko, lakini wanafunzi wenyewe, watoto wenyewe ni werevu. Zaidi ya hapo pia tunafanya hizi mbio kwa ajili ya kukuza uchumi wa area hii yetu, na zaidi ya hapo kuendeleza utalii katika buga hili letu la Mwea National Reserve. Kuma mahenya-inĩ tũingĩre ciĩgiĩ kagi kũrĩa timu ya Avengers na B13 Rangers cia Moro kaunti-inĩ ya Naikuru iria ithakagĩra rigi-inĩ cia FKF cia gĩkĩro gĩa kaunti na division ya kerĩ nĩ cithiĩte na mbere kwĩnora itemi-inĩ rĩa kũhũranĩra mbere ya gũcokereria rigi-inĩ iria ciambĩte gũkorwo cikĩrĩtie. Timu ici igĩrĩ nĩ irathakire ngucanio ya kĩũrata na B13 Rangers ĩranũra Avengers FC bao 5-3 cia kũhĩtũkĩra mĩkwanjo ya penalty. Joel Kimani ena ũhoro ũcio makĩria. Kĩharo-inĩ gĩa thukuru wa thekondarĩ wa Moro nĩkuo ngucanio ici cia kĩũrata irathakĩirwo gatagatĩ-inĩ ga timu ya Avengers FC na B13 Rangers kuma Elbagon. Ngucanio ĩno ya kĩũrata ĩhũthĩkĩte nĩ timu ici kwĩnora ihinda-inĩ rĩrĩ rigi cia kĩama kĩa FKF cia gĩkĩro gĩa kaunti na division ya kerĩ cikĩirie kwa ihinda. Tau ndĩna timu ĩmwe ĩtagwo Avengers yambĩrĩirie sub county ĩgĩũka namba 1, thaa ici nĩwe ĩrarĩ county ĩroka namba 3. Nĩ ciana cina ũndũ thĩinĩ wacio tũtigacinyarare. Tournament ici iteithĩtie itũra ritũ mũno kwaca rĩa Warubaga na gũkũ Moro, tondũ nĩ iracokereria ciana hamwe na maũndũ marĩa mwanake ũcio arekaga agakorwo nĩ anogire ndangĩhota gũthiĩ gwĩka maũndũ macio moru. Athaki a timu ici maugĩte ngucanio ici nĩ ikoretwo ikĩmateithia na njĩra nene, tondũ nĩ tũrehete hamwe vijana tukaepuka na maũndũ maingĩ nigetha tukahota guthonga na mbere. Tene mwana cia Rubaga ciaria gucia bangi angi ona mari na mitugo miuru toguo Mavuno ekugite hau mbere, no wega ni atiriri tugeretie kurehe imwana ici hamwe kiugo sports. Ona thengia wa timu ya B13 gukorwo itongoretie mũrũgamo-inĩ wa rigi ya gĩkĩro gĩa kaunti kwa ihinda rĩrĩ ndĩagĩte moritũ marĩa ĩngĩenda atongoria hamwe na andũ a wendi mwega mamateithĩrĩrie makĩria mambatĩrio ngathĩ-inĩ nginyagia rigi-inĩ ya gĩkĩro gĩa itaro kana regionals. Nĩ ithuĩ tũratongoretie Nakuru County League na tutire sponsor, nĩ ithuĩ twĩ sponsorete turuta mbia citũ mĩhuko. Rĩu tũngĩona mũndũ ũngĩ hota gũtũteithia atũ sponsor no twethiĩ no timu ĩno itũ nĩ njega mũno. Nĩ tũiguaga he mbeca ciumaga cia sports tũthiĩ kũrĩa cithiaga, especially ithuĩ gũkũ Warubaga rĩ tũtingiuga atĩ nĩ tũteithĩtio nĩ ateti mũno na mbeca icio cia FKF. Ngucanio-inĩ ĩno ya kĩũrata timu ya B13 Rangers nĩyo ĩraiyũkirie ũhotani thutha wa kwanũra timu ya Avengers FC na bao 5-3 cia kũhetũkĩra mĩkwanjo ya penalty thutha wao kuma ndiro ya 0-0. Handũ-inĩ ha Inooro TV mathako-inĩ kuma Moro kaunti-inĩ ya Nakuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani. Ngatho nyingĩ mũno Joel Kimani. Nayo timu ya Murang'a Seal nĩ ĩranjirie kĩmera kĩerũ kĩa rigi ya KPL na kũgũrũ kũru thutha wa kũhotwo na bao 1-0 nĩ Ulinzi Stars harĩ ngucanio ĩrĩa ĩrathakirwo St Sebastian Park. Bao ĩno ya mũmwe ya Ulinzi Stars ĩravungirwo ndagĩka-inĩ ya 90 kũhĩtũkĩra kũrĩ Paul Okoth na ĩraigana kũhe timu yake pointi 3 cia bata iria ĩramĩteithirie kwanjia kĩmera kĩerũ kĩa rigi ya KPL na kũgũrũ kwega kwa ũhotani. Rĩu Seal ĩkwambĩka mĩhang'o ya gũkorwo kwĩharĩria na kwamba ndama werũ mbere ya ĩcemanĩtie na timu ya APS Bomet ĩrĩa ĩrabatithirio nayo kana ĩrakorirwo ĩkĩambatĩrio ngathĩ kĩmera gĩthiru na ĩrabatithirio na mwaki wa kũhũrwo bao 4-2 mũthenya wa ira nĩ Shaban kĩharo-inĩ kĩa Gusii. Na hau niho tũgũkinyĩria mathako hwainĩ wa ũmũthĩ. Ndĩrenda tũikĩrie tũgĩcokereria nĩtũgũkorwo tũkiunanĩra njũng'wa na mũthuri ti Peterson Wachira, nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa Kenya Union of Clinical Officers KUSO. Tũkorwo tũkĩaranĩria ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo SHA, rũhonge rwa rufa kana thibitarĩ cia andũ kĩũmbe na iria cia makanitha rugĩte rĩu rũtigũkorwo rũkĩoya kana rũkĩrigita mũndũ o wothe ũrarĩhĩrwo nĩ SHA. Kumanagia na haha rĩ, Akenya megwĩka atĩa? Tũikĩrie tũgĩcokereria nĩ tũkwarĩrĩria ici na ingĩ nyingĩ. Mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga. Rĩu tũrakũrehera Gesha Kitusuru Gardens, kilomita 25 kuma Nairobi gatagatĩ, na tũrakwenderia 2.6 million. Gũkũ nĩ kũndũ ũngĩaka gwa gũikara na no wake commercial. Na rĩu tũgakwĩra ũngĩkorwo ndũrĩ na mbeca ciothe no ũrĩhe oro kahora, na ndũkariganĩrwo kũrĩa Kangundo Road na kuo no tũrakũrehera broti iria tũrakwenderia 600,000. Tũhũrĩre thimũ 0701 82 82 82 kana ũtũcerere wabici-inĩ citũ Thika Victor Plaza ngoroba ya kana. Citizen Duka, the home of discount. Looking for unbeatable deals? Citizen Duka has you covered. Get 1.5 Jik regular bleach at 745 shillings, down from 798 shillings. 800 grams bar soap at 205 shillings, down from 230. And 200 grams toss at 79 shillings, down from 105 shillings. Shop conveniently on citizenduka.com or on the Viusasa app and have everything delivered directly to you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discount. Ũrĩ mwega, njĩtagwo Paul Waiganjo. Ĩ hihi nĩwe kuma taũni-inĩ ya Thika gũthiĩ Matu nĩ ndagĩka 30 na kũingĩra mũgũnda-inĩ ũyũ tũrakwenderia nĩ mita 900, na twĩna special offer ĩno ya thogora wa 250,000 na no ĩgũtue gĩtonga rĩu ona thikũ cigũka. Deposit nĩ 50,000, balance ũrĩhe na mĩeri 6. Oho twĩna broti mwena wa Juja Farm iria tũrakwenderia 550,000. Kũrĩa Malaka Gunda Road twĩna broti cia mũigana wa 50 by 100 iria tũrakwenderia 480,000. Kamakis nĩ 1,000,000, ona kuo Nyahururu gwa Kũng'ũ nĩ 200,000. Kwa ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ namba 0721 077 077 na ũtũcerere Jewel Complex Roysambu second floor kũrigania na TRM. Ruiru Mabati Factory, kambuni ngũthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ, ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service, ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku tũgaũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Cera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Harambe! Shamba! Harambe! Taito! Andũ aitũ nĩ mũgwĩtĩkĩra kũgũra mĩgũnda ũmũthĩ kana mũgũtereka kagĩa goro? Gũkũ gwĩtagwo Juja Farm na kwĩna mĩgũnda ĩna tĩri mũnoru mũno. Barabara nayo nĩ rami kuma Juja nginya harĩa center. Fahari Homes makũreheire buroti cina title deeds na thogora wa 499. Ĩni, ũguo nĩguo kũrĩ. No tũkũrehe gũkũ Juja Farm mũthenya o wothe ũrĩa ũngĩenda na tũgũcokeria kĩũria o gĩothe gĩkorwo nakĩo. Site visit nĩ free of charge. Tũhũre thimũ namba 0704 000 111 kana ũtũcere Kamakis Neighbors Building, third floor, office number T7. Harambe! O rĩngĩ nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ. Ũhoro ũyũ ndũngĩaga kwarĩrĩrio tondũ nĩ ũhoro mũnene mũno mũno atĩ thibitarĩ cia andũ kĩũmbe na iria cia makanitha rungu rwa iburi rĩa Rufa rĩu gwa kahinda gaka nĩ cirũgamĩtie kũheana motungata ma ũrigiti ma arwaru othe kana mũrwaru o wothe ũrĩa ũrĩrĩhaga motungata kũgerera mũtaratara wa SHA. Maugĩte maugĩte no nginyagia mambe marĩhwo na mena mathirĩ makĩrĩte makĩria ma birioni 70. Hwainĩ wa ũmũthĩ twĩna mũthuri ti Peterson Wachira. Peterson Wachira nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa Kenya Union of Clinical Officers KUSO. Asanti sana nĩ gwĩtĩkĩra gũka. Nĩ njũĩ nĩ tũgũthĩnagia mũno no tũgwĩtaga tondũ nĩ ũhĩgĩrĩire ũhoro ũyũ na wĩ thĩinĩ wa rũhonge rũrũ, koguo nĩ ũracemania na andũ aya o mũthenya o mũthenya o mũthenya, nĩkĩo tũgwĩtaga. Koguo wĩtĩkagĩre tu twagwĩta rĩ, ũgetĩkĩra tũke tunanĩre njũgũ. Na mũtithĩnagia. Harĩ wĩra wakwa, wĩra ũmwe nĩ wa kũrũĩrĩra ũgima wa mwĩrĩ, na ũkĩrũĩrĩra ũgima wa mwĩrĩ no nginya ũke na ũkorwo ũkĩra andũ aitũ nĩkĩ kĩrenderea, right yaku ĩha, ũma wa ũhoro wĩha, twagĩrĩirwo gwĩka atĩa. Koguo mũtithĩnagia, mwĩkaga wega mũno tondũ nĩ mũheaga kamweke ga gũkorwo ngĩaranĩria na andũ aitũ, na ndĩmageithie o harĩa hothe marĩ, na ndĩmaririkanie atĩrĩrĩ atĩ orĩ nĩo mena hinya kũringana na gatiba itũ, na hinya wao maũheaga andũ anini kũgerera kura iria maikagia kura, makauga hinya wothe nĩ witũ, no tũrenda kũgaĩra ũmwe ũthiĩ gwĩ president, tũrenda kũgaĩra ũmwe ũthiĩ kwĩ governor, ũngĩ ũthiĩ kwĩ MPs, ũngĩ ũthiĩ kwĩ MCA, na tũmaheaga wĩra ũyũ, tũmaheaga hinya ũyũ nĩgetha mahote gũtwĩkĩra maũndũ marĩa merĩtwo nĩ gatiba, mahote gũkorwo magĩkinyanĩria maũndũ ma ũgima wa mwĩrĩ standard ya igũrũ o ũrĩa kũngĩhoteka, tondũ ũguo nĩguo twaugire twĩ ta Kenyans mwaka-inĩ wa 2010 rĩrĩa twathondekire gatiba. Na ngwĩciria ũmũthĩ hau nĩho tũrarĩrĩria, nĩgetha mũkenya wa kawaida amenye hĩndĩ ĩrĩa ũrathiĩ thibitarĩ ũkaga services, hĩndĩ ĩrĩa ũrathiĩ ũkona service no ũkerwo onokorwo nĩ ũrĩhĩte SHA no nginya ũrute mbeca kuma mũhuko. Mena ũma wa gũthiĩ harĩ andũ arĩa macagũrire na mamorie atĩrĩrĩ, ithuĩ twagũcagũrire nĩgetha tuone ũgima wa mwĩrĩ, na ũgima wa mwĩrĩ na njĩra ĩrĩa ithuĩ tũngĩhota gũkorwo tũkĩ afford. Nĩkĩ kĩragiria tũkorwo tũkĩona ũgima wa mwĩrĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire? Tondũ hau nĩho kaingĩ tũtonaga. Ithuĩ nĩ tumagĩra tũkaria twĩ ta arigitani. Mathibitarĩ nĩ mararia kũhetũkĩra ruba ekũ mũrwaru, mũrwaru tondũ nĩwe ũromĩra rĩ, nĩkĩ tũtonaga mũrwaru akĩyumĩria auge mathĩna makwa me haha na ere andũ arĩa aheire wĩra mũkinyanĩrie kĩrĩa twarĩkanĩire. Angĩkorwo ti ũguo rĩ, nĩ tũgagĩcemania handũ hangĩ tũrore kana nĩ wagĩrĩire, tondũ we nĩwe wĩna hinya, tuone kana nĩ wagĩrĩire kwenderea kũruta wĩra ũrĩa twakũheire kana tũgĩethe mũndũ ũngĩ. Ta reke tũcoke hau he mũikio wa kura. Mũikio wa kura nĩ erirwo nĩ thirikari tũtingĩkũrigita we ũtambĩte gũtũrĩha. Nĩguo. Na rĩu kwanja nĩ wambe ũtũrĩhe mwaka mũgima, nĩguo ũrĩhe kandi ĩno mwaka mũgima, nĩguo na ithuĩ tũkũhe motungata, ũgĩe na motungata marĩa wĩnamo. Nĩ agĩthire nake arĩha, ĩ tondũ mũrimũ ndũrĩ njamba na ndũĩ ũkũroka rĩ. Nĩguo. Nake arĩha rĩ, thibitarĩ nacio ciamwĩra atĩrĩrĩ, ĩhĩ ona ũkĩte na kandi ĩyo yaku ya SHA, ithuĩ na ithuĩ tũtigũkũrigita. Nĩguo. Tũgwĩka atĩa rĩu twĩ ta andũ kĩũmbe, tondũ wa rĩrĩ tũhana tarĩ gũcũganĩrio, tũracũganĩrio, tũgacũganĩrio nĩ thibitarĩ, tũgacũganĩrio nĩ thirikari. Ũngĩrora mĩena yerĩ rĩ, mwena wa mathibitarĩ rĩ, mena kĩhoto, tondũ wĩ ũngĩkorwo nĩ ũrahe mũndũ services na credit. Yeah? Ingĩũka haha njuge nĩ ndĩrenda mũhe service ya advertisement gũkũ kwa Inooro, ihinda inene ndĩmwĩraga we amba advertise arabu nĩ ngakũre. Hatigũkinya handũ wone ndirarĩha ũnjĩre rĩu ĩno advertisement yaku rĩ, kana kaũndũ karĩa tũrĩkanĩire rĩ, reke twambe tũrũgamĩrie hau ĩ, wambe ũrĩhe thirĩ, tondũ harĩa nginyĩte ona niĩ nĩngũkĩhingũrwo mĩtambo kana mĩrango, ndingĩhota kũruta wĩra. Na kĩu nĩkĩo mathibitarĩ marauga. Mathibitarĩ marauga ithuĩ nĩ tũkoretwo tũkĩona andũ twĩna assurance atĩ nĩ tũkarĩhwo, matirĩhagwo mbere, monaga andũ arabu mageterera magakorwo makĩrĩhwo mbeca ici. No rĩu mũgakinya handũ mũkona tũngĩenderea kuona andũ tũtekũrĩhwo rĩ, Ĩyo ĩramaanisha tũtikũhota kũrĩha rent, tũtikũhota kũgũra indo iria iratũteithia gũkorwo tũgĩka diagnosis kana tũkĩmarigita. Noguo nĩgetha ithuĩ twenderee na biacara itũ, tondũ thibitarĩ imwe nĩ biacara angĩkorwo nĩ cia private, na ona cia thirikari no nginya cikĩone mbeca ici nĩgetha ihote kũ restock indo iria cihũthagĩrwo kũrigitana. Nĩ megũkinya handũ mauge tũtingĩhota kwenderea kuona andũ aya tũtekũrĩhwo, tondũ no tũkĩhingire mĩrango, na twahinga mĩrango rĩ, ndĩgũtũteithia ithuĩ, nĩ loss tũgũthiĩ. No ona mũndũ ũcio ũrokaga kuonwo haha rĩ, ndegũkorwo akĩoneka. Koguo no nginya mwena wa thirikari maikare thĩ, tondũ maririkanage hingo ciothe atĩ kũringana na gatiba o nĩo magĩrĩirwo gũtigĩrĩra mũkenya hingo ciothe nĩ arona ũgima wa mwĩrĩ wa igũrũ o ũrĩa kũngĩhoteka. Nĩ wega maikare thĩ na andũ aya a thibitarĩ, maikare na ruba na arĩa angĩ, tondũ ndigwĩciria maũndũ marĩa marerwo nĩ maũndũ ma maheni. Nĩ tuonete nginya mabishop ma Gathoreki makĩyumĩria, na niĩ mwene nĩ njũĩ, tondũ gwĩ ona niĩ thibitarĩ ĩrĩa ndĩrathiaga tene, thaa ici nĩ nemetwo gũthiĩ, tondũ nginya ceo ya civil servant matiroya nĩ ũndũ wa maũndũ maya. Na nĩ magĩrĩirwo maikare thĩ, mwena wa thirikari wĩ mwena wa SHA na Ministry ya Health na mwena wa ruba, macokanĩrie. Angĩkorwo hena mbeca ici cirerwo bilioni 10 na kĩndũ ciĩho rĩ, na kwĩna thĩna kũrĩha rĩ, reke mandĩkanĩre payment plan, maiguithanie ũrĩa mbeca ici cikũrĩhwo, nĩgetha mũkenya wa kawaida enderee kuoneka. No tũngĩkinya tũrĩonaga magĩikanĩria mwena ũyũ TV-inĩ, nao arĩa angĩ mwena wa thirikari nao magacokia rĩ, ithuĩ twĩ ta mũkenya wa kawaida tũgũthiĩ kũ? Ndũgamano ĩno ĩkũrehe ũgwati ũhana atĩa harĩ bũrũri? Nĩ ũgwati mũnene mũno. Nĩ andũ aingĩ matangĩhota gharama ya ũgima wa mwĩrĩ, na especially private hospitals. Na reke njuge, thibitarĩ cia mũndũ kĩũmbe kana private nĩ itũteithagia mũno, tondũ gwĩ services nyingĩ mũno makoragwo makĩruta tũtonaga thirikari-inĩ, thibitarĩ-inĩ cia thirikari. Na kaingĩ ndĩmeraga, angĩkorwo thirikari nĩ yonaga ta private facilities itaratũteithia rĩ, nĩ ma provide services iria mara provide, tondũ ko mũkenya wa kawaida nĩ onaga services ĩrĩa onaga private he thirikari, gũtirĩ mũndũ ũngĩthiĩ private. Mathiaga kũu tondũ kwĩ unmet need ĩrĩa mathiaga makona mwena ũrĩa ũngĩ na magakora services iria ciĩ njega. Koguo ũyũ ti ũhoro mũhũthũ, na nĩ ũhoro ũgũkorwo ũgĩtũma akenya aingĩ maikare na mĩrimũ, magĩe complication, ona angĩ no makinyanĩrie gũkua. Ũmũthĩ ũũ tũraria rĩ, gwĩ Kenyans mathiaga dialysis thibitarĩ-inĩ ici. Mũndũ ũyũ nĩ aninĩte mbeca, ndangĩhota kwĩgaramĩra akorwo akĩrĩha cash. Mũndũ ũyũ egũthiĩ kũ na mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩ mĩingĩ? Koguo kĩrĩa niĩ ndĩrageria kuga nĩ atĩ nĩ tũrenda objectivity, na nĩ tũrenda ũhoro ũyũ wa kuona thirikari ĩkĩrũgama mwena ũyũ ĩkauga, mwaga kuona andũ nĩ tũkũmũruta system-inĩ, mũtigũcoka kũhũthĩra SHA, nĩgetha mamete maikare thĩ, makorwo makĩaranĩria, mahote gũkinyanĩria maũndũ maya. Na maũndũ mamwe marekĩka rĩ, nĩ thirikari ĩtũmĩte ona andũ aya magĩkinya ha kũrakara meherie services ici, tondũ rĩrĩa we wĩrirwo ndũkũrĩhwo, anga kwĩna gathĩna fulani karoneka ha, mostly technical, tũndũ tũnini tũnini, tondũ nĩndaiguire CEO akĩaria mũthenya ũngĩ gũkũ kwanyu. Mũndũ ũyũ, we nĩ wathire ũgĩka kĩndũ twĩtaga pre-authorization. Pre-authorization nĩ kuga atĩ ũrahoya rũtha kuga ndĩna mũrwaru haha ena thĩna ũyũ, ndĩrenda gwĩka procedure ĩno, mũnjĩtĩkĩrie ndĩmĩke, na maka approve, makauga endelea, nĩtũkarĩha. Wiki 3, wiki 4 na hau mbere rĩ, watũma claim yaku rĩ, ũkerwo disapproved. Nĩ tuonaga Na thĩna already 1 2 nĩ 3. ũrigitire mũndũ. Nĩ ũrigitire mũndũ, nĩ inũkire, o nĩo ma-approvire, magĩkwĩra rigita mũndũ ũyũ, ũgacoka thutha-inĩ wĩragwo hena gathĩna fulani tũrona na kĩrĩa ĩno yaku ĩ, tũtikũrĩha. Macio nĩmo maũndũ marĩa mararakaria, tondũ nĩ mũndũ wothe, ona angĩkorwo nĩ credit rĩ, nĩ wendaga kĩndũ predictable, atĩ mũngĩ approve rĩ, nĩ njũĩ nĩ mũkarĩha. No rĩu hakinyĩte handũ thibitarĩ ndũĩ kana ũgũthondeka mũndũ ũyũ, ũgacoka kwĩrwo ũrĩa wamũthondekire kana mbeca iria wahũthĩrire itikarĩhwo. Ona korwo noyo ũngĩka atĩa, no wambire ũtigane nayo, uge reke tũikare thĩ twaranĩrie, tondũ na ithuĩ twĩna wĩra tũtarenda ũkorwo ũgĩthũka. Koguo mwena wa ruba ndũrĩ na thĩna. Mwena ũrĩa wĩna thĩna nĩ mwena wa thirikari. They need to put the house in order. Nĩ magĩrĩirwo maneane information kũu nja, tondũ ona kwĩna thĩna, kwĩna very big gap, an information gap. Ta rĩu ũmũthĩ rĩ, ũngĩũria andũ aitũ nĩ megũkwĩra atĩ ndĩrathire level 4, level 5, level 6, ndinona service. No mũndũ ũcio ndoĩ atĩ gwĩ service ciĩtagwo cia primary health care, na service ĩyo ona wĩna SHA ndũngĩmĩona ũngĩthiĩ Kenyatta. No nginya ũthiĩ level 4 gũcoka na thĩ. No matiũĩ thĩna, tio thĩna nĩ atĩ matiĩrĩtwo ũngĩkorwo na homa ndũgathiĩ Mbagathi, ũthiĩ health center. Na ũguo nĩ agĩrĩirwo SHA na Ministry ya Health, na thaa ici tũkĩrĩ na community health promoters, maingĩre matũra-inĩ na makorwo makĩ-inform andũ na njĩra nene ĩrĩa megũkorwo makĩerewa, nĩgetha mamenye atĩ kwĩ services cionekaga nginya kiwango fulani, na hau ũguo nĩho wagĩrĩirwo gũthiĩ, na ndũngĩthiĩ haha ũtarĩ na referral, kana ndũngĩthiĩ haha angĩkorwo services iria irenda nĩ cia mũthemba mũna. Ta njĩra atĩrĩrĩ, tũkĩrĩkia, bwana wa cira, ũma wa ũhoro nĩ ũrĩkũ? Maũndũ maya tũtiamona na NHIF macoka maka. Ndarĩ na mũthuri over the weekend, aranjĩra we akarwara, korwo nĩ tene harĩa ũgũkinyia NHIF yaku ya mũtumia waku ĩkoerera. Rĩu othe mekĩrĩtwo maturanĩirwo ĩmwe, harĩa gathiri kainũkĩrĩra kana kagwatĩra atĩ karĩkĩrĩria hau maguta mathirĩra hau. Rĩu nĩ hanyu twakinyire haha rĩ, nĩkĩ kĩarĩ kĩũru? Tũkĩrĩkĩrĩria, nĩkĩ kĩarĩ kĩũru na ĩrĩa ĩngĩ, tondũ kĩrĩ o haha rĩ, na nĩwonete cierĩ rĩ, nĩkĩ kĩarĩ kĩũru na NHIF kĩrokĩte gũthondekwo nĩ SHA? Magĩtwĩra rĩ, matwĩrire thĩna wa NHIF warĩ fraud kana ũici. No rĩu ũici ũrĩa wĩ SHA, na ti niĩ ndĩrakiuga, nĩo maratwĩra, tondũ nĩ tuonete minister akĩyumĩria na agatwĩra nĩ maita 3 kana maita 10 ma ũrĩa tuonaga NHIF. No ĩrĩa ngiuga nĩ atĩrĩrĩ, harĩa thĩna ũrĩ, NHIF rĩ yarĩ members club, mũndũ ũrarĩha nĩwe warigitagwo. Rĩu ĩno ĩgwĩtwo SHA, twĩna andũ marĩnjĩstĩte andũ 28 million, no andũ arĩa mararĩha nĩ mirioni 4.8. Nĩ gũkĩruta wĩra ai? Ũguo kũrĩ andũ aingĩ mũno maroya gĩkabũ-inĩ gĩkĩ kĩrĩa andũ anini mũno maracangĩra. Na ũcio nĩguo thĩna ũrĩa mũnene twĩ naguo. Korwo andũ aya 28 million nĩ mararuta mbeca, maũndũ maya ũrona maruba, anga marenda birioni cigana, anga tũtikũmarĩha, anga aya nĩ akora, ndũngĩramona. Na thĩna mũnene wĩ mũndũ ũyũ ũtandĩkĩtwo wĩra rĩ, ararĩha SHA atĩa? Kĩndũ gĩkĩ kĩretwo means testing instrument ĩna thĩna, tondũ ndĩrahota kũngĩnji mũndũ wega mbeca iria agĩrĩirwo kũrĩha. Andũ aingĩ maraingĩra tondũ nĩ arwaru kana relative nĩ mũrwaru arenda kũrĩhĩrwo thibitarĩ, no rĩrĩa makahona ndakenderea. Nĩkĩ? Tondũ mbeca iria ĩtirio ti mbeca iria angĩ afford. No korwo nĩ tũrehe means testing ĩngĩtũma tũhote kũngĩnji capacity ya andũ ya kũrĩha mbeca ici rĩ, kana tũkiuge ũrĩa taugaga tene, mũndũ wothe ũtarĩ wĩra nĩ arĩhe 500, no tuone mbeca njiganu cia gũkorwo tũkĩrĩha maũndũ maya, tondũ tũrageria ũndũ ĩkũrehe mbeca nyingĩ, no na njĩra ĩrĩa mũndũ atangĩ afford, tũkona mbeca nini. Ũguo nĩ twagĩrĩirwo tũikare thĩ, tũcokere na tũrore nĩ ha hathire ũru, kana mwaka ũyũ mũthiru rĩ, nĩ ha tũtahotete gũkorwo tũgĩkinyanĩria, tũngĩrekebisha atĩa nĩgetha tũgĩthiĩ mbere tũkorwo na mbeca njiganu cia gũtigĩrĩra nĩ tũrahota kũ afford services iria ciraheanwo nĩ mathibitarĩ. Asante. Asante. Ningĩenda tũthiĩ na mbere mũno mũno mũno, tũrikĩre hau na tuone ũrĩa tũgwĩka, na tuone inyuothe mwĩ ũhoro-inĩ ũyũ mũtingĩ kana he ũndũ mũngĩcokanĩrĩra inyuothe mũteithie thirikari, mũmĩre rĩu ũkai tũmuonie gacĩra karĩa gakũgerera. No nĩ njũĩ no tũgwĩta rĩngĩ twĩ harĩa na mũthuri ti wa ihũra. Nĩguo. Tunanĩre njũng'wa, tũthiĩ tũrikĩre ũhoro-inĩ ũyũ mũno. Asante sana. Thengiũ. Ngatho nyingĩ mũno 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 tuma na ndagĩtarĩ Peterson Wachira, nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa Kenya Union of Clinical Officers, meĩtaga KUSO. Tũkĩenda kũmenya nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ thirikari, gũkoranio mũndũ ũgwĩtwo mũkenya akoria, kĩng'uru mwana enao, thirikari ekauga ena kĩng'etho, nake mathibitarĩ merakauga ena kĩng'uru. Gũikara atĩa? Mũrarie thayũ. Rũciũ rũcinĩ tũrokane thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ twĩna Nderitu wa Ihũra. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko hwainĩ wa ũmũthĩ auma Liz Wangari. Mwena ũrĩa ũngĩ, tũgũterebagwo nĩ mũirĩtu wĩtwo Julie Njeri wa Ngotho, nĩwe uma kĩgonyi mwena ũrĩa ũngĩ gũtwĩra tũgũikĩria thaa ici. Tũcemanie mũthenya wa rũciũ. Look out for the glass bottle with a golden crown. Cheki nyuma ya pekele for a 6-digit code or a labeled plastic bottle. Kisha bonyeza star 459 star 3 hash. Kunywa airtime na Pepsi. Terms and conditions apply. Wherever the vibe is, View Tickets gets you in. Book your spot in seconds. Concert, theme night, theatre plays, comedy night, kids festivals, and so much more. It's all just a tap away.